ana mwana ya ono tunagira cia majani yule kaya geira ko Gera pande haiwezekani. Dona takuna mwini gukuru jamura kamba ko aineirwo akainirwo na njira nena muno twa baba mwenye amuine na njira nene muno muineire nyingi muno ni muthe Lady Morin yukane muno muthe ne ngororaga ndari ro ndara ndaga ngigo mundu araineirwo ndio makiria andu ingi muno tio ni maramukochete na njira na kainiro na njira nene na ndoi kwa ihinda ria miaka mingi ri gitaro kiothe kia Nyanza gitiroi mutongoria ungi kwa ihinda ria miaka mingi muno tondu ithui ona tugiciarwo miaka ya naku 80s twakora Raila siasa-ini noguo iyo ni miaka mingi eko ni ningite vote ongimuiguaga ri na ngauna ri uguo ni kuga ona andu akuria Nyanza matiroi mutongoria ungi ni marakinyite handu makamuoyaga ta waritutite mutongoria ni ta kiumbe kingi na riri na natigwetua tuguko tukaguko gwituri ndangenywo karubu utagutite kindu acha utire matingitikira ikuju ni getha mundu aregerie njohera uguo ri ona tiga ruici gutungirwo ona kuinirwo hari ati gukatikirwo no nginya ume kanyamu ni horo mwana ndagahena bogwetha ngirageria gwetha no ngurugona o haria rwimbo ruri no rukuoneka. It was a very popular song no mwitu uria tuna mathaa uria Lady Morin no kiona muthuri ni machakaya muno muthuri uyo muno. Karibu sana. Asante sana. Itajira atiriri wina mwana chikuru mwana ndina ciana ndina ciana cia thukuru ndauga thaa ici ri thaa ici ureka kigeranio ici irero wakwa ithera wakwa rikirio muthi kijisea rikirio muthi na magika thikũ cigana magikire kuma last Monday Monday ya last week nginya rĩu Monday ya muthi na nĩ makĩrĩkirie na makĩhinga thukuru rĩu next year twetereire magĩthiĩ senior schools na koguo rĩu kĩgeranio gĩkĩ marĩkirio muthi nĩ mahotire kwĩmathĩra gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa marks iria ikadetermine mathukuru marĩa magetwo tondu KPSEA nimekire KPSEA ya kuma grade 6 guthii grade 7
iyo nayo nä amahire gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Rera Gordon ni mwana uyu. Gordon kanya akĩigua. Gordon nĩ athiaga rĩmwe anĩte njomo thikũ ici. Gordon tũgĩthiĩ harĩa ũiguithia na kĩacio magĩtũkĩria geni makĩingĩ. Nĩ kĩrĩa kamekĩrĩirwo mĩgĩko. Tũgĩthiĩ harĩa ũkĩiguithia andũ acio makoragwo hau. Rĩu rĩ ndiĩ na ũru. Rĩu nĩ wakĩigua. Rĩu next year rĩ ithuĩ aciari arĩa pioneers a CBE rĩ nĩ tũkoretwo tũtukanĩirwo na njĩra nene mũno, tondũ ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũbango ũragerio wĩna trial and error. Mũtikorwo mũkĩmenya exactly wega, tondũ angĩkorwo kwanza harĩ andũ magũrithie mabuku maingĩ nĩ ithuĩ. Ũrakoraga mwagũra especially mabuku maya metagwo target kana encyclopedias, mwagũra marĩa mathoma mwaka ũyũ timo magathoma next year. Tondũ no igua rĩu kwĩna maũndũ maingĩ maragerio, kwĩna makoneka nĩ marehe thĩna magacenjio. So nĩ kĩrĩa nĩ ithuĩ tũrakĩrĩ guinea pigs a kũgeria mũtaratara wa CBE, na tĩ pioneers nĩ tũgereire challenges nyingĩ, na nĩ tũrehoka mũno atĩ nginya transition ya kuma junior secondary gũthiĩ senior secondary nĩ gũkorwo ĩrĩ smooth. Nĩ tũramenya obvious gũtirĩ na challenge ya irathi, tondũ gũtirakĩrĩ na form 1 intake mwaka ũyũ, na form 4 ũguo form 4 arĩa maumire rĩ nĩ matigire irathi tondũ gũtiakĩrĩ na form 1, so kwĩna irathi senior schools cia kũigana. Ũguo na kũndũ kũrĩa kwarĩ na gĩthĩna nĩ gũkũ twatuĩka junior secondary tuĩke domiciled primary schools, no primary schools nyingĩ tiarĩ na irathi, icio nĩcio ciabataraga. No harĩa rĩu form 4 ya last year arĩkĩirie rĩu nĩ kũragĩire irathi, kwĩna irathi irarĩ vacant, na ndĩhoka nĩcio magagĩthiĩ ku-occupy next year pioneers a kĩrĩa a CBE. Nina niĩ no kũrũthagĩrĩria maũndũ na tũkĩnyitwo ũgeni Kĩnuthia Ngania acereirwo hanini. Kĩnuthia waziri kahĩngĩcĩkire kandiũka nĩ akinyitirwo nĩ anake harĩa ndorete na no nĩ ndenda ndeceta go nap mahĩtia. Nĩ mahĩtia marĩkũ? Wa mbere wenda kũ nap ũhoro wa andũ aya akũrũ, andũ akũrũ rĩu nĩ ithuĩ kana aya akũrũ gũtukĩra aciari itũ. Actually we ndenda gũkuithia mũrigo ũcio ũndũ ũthũ na mĩaka 40 rĩ gũthiĩ na igũrũ is to blame harĩ mathĩna marĩa makoretwo bũrũri. Na by the way matige kũhenia yuthi atĩ mena solution, to matirĩ tamwe thikagĩrĩria gathikĩria mũndũ ngoya rũbarũ ngarĩ atungatigana nake ndamenya nĩ atĩa ndamenya true ngwĩciria tondũ no nginyagia nĩkĩo tũgwĩtĩte anake aya ũhoro wĩgiĩ andũ akũrũ ta ithuĩ na arĩa akũrũ kũngĩra kũhenia mbeũ njĩthĩ atĩ mena solution. They don't. Na ndauga ni ndauga ndeho kwaja tu wa ngari. Twiho ithuothe. Kwaja utawa ngari na mahitia maingĩ. Mũndũ wa ngari nĩ muonagira mũndũ wa ngari. Tondũ urakora andũ makihenia. Na hota ndĩragende kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ. Rora qualifications ciaku. Na gĩtĩ kĩrĩa ũrenda. Ithathatũ irarũgamwo. Ũringithanie wone kana qualified. Wona nĩ qualified ũrũgame. Tiga ũtiro tuma thutha. True. Ndũkũrikia rũĩ. Some of these characters they don't understand. Again maretha pensioner. No pensions. Pension nĩkĩ? Pension. Eti mbeca cia ũkũrũ-inĩ. Yes. Na amwe mararũgama rĩ already marĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩa kũheo nyũmba mbia cia andũ akũrũ. Aya. Gĩcoka ũnjĩre ũkũunderstand atĩ mũndũ. By the way, ũngĩthikĩrĩrio na meciria ma andũ aya ethĩ rĩ
uringithanie na andũ arĩa akũrũ especially arĩa makoretwo ũteti-inĩ kwa ihinda iraya rĩ moranĩtwo ta thĩ na igũrũ. Andũ acio gũtirĩ ũndũ maramenya. In fact tau ndĩroragĩra ateti makĩhũra gĩthũri makiuga anga kĩkĩ na ndaria ũhoro wa acio akũrũ ti ethĩ acio akũrũ tondũ aingĩ na arĩa me mbunge-inĩ rĩ tigane arĩa maingĩrie atarĩ ũngiuga nĩ youthful rĩ angĩrĩ andũ maikarĩte mbunge-inĩ either mũndũ akoretwo ũteti-inĩ agĩtungata kana araingĩrio ũteti-inĩ mũkũrũ. Andũ acio matirĩ na solution. Wĩigua makĩhũra gĩthũri ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩnĩ maramenya bũrũri ũyũ nĩ ũcenjetie na njĩra nene mũno. Unaona anake maragarũrama thirikari na gũkũ West Africa. Heo mwe niĩ nyonire mwanake ũrĩa gũkũ mũthuri ũyũ wetagwo wa assassinate wetagwo ata kuna mwanake wa assassinate to rũkũ bũrũri ũrĩkũ Tunisia Tunisia bũrũri ũyũ ngũririkana kakanda ĩrafurire gĩthomo nĩ tũhũ handũ ha kũgũra wethiaga na kĩbaro aragũra matinga Thomas Sankara orogo kwa ũrĩa gũkũ Burkina Faso. Burkina Faso. Oh yes. Nyonire thickness ya bara gũkorogwo gũkũ nĩ ũbuthi. Nyonire warie wa rami mũkorogere warie ndĩrauge ũmata thickness ũraihu guo wa rami ndoga kweli mũthuri ũcio arĩmi nĩ mechanization gũtirĩ ũhoro wa macembe na mabuti ciana gũthoma tũhũ kuma hau gũthiĩ ũguo nginya nyũmba na maũndũ mangĩ na pay na iganda cia gũthambia thahabu na minerals cia gũthambia tondũ maraugire na nĩũĩ nginya Central Bank ya tongoria ciothe ĩratũraga baranja mararega rĩu koguo ngũcia mabũrũri mathiĩ na mbere rĩu koguo ngũdakwĩra andũ atĩrĩ na ndenda kuonanĩra nĩguo Gordon akene atĩ mamenye tũtirĩ na solution kũrĩ maica mao mebange matige kũhenio nĩ ithuĩ na ndauga niĩ ithuĩ mũndũ kũigua nĩ kwenda kuongerera mĩaka yakwa igũrũ wa yake nĩ hake nĩndĩ no ũhoro ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we take responsibility wa waganu ũrĩa wĩkĩtwo bũrũri ũyũ ithuĩ nĩ tũthũkĩtie bũrũri ũyũ koguo ciana ici citũ the Gen Z na arĩa angĩ moite Ketoba tunyite ogeni muthuri ti Ngujua Mathege, karibu sana. Asante sana. Ulio ndona wathaka ndona ria gituri I think for once ndakwira ulio ndakwira hadiri tare mbere thutha kahinda kanene ri no ajira uhoro uri uri Jeff Mugawa itira ndakena muno wakiri ni gukuona ndakena muno ni gukora tutiri twagomana ni no ni nguthikagiriria muno hindi ciothe iguka guku na ngaigua ndanyotoka muno eni na ndakena ni gukora the pleasure is mine na kofia ndora no karia aka no karia shava vidoki ya shava vidoki ru muthuri uyu gwitwo ndito aihura ndimwiraga atiriri miaka 40 miaka 45 guthi na iguru hau no bururi uyu ureire ndimwite kaingi hindi ya twahitanaga na thirikari ino ri last year ri twatiganaga nake akainuka ni na nie gathie kuruira wiathi wa gatatu ituo agacuria makinde akamiga agathie atigo athia mugomo nayo etiguo nduonaga nginya ona ta mubunge mutumia wa kura kaunti ya Kirinyaga wakiri Jerry Maina na wamwona ni athia mirungano ino igua so ndakena muno nani ndona mbeu njithi uria mareka because for sure ni tufirite bururi uyu muno na muthuri ru twathiaga ndathia guthie akaja ai ndugwitigira nduinuke mundu uyu ithe nduthukumite nduinuke one ngamwira bana tondu wariri number 1 bururi uyu gwiciria onakorwo andu aria mena miaka iri mbere ni turona ta matufirite hanini ri ni marutite wira wao they have served their purpose yes ndo aya no makirehire muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki na ndore wira muhuthu ni wega andu maririkanage uguo kweheria mundu ugwitwo Moi Nyayo na thirikari yake true
koguo andu acio tikumeheria turameheria maundu-ini uhoro-ini acha they did their work ni 2002 ndikwenda kuga haria ndari no ndari standard 2002 yes I was in class 2 wa yes koguo ri andu acio ni marutie wira munene muno niguo mwega ya riu hindi no twoka tugikorerera mundu wa Kenyatta ri Uhuru ri na haha turakinya ri andu acio ni marathi manogete hanini no ti muno no ni manogete hanini riu tukamera atiriri horerai kidogo ngwiciria nturona uria kurathi hakiri citu ni ratengerania na maica uria kurathi muthikiririe tu kidogo tondu kuringana na uria thi irathi ri bururi witu nturona hari handu urathua urathi kahora na twenda gutengerania na thi ririkana tha ici uria kuhana mundu mwithi uri in Kenya no aranirie na mundu ungi uri bururi ini kona yothe ya in real time true therefore ni ingikorwo ndirahota gutwarana na uria mundu mwithi wi America aratwarana na maica make gukorwo thutha fio na ndara expect goro thutha acha tondu ni turaraniria na tukaraniria ni ngumwandikira paper na andihe anjikirie dollars jiganona true nigetha athii kirathi na akanjikiria no ndakunjikiria Equity acha na ndakunjikiria KCB no thirikari yo KCB Equity agaki HCB icio ciothe kuria kunjikiria thirikari ni hindi iramenya ni kwiru irageria guthi guikia ndua no hindi riu koguo ri andu aya ri maigua twareho na dollar ri andu amwe mareho na dollar makamaka riu koguo same case politically ihenya riria economically na socially turi nario ri ona politically nitwagirwo gukora nario no politically ta buru turi thutha hanini ni muragucio na thutha nitugucitio thutha hanini tondu na andu aya me miaka 45 guthi na iguru hena kahora menako na matiratwitikiria guthi na ihenya tondu kura nacio makire nacio no matiratwitikiria riri ona mari na kura ri matwitikirie tumere kurathi no na turendo no hinde twathire farafara 24th and 25th June ya 2024 twari tuna maundu meri tweraga William Ruto tutina uru nawe number 1 na tutina uru na mundu ungi number 1 number 2 tutina maundu maingi turenda o good governance ona tutienda kumenya ritwa acha ona ria tutirenda kumenya kana ria minister kana ria PS kana ria CS kana ria ki turenda tu bururi uyu urute wira uria mukwenda riu gwika kumania na hau tutino no reke ndathie thibitari ngakora ni aruta wira reke ngakora farafara ni njega ni thondeke reke ngathie ngakora matawa street lights kuria ndi ni kuraruta wira mathukuru taguo reke mathukuru makoro ni mararuta wira reke arimu makoro ni mararihwo reke ndatua ni nguga ni ngwenda kuruta wira tha inya cio tu kundokirari reke ngaruta gutari na insecurity tondu mbeca icio na citiabatarikana nyingi na ni ndirariha igoti riu guo niguo tugaga no hakigia andu eri na nikio hau niho twatwiriire andu aya megwitu a miaka 45 guthi na iguru tukimatuira cira wari muritu muno na ndiu kana ni tukamohera na twametire andu aria ma hijackire revolution two people they hijacked our revolution na tukimagweta mundu wa mbere ari Raila Odinga mwathani amunengere kihuruko gitathiraga mundu wa keri wa hijackire ni Rigathi wa Gachagua na nigukwira ironiki Raila Odinga ahuruke kwega athire agitwara andu metagwo experts in quotes not experts ayaru ma CS ajoho na rege ori twatindika mundu konari ori twatigira mundu ni aumira TV ni arakarite muno ori ndumu na gitwita itoire akimohe lifeline I don't see terrorists that is a fact ori twamuikia konari tweciria riu handu ni hakwagira niguo riu ni twahota riu kimundu ni twakinyita wega ni giguthikiriria agiuka muthenya uyu ngiagitwira ni akwenda kuingira Twitter gugutokoragwo kigira space ai tuthikiriria tukiaragia
na kiwa ni aigua in fact augire uria gweka no in fact to quote todo dare how Twitter space augire I have heard you and I love you ruri niguo augire mutie muri mutima na batana wendo no ndia kirira right ya reply thutha ha wiki ta igiriri akigata ministers aiganona mutogorete Justin Muturi there attorney general akigata we andu tugicira riu ni hindi riu ni kuroka wega surprisingly ni arehire andu a ODM Wandai Joho Bandi uguo you know the same monkeys ne mashoka na tutitigagira kunema andu aya all of them because ni Kenyans taithwe and they are not more of Kenyans than us no asha no uguo ni demo Kenya no uguo Badi Wandai William Ruto we are all Kenyans true leo magigitweka neo experts tukigua tu goroshi twiti na kena na igicoka thi muno o hindi ro turarwirira ri koguo hau Raila Odinga ni agitwendia kidogo na njira nene muno no tano mahuhe andu mwacokire mugithire kioru muno ni hijack revolution haha ri minister Murkomen ri hindi niwe agari ko mugikire wagatuike wanyu wa mbeu njithi anga na mathako you can imagine na hindi transport ri gwakire ne bite akamuonia akamutahikira guku nenda-ini na indo cia goro niguo mundu gwito Murkomen ari na mucibi wa gothi ya King'ang'i crocodile mucibi wale wa 1.4 million mucibi wa 1.4 kana wa give 50 no mucibi wa Murkomen wale wa 1.4 million na tha ya goro muno mundu ucio muthenya ana raiziro kuma kiongo nginya thi akioneka mundu ucio na milioni ya kuithano mwiri rihumba rimwe. Yes, it was a show of opulence. Na negurikana na President William Ruto ni amerire, you know, relax. But he never did anything to them, And for the record, Mudu Wito Murkomen, we consider him as a young person. Yeah. No ruhidi oni atororeti muno tukirigwate. Now this thing, it has no sense anymore. Leo how ni mheshimiwa Raila Odinga ahijackire revolution. Tuke kuri mundu gwitori gathawa gacagua hari nake okire ake hijack revolution ni ukuririkana tweka twaumira barabara thiku cigana ona ni athire kundu gwitwo Mombatha thingira wirigi ndirikana ya muno na akiruta statement akiuga riu gwatuika ni terrorists na gwatuika andu aya ni makubangitwo na kiuga andu aria mafairite thirikari ni intelligence magiukanirira muno na director Nurdin Haji director wa NIS agicoka thutha ucio agiuka akirutwo twiciraga ni decoy muthako uyu mathaka bunge wa kumuruta agikirutwo surprisingly oka jari haru no twaruaga twi hamwe ri akiuka hambere akiuga riu ri ithu ni thu turahura William Ruto na ni ndongoretie gikundi kiriko andu aya othe dirikana we had left them to maruma gieri twameraga uria mukienda kana kuria mukienda guitanirira ri muitanirire no burudi witu mutige we intact healthcare education farafara infrastructure ciothe tutigire burudi witu ri intact so riu nake ni agiuka agikururia revolution for some reason todo wa undu gwamba kuadmit thaici wa inexperience to thine wa maundu ma siasa hau niho tugitapa amwe tuguo you know maundu makihitana kidogo riu tugitahwo gwituika amwe anyu mahiro githari gwituika kwenda andu maheo githari ni inexperience na kirimu no kyo gitatikagera mahitia hau na nitugaga kaingi ona twacemani he handu twahitirie na reke indimwe reke ngwire tondu buthurita go ihurari ni atu enjoyire muno hindi ria githari gitu kiorire na thura cio ndu aithe ndiramwirire no ni twathomire na andu aya mena miaka ino 45 guthi na iguru ri dirikana andu acio marwirire second liberation miaka maingi muno yes ginya makigeria gukorwo na ku
magiuka makarũa nginya matiba magekĩrwo mercury mahotanire harĩ thutha wa mĩaka 10 na kĩndũ in 2002 no ithuĩ marenda tũhotane haro ĩyo na mũthenya ũmwe 25 June 2024 nona nyu mori moki mũtondũ rĩrĩ mirũrũngano ĩrĩa mwatabanirie rĩ thĩinĩ wa ũtũũro wa former prime minister the late Raila Odinga ndarĩ ahota pull such numbers na gũtabania mirũrũngano in such magnitude ũritũ ũrainainia to bũrũri nginya koine nginya thĩ ng'ima gucira thibidi ile mwoka nayo neta ya tornado yari nene na the juicy part of it yari atiriri tutiare na mutongoria tutiare na kiama more leaderless partyless tribeless ona tutiare na sebo no twari uguo na harado school of thought yugaga ndungi kabiaca Kenya kana kundu utare na kiama utare na sebo you know utare na mutongoria nithi tukamera fana icio ticio indo iria necessary. The only necessary thing hari wathani wa bururi ni good governance as a principle. Kwa hiyo ni principles ndiabatara kumenya kana uri wa UDA kana Jubilee kana ODM kana DCP. Ni mutongoria wakwa ni uria urarugama na good governance na ni araruirira ihoto cia umundu na nũgwa muti na thina na age ona mundu ucio ni akorwe mukuru ona ikwe mukuru no ni arahota gutongoria ura murenda na ni arahota gutongoria ura turenda no uria kwagiriire kuringana na kwagiriire ni good governance na good governance ni nene muno no in short ni good governance ni atiriri we MCA wira waku ti kugaya bia my friend no wira waku ni oversight kurora uria thirikari ya county irahuthira mbeca cia muingi na representation urenda kuiga no kacoka ka oversight ukajira governor Mutai wa Kahiga tondu gwitu ni Nyeri nyerekirio na nona ukandirira na ninga kwira uka represent ukajira ngakwira uguo ti wega ithuĩ gicigo gia gwitu ringi wadi fulani taguthiga kana wa magana kana Dedan Kimathi ithuĩ tutirenda uguo turenda ABCD though you can represent akorwo uri governor wira waku ndi muingi good governance ya demand at we governor no waheo kigina ni thirikari nene na kuri kigina warogota kuma kuri guku maturaini on source revenue wira waku ni atiriri kigina giki wathondeka budget thondeka budget ira make sense in simple terms ni akuga atiriri budget yaku ri 30% ndiagirwo gukorwo more than 30% ndiagirwo gukorwo igithii recurrent expenditure ati urari ha mishara 60% mbeca iria warogota wagirwo gukorwo mucie and I can surprise you not more than 3 governors mahotaga gwika 30% and below county imwe cihura nginya 70% recurrent expenditure riu 70% turenda ucokie utucokerie you know riu koguo ri ta governor ri good governance ni akurema akondu kuhota gwikate ndugota gwika uguo akorwo we public servant na hau niho twathiaga muno tukenda kurora moral fabric ya bururi witu to mundu tuthurire as a public servant na ni uthuritwo we desk ni ya Huduma Center please wakire wone muingi kotagiruta wira uria kwagirire kotagia gwitia 200 na 500 na ngiri kotagiruta wira wale muori uma hena andu angi muno yes uma tondu ni aingi but hari kaundu rikari ndirakwira tanyitaga nitugakinya hau akiri ndugukinya nitugukinya na nitugukinya kia hinya tondu ariri modu mara tweka thaici ti sustainable it is not sustainable tudigitura ati o mundu atuika karani kana mundu wako hataga haya house akagora Mercedes muthenya uyu ungi na ni mundu wako hata it is not a sustainable lifestyle ona ni mbeca ici urajitia ri nigetha nguhaki kwa ciende autaku ona ni ikwaga ona ndigukia andu muno ru family yakwa ona survey ire gwiko ni EACC ona nirie uheani wa mahakire mbeca iria andu mararuta ni nyihite tondu andu matire na kindu of course ni nyihite yani amount ni nyihite ya mahaki therefore it is not sustainable na tugukinya handu bururi uyu uthie thi ugu recession economically tugiukira ni tuka no turue
yeah na ti wega, that is not what we would want. True. But history ni onanitie nigetha bururi urais from corruption no ginya twambe to hit rock bottom. Riu andå arä a mena mä aka 45 gå thiä na igå rå rä tå gä hit rock bottom rä magakorwo mekå rwanyita makorwo rä u nä makå rire nä kwä horerera no kå rä a mä anga matirä na methaguta matirä na methaguta rä u hä ndä ä yo nä hä ndä ya thomithia rwanyita rä u nä hä ndä ya thomithia rä u rä ngä ngavana warware rä u hä ndä ä yo nä ndä ya thomithia Jeff rä må ndå å cio aranjä ra atä a mwana wakwa nä akamba rä ngä guikara atarä thukuru mwaka å mwe ä rä tondå rä u kwä na decision kwä na thä na nä getha tå rebuild bå rå ri. But why can't we rebuild it right now? No twina thina wa I think software cia andå hakiri because morally ni ho hari na thina morally ni ho hari na thina. Ira ndirarä kå rä a gwä tagwo nyä rä må ciä gwitå twarä na må tungatä ri witagwo Peterson Mũrĩithi PCA twarä na kä ririkano kä a maitå må kå rå hena atumia rä manjå ririe hau atä rä we wakitå no nä nguonaga inorori bå rå ri å yå må kwenda wä ikare atä rĩamwe niĩ ndigũkwĩra na tina ũru no ndakwĩra rĩ gũtirĩ ũndũ ũgwĩka ũgũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa wĩkaga 2027 yakuhĩrĩria mweri wa gatatũ wa mũgwanja rĩ ũgeterera ng'ania igũrũ wa ngari oke hiuri mũchari chakwĩra niĩ thurĩra ng'ania pitũre you see that is the ũguo nĩguo andũ acio mahana ndakwenda kuria atiri ndagũthurira ng'ania waje agũthurira ng'ania na tuturaga nake guku itura na ni ndimwe mundu uri urabatara ri ni Jeff tondu Jeff you describe mundu uri wagirire gukorwa githuro mundu uri wagirire nguhe akorwo wi candidate akorwo enda tuguthurire andu tukuhe ng'ania tukuhe Jeff tondu Jeff number 1 ena uigiririki number 2 ni tumwoya kirerwo haha ndaiyaga kindu kia mundu areretwo wega ni nyina na aciari yake na arereirwo kanitha na ona ungimurehera kindu haha ndungimuhaka ati nigetha atunye mundu uri ogikihoto giake na mundu ucio ndamutuma ni mundu hakiri ciake ni theru ni akumenya wira wakwa ri wira wakwa ni gwika ABCD ndikuheo mbeca ndiganirie wira ucio thie hari uri ungi ucio niwe mundu uri tugukuhe na njiraga andũ aitu ko no metekire guthikiriria ri guti mundu umaga meka acha au gakarugama ati githunguri kana Embakasi kana Kasipul ni mundu waku koguo ni mukoragwo mumui riu rire muranegena niwe ri mugikoragwo muthure na mukoragwo mui no tari wingithi kurugama Nyeri gwamba nguri ukanehikanĩtie number 1 nyambe ndoro ngari ria ndoka nayo macoke manjire ndi macine kini atumia manjitie kiruri na muiko na gibati na no ndi macine na no ndi mahe kindu macoke maroreka hena rori yoka ina mutu na mucere then ndacoka ndathie ri ndaiya mukinjuria niki na ni ndamuhakire riu ithiti haki wenda kuga a Kenya most of the times macenjanagia atongoria aria ega na kiria marona tondu ringi heuka mutongoria mwega no ndari na kiuhi marabatara no ni hokongi uyite mbeca cia ruhonge fulani rwa thirikari akamarehera indo makona ucio niwe mwega riu wakiri mwena wira muritu ucenjie software ya andu ati gutuma andu ma unlearn maundu mau moru matene maturite moy na malani maundu mangi meru ngwiciria ucio ni wira ugukorwo muritu muno and ni maubatara a lot of civil civic education na ni muritu tondu wa riri mundu uyu athuranite maita maingi muno maita makiria 5 6 agacoka aguthomithitie na kahua you know na ni wega na ni ngatho ndio na oru ni ngatho no riu ri ndaramenya ndiriri ni ona kahua ri Jeff ndirabatara acha thimu ino yakwa ikirite ta ithatu uguo inya cia kahua ni asset ya bata muno wina thimu yo wina mushara ino thimu ri ni guthukuma maita mere matatu mana mbeca iria kahua kauga guthukuma no ndanyita ndaginyita na tiuru na tiuru wake kagoia gwake no riu ni ararega guthikiriria maitie make manene muno ni kwa guthikiriria na kwa guthikiriria to ndamwira atiriri riu bururi ni uthire ihenya muno
bururi nduri kahwa-ini na macani-ini na iria-ini no ithu ni tutigire na thutha ithu bururi ni uthire fiu bururi ona nduri bengi-ini ici cia maiga acha bururi wi thimu-ini dola ndakwira ndarutira mundu US dola nguriwo ona mbeca icio gutiri igoti igutinio tondu KRA ona ndiwi one they don't know iyo na maundu vachu tha ici no wike mucemanio na mundu wi America wike mucemanio muriki na ndingirite ndege acha urio ona ni ngari-ini yaku ona ndurabatara uthi wabici yaku na ndaingira mucemanio ucio vachu ri ko mundu ucio akujitite thie mucemanio America angindiheire airfare andiheire accommodation na irio no thuini wa mucemanio ucio wa ndagika icio 30 kana ithaa rimwe ni ni ahe dola 100 na angihuthirire ringi dola 500 nona ndamuzevera 400 na ni ane 100 rimwe dola 100 rimwe na ndinauma nyumba no riu ri aya meciragia ona kuri muthukumire ungithukuma wa githemba kiu aciari mwe magwite mukora kana mugeno wa mbiri kuhoya ngoma yes magweno wajire kuhoya ngoma no riu matiramenya ati utinda nyumba no uratwara gikari kinene yes matiramenya no ri ham bills maku wega but they can't understand, they can't follow we ginya kia nduri ginya tiri ngudi no hey ya tiri ngudi nduri no nyita no gathukumire kena Mercedes barabara tatanyate wakiri nirathire kigomano kia Thika Greens nirathire kigomano kuria Thika Greens ninacio macamana ni mawakiri ma Central Kenya magema not Central Kenya gema Gikuyu Embu Meru na Ikamba age gap ile turare ku wa mbere by the way mawakiri aria akuru matirare ku aingi tondu nyamu icio iretwo ngemire kwa ni mihoni ciretagwo ngemi twacietaga ngemi cia mawakiri magema. What was the intention? The intention ni riri mucemanio ucio nitukoragwo naguo o mwaka na ndukoragwo uri mucemanio korwo uri guthie guikara thi kuria indo ira muthukumite ira tuthukumite tondu kiama kiu ni gitu na mukahura miti nituri kiama kingi kia maundu serious gitagwo Mount Kenya Branch Law Society kiu ni kia gucira maundu serious na kiu ndukona muteti kuo giki muletete ateti todo it was political. No, it was not political, it was social. Onayo giredire guka na urute buri mwera ari ngiri 20 buri nuthu ngiri 10 ni undu wa mawakiri manini tani maya matarahota gukinyira buri ngima na kulkiri na andu amwe maragiukire kou ateti marakiguraga buri 70 na no tuguciriga ndugarire mwakite kuhoya ndegithiko naguo marokite kuhoya kura cianyu aca matirokite kuhoya kura je mutongoria wa kuria gwitu uraiguire auga atiriri no cio niwe uranirire miatu kuramenya kana turacemanitie handu arauga atiriri mwezi wa Rigathi arauga Raila Odinga na kiama kia ODM githuragirwo madagitari na mawakiri maprofesa doctors engineer no haha central haha guku gwitu ngema no wa mitungi wa mituriro mitungi wa ndui wa makeki na nima it is a sad reality message ochi ori dota kego toto morality guns ire mwakire miario ihetoke uguo ni gitumikira the other ones ito mamekire campaign gitumikira kia domire miario ihetoke ni undu wa riri dianywa ashuru on mwahurite di kwaria mandu ka kiaria mwahurite mete no riri toto keke atumajuge ni riri hada ndo maramurorire ri maronire muhanaine otandu ari angi tukura twaruga atiriri if you have lawyers you need to have a blueprint tigana ndeto cia ishike matuho when tarugweri when kigoma twaina kyo gake ngangani uwi we are going to have our own blueprint na totiale ando ingi acha ando ni you have mwaga mehoni ngiri kwa in fact we are 800 and something the na mtutinaigwa takwena in a blueprint what happened na I am not defending Rigathi Gachagua no diari cia no really ndenda gugutwara haria tondu haria gwiraga ithui
tando tutiuragira horo tutihuraga kiria kona ati twethere horo kiriyo handu haha ri uri harathire Jeffrey Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni aratwikirie challenge ni andu challenge ta mawakiri atu ya riu inyuire ni murega guthie kiharo-ini gioteti mugathurwo mwendaga turerwo o wa mitungi na uyu wa marefe wa makeki no tugege na njira nguhi aratu challenge no, that was the wrong forum kuringana na ni for him kuga maundu mau. It was a very wrong forum. Muthuri athie iguru wa ngari hindi ya kwina andu 10,000 ta haria githura-iri abaga kwa kimundu kia hau githura kiria kitoi muno hau kioikaine muno onakorwo gitindika mitungi hau akabaga gitugiria muno why agetate you know ino ni jamba agita gitungati no anyita ni undu wake ni undu wa Edgar yake we mwenyewe nigetha gutuike gitungati 001 kiuma kundu kuriku lu challenge iria ingimuikiria tondu ni wega nyumba ni ntatha istoro ni utukuri na giciraga tatha ici nyumba ri ndimwaririe ndimwire atiriri ni wega onathie hari andu king'ang'a-ini andu aingiri akamera ma iria nduru ona mera ma iria nduru ona ma kumuhurira ruhiri ni atiga aruta wira wake ni atiga mera atiriri oi mai tondu ni ndamwirire muthurire maseneta 17 ari na magavana 17 na ma MP 60 ri ndamuthaitha muthurire ona korwo mundu ucio ndari na degree mitugo ni miega mundu ucio in governance ni miega ito ti degree igugutua mutongoria no mitugo miega good governance you know ugatiriri muthurire kana muthure no gitumi ni riri ndiraria na njira yake tondu hau niho okire no gwariuga anyway na hiri twagia na discussion tukauga urathurirwo kana urathurirwo randu tiramatuma gwaku mugunda marime no anyita turamathura niguo kuri no miario uri mutanakireka mutanakihinyia riu ri tondu tutingikenja gucokaniria nake hari na niyo ndiuga tondu riri ugire irari ngemi korwo uga tu no ngemi no miago murathigite irari miago by the way na tutinakena muno tondu wa ni mararirie muno mena Mheshimiwa Kalonzo no to yumla metete ntwametete but respect what do you expect respect demands no adu aya gwira ati 45 years guthi na iguru thina uria wi hau ni munene muno na ithu tutihindi tukama disrespect andu acio no ni tari we learned and turamenyire turamenya kau turameria hindi ingi we mburi icio ciaku 40 ikara na cio korwo guka gutuhekirira mathaa mairi matatu tuku wakirora inyu mutaiganiti no atiriri tariu ni hindi muramenyire ngemi cia mawakiri magema ngemi cia mawakiri magema tucikite year in year out no mutatumagira kiugo ngemi nditu atumagira ngemi itagwo ngema watho gema watho gwetagwo and is an association ndimiguite yes is an association for a very long time yes registered organization yes we are no ri wakiri tucoke ha he Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ndona ona ndi we mwene urecengire tondu ni aragwetire Kawanjiku na Kawanjiku ni aramucokeria athi kuria Thika no wekire Kawanjiku campaign kwa jari uhidi no wekire Kawanjiku campaign number 1 tondu wone ko gikungwira riri ngege nditi gutukungwira ni guturumia wakungwira ati tau muracukira maitho riu areciria atiriri no ti utheri turonire ithu turamwirire atiriri coka king'ang'a-ini kuri andu aku ino iguru wa ngari this is not the right forum na riu ndakwira the forum was very wrong for Rigathi Gachagua guka kuga ati muthuragira ithu atakire ithu tuguthuragira no andu acio maguthuragira ni aria uthiaga kwariria mukagwa naite tondu riri turarigwa murari andu akenu muno tutirathekagira tugege turathekagirira muthuri ugu Rigathi wa Gachagua tondu riri okire
weka okire kuria mbura iria-ini iguga kwira nenda mawakiri bote mathie makamwaragiriria na atiriri kandi na iguru gwetire no niguo araugire no thina wake na ndigũcokerera rĩngĩ that was a very wrong forum na haha Kiambaa kono uririkane wega ndia kwa gũkire by election ugo Jeff urauga mundu uria number 1 wathire Kiambaa gwika campaign hindi yo William Ruto ni atongoririe sprinter group yetagwo Tagatanga true na yo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni ari na mundu wetagwo Kareri Jamo ugia kihitanirano kiari kinene muno Rigathi wa Gachagua Kiambaa augaga niwe ithe wa Kawanjiku. In fact ya kampire kou camp kou akiuga na ithe wa Kawanjiku na akiuga ni arenda gukona first born yake ya UDA kou na gidura kou hindi ndamenya ni Kagege no hindi ndamenya ni Kagege number 2 dikuma gweta no Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua negu I will invite him arore timu yake athi agitikaga gaganikagega atikagege timu yake yakoro na ntugege more than 5 ya ndo aria suba aria agienda yakoro na ndo 5 suba matari tugege gwiciria no tukunguire no tutire githari no haro kaundu agweta mawakiri ala matura maragiriria itinga yes narauga atia araugire atiriri wathi ODM in fact you will find more than 21 lawyers in Central na niguo ndakwira haha ndathi thidikire wakiri ndathi kurugama giturwa Nyeri ona ndigwamba kurio wakiri wabiji ya kwikora guku kana wakiri ni ciro riko ana cira ndingiurio kiure ta kuri wokanaki ni uhikanetie maituguo na thoguo ri nitumo hihi you know weri tukui naki tukui na furanai tukui na iria ni tukuagira iria ukatukui naki mauta mau no matikwenda mamenya atiriri gite kia MP ri gitirabatara maundu maingi na kia MCA na ndimera kaingi ni representation na oversight na guthondeka mawatho only those how ni harabatara mundu akwa hikanetie utire how ni harabatara ukorwo ati wira waku ndi kuheana thaburia kana matangi taru saracia tondu ndakire hikanie na ni mwanake munini mwanake ucio rutite wira mwega muno kwa muingi muno na CDF yake ni top muno yes ona hadi ona atiriri ona no ndimorie mutumia wa mundu wa muri yake kwaga arokira ho tongori-ini wa na nyina ri ukorwo ni mutumia wa Ndigwa ri iyo ni qualification no guku Central mwana wa mutumia wa Ndigwa kana mwana wa Ngoriai ni arugame gite ira aheo tondu no igaka ni ka Ndigwa tugugateithia ona ukire mwingi ugaga atiriri wakiri reke tumuhegete ageteithia riu no amenya riu iyo niyo hakiri ya njuru muno ni maugaga uguo so mwingi ri ndubatie kuiguirwo tha tondu uthuraga andu aria mahana tao na nikio turenda 45 years and above mabe ma take break ona magiuga 2027 mae guthurana to iguru ni kiega biu gigakorwo gikiega taki kuna ndona maruga ona nyumo very selfish tando gwiciria ati andu aria maituika tu qualified na mawakiri acha yet Kibaki was not allowed no na ndakwira atiri ha na bururi undu wa thoro wakiri ororo ndakwira atiri ha na ndera mundu gwitwo Jeff it is not about a degree it is about good governance, good behavior, so good morals ati ndungihutia kindu kia mundu and then principles ati we MP umuthiri nduguka ati uigire giturwa kia MP uthire milioni 2025 nigetho tuike MP
watu ka MP ri ukiingira ri wambe uoe mbeca onengere macairoko iria ingi woe mortgage riu koguo waingira ri mucara waku ri ukaga 2,000 kana 3,000 riu koguo no nginya tuiye no nginya iye nigetha no of course no nginya iye oyaga mbia ciake muingi ni nake hindi ya harambe ri etagwo harambe 20 o muthenya no kindu kimwe gwenda urore na mbeu njithi ya rita riri special na ndukarore mbeu njithi rari ho urore rika riri retirwo ni rika ria pizza KFC na iPhone rika riu ndukikora mundu urarugamirira hari uguo githura iya turarugamirira mwecimi oke arugame hari iguru gutiri na ni maraigwa uru muno nikio marekira atumia ma uniform ma yero tondu riu mbeu njithi gutiri riu njoke ngwire atiriri reke ndekie ngwire atiriri haria hataraingerana ni haha ati mundu uyu turenda guthura ri turenda kumuthura ageke unanona na mundu wetu turabatara thie gato represent MC kana MP kana governor turenda mundu hana atia matiranyita hau no ni makwenda kuheo token na maheo ni mundu uyu ri matirenda akaiye acha mara expectie kiatia akoni ni amaheire no nginya acokie mbeca nake mundu uria mwega ri oka ri maramorera ruhi na ndakiri na ndaokiya yeah true tani dithukumire miaka makiria ya ita uria uthukumire miaka ta 6 guthukuma uguo athukuma wega 6 riu ri nie ngikiru na mbeca cia kuheona mukaburu wa gwitu kweli koguo ndire I don't have no ina quality issue to ndina quality issue no riri na ndina quality issue na nda understand that riri muigi uyu ungi nyamura nduke governor kana senator kana MP kana MCA ri ni ndiramenya ati riri wira wakwa ri ni BCD na ndiguthi hari wira ungi ndiguthi ona mwaje ukamwajira farafara ni thuku ri ucio ti wira wira wakwa ri ngumwira ati riri no na kiugo kiumuga wira wakwa ni ku represent undu ucio riu ndirathie hari mundu uri uthondekaga farafara tondu ndimui na ndirokaga ha ngamwira andu 80,000 a constituency A marauga farafara ino neno ni thuku na ndirokaga ha hau ndeire na ngamira atiriri na ni araheirwo mbeca cia guthondeka farafara ino aratwara kuna tondu ndina oversight no ndingiheo giti kiu tondu ndina mbeca cia guhe andu ariku atumia acio eri marakwira gurugamere eti hinga ni hinga nene fiu tondu warugama gukuhuhia no ona ti gukuhuhia ndigagwatiriri hindi iria githurano gioka ri na hindi ya campaign yoka ri ndigagwo hakiri icio ithiaga ku tondu makao mari very genuine ta thaici mararira very genuinely muingi wa bururi turarira ithuothe very genuinely no hindi iyo yakuhiriria ri ukarigwa atiriri kai turariraga magicoka andu aya maraturiragia kai magicoka kuo ni ndu aciringi 200 o muthenya na 200 ni mbeca andu aya mathukumaga no tondu ni mareherwo hau ri na mundu ni oka na ngari nene ri ni mamuhe kaundu kangi ingienda kwira andu aitu na nyonaga mahitagia muno to guthura mundu ati tondu no wa ndigwa kana wa matinga kana wa matangi kana wa micago kana ki ni atiriri ati he kaundu maugaga atiriri uyu ndu uyu umite bari na mbeca kana undu ni athukumire tene ndagituia no anyita ati uyu ndagituia uyu ndanoka kuyoka oga ututeithia no wakwira aiko mitugo ya mundu ucio ri ti miega ri agukuyorore na hamwe aikorwo mundu ucio ndaratongoro ni principles ya good governance ri aiko mundu ucio ona nduri wona agika kaundu ga guteithiriria muingiri mundu ucio hatiri handu mugukorwo nake na muingi wa Ngai andu madura makiugaga Kenyans are not foolish no igwa andu makiuga guku wajinga walisha Kenya but dionaga wisia maingi haga fiu maingi hana utuku
tondu ariri gwatuka makongerera tondu ariri ta riu ri andu aria othe marenda kurugama 2027 ri meicagi-ini mainukaga every weekend na Wanjiku Nduru ni athikiririe tha ici gitanda-ini ni akumenya ni ng'ania na ng'ania matiaga tuharambe ng'ania ni aranjirie guka ndari ku 2024 ri takaga acha atengania na andikire one ni arandikire ni arokite harambe ya ng'ania ni arokite guteithia mono ya ng'ania ni atuheire mingu ya korobia one ni atuheire mikorobia makandamia na mukauga ati irimu ti nyingi riu go maranjia kuga ri hakiri ciao biũ nĩ iramera mũndũ ũyũ nĩ gĩtĩ arenda ĩro nĩ hĩndĩ akĩanjia gũka hakiri ciao irakĩmera ũguo no rĩu andũ mangĩrĩa indo cia mũndũ rĩ nĩ madisavĩte maendeleo aca mũngĩrĩa indo ciake na mũthure nĩ thirĩ mũrarĩha na mumenye nĩ bara mwarĩa nĩ ndemu mwarĩa nĩ irathi mwarĩa au katarĩ kĩrĩhega mũno kata matakĩmenya atirĩrĩ barabara ĩyo thũku nĩyo mararĩa na mamĩrĩa in advance tondũ kũkũrerwo atĩrĩrĩ no mũngĩrerirwo atĩrĩrĩ ũici wothe Kenya na akorwo hena wakiri nĩ ũyũ ũguo wakiri wĩ wĩra kana ũtarĩ wĩra wakiri wĩ wĩra there must be a lawyer nĩ ũndũ wa kũbanga wĩra ũici-inĩ ĩni ũndũ ũcio nĩ ũrokire ĩto mũrakĩrĩ ngemi-inĩ rĩ na ũguo nĩ nyamũ tarĩ bomu ĩrarĩ inform no mwĩrĩre Kenya-inĩ ĩtiguo ũngĩenda rĩu rĩ ndũkũrwo na inyuĩ ta mwena ona inyuĩ kĩnũgũ ona inyuĩ mũkuĩte kuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ no tũcoketie bũrũri ona thutha rĩu rĩ wa mbere wakiri rĩ akoragwo wĩra-inĩ nĩ wĩra wa mbere nona hĩndĩ ĩrĩa ũthire weka ũkora numa na wakiri naku no tondũ nĩ weka ũkora rĩ kana nĩ wanyitwo nĩ ũgũka gwetha wakiri nake wakiri rĩ akũrũgamĩra ihoto na wakiri oyaga Bibilia akehĩta akauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndehĩta na Bibilia ĩno atĩ nĩ ngũrũmĩrĩra watho wa Kenya na nĩ ngũgitĩra na njarĩrĩrie andũ othe ũrarĩha na ũtararĩha igũrũ rĩgiĩ waragania na kĩhoto ũguo nĩguo wakiri ehĩtaga rĩu rĩ nĩ ũgĩthire weka ũrĩa wĩkire no gũtiramenyeka kana nĩguo kana tiguo no nĩgetha gũtuĩke ũguo nĩguo wĩkire kana tiguo wĩkire rĩ no nginya ũgĩkorwo na wakiri na wakiri e wĩra koguo wakiri ndarauga atĩ ndũnaiya mbeca arenda kĩhoto kĩoneke harĩ mũndũ ũrĩa ũragũthitanga na harĩ we koguo ti atĩ ndĩitwo kwendaga gũkiuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ enablers no tareke ngwĩre nĩguo tugatuĩke atĩrĩrĩ tarĩu no ngĩtonya nginya gũkũ rĩ waganu wothe wĩkĩkĩte the big scandals hatiaga wakiri tathikĩria ngwĩre nĩkĩ a good brain is a good brain harĩ maũndũ mothe nĩ ũrĩa ũgũbanga no mĩhũthĩre wega kana ũru hakiri icio ũngĩcitwara ũkora-inĩ to still a good brain it is still a good brain criminally ikuĩka excellent nĩ mũici ngũthi ũngĩmĩtwara wathani-inĩ kana waragania-inĩ ũgũkorwo arĩ mũndũ wa waragania ngũthi mũno ningĩ no kũrĩ mawakiri makĩrutaga wĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ndigũgĩtetera atĩ othe blanket tondũ na gũkĩhũthĩra hakiri iria mwathani akũhete na gĩthomo kĩrĩa ũthomithĩtio na njĩra njũru kana njĩra ya kũiya mũingĩ kana njĩra ya gũgĩtetera na kũgitĩra mĩkora ti wega rĩu rĩ nĩ mũkahe mũthuri Rigathĩ mawakiri bote tũrakĩmũhe kaĩ karatwara gwake kũrĩma twakĩmũhe nĩkĩ mũrakĩaririe no twĩtirie mawakiri amahe wĩra tũmũhe no atwĩtirie mawakiri gwake private no mũteti na nĩ oka bora muga atĩrĩrĩ ndahetwo andũ mahana ũũ rĩu rĩ gĩthikĩrĩriei ndĩrenda andũ 40 kuma kũrĩ inyuĩ ta rĩu rĩ mawakiri nĩ maingĩ mũno ma kũrũgama itĩ especially ta rĩu Central Kenya no aingĩ aitũ a mbeũ njĩthĩ nĩ tũreciria tũrũgame kana tũtigane na especially tũngĩkorwo nĩ tũgũthikĩrĩrio tu tũtirahoya maũndũ maingĩ o gũthikĩrĩrio tu
na turorwo na njira ya you know njira njega itari ya muhuko kana ki turorwo na njira ya competence hado kama rugame tondu murethiri na mukire na urugare wa matumbi ukiona andu makira magituha ngemiri no dio ithu twina njegwa ringiaroka wira ni kunyitana kwa kunyitana eri kwiriva riva ni murari sovire ni muguciara ciana nyingi au ndu maundu dinaririria no kirari kirungu there was no strategic plan, there was no blueprint. No, there was no blueprint. No wega mundu kuria no ndugate of course mo gire hihi ando gikuini gitirage ciara riu tudinariria maundu maingi mau tondu ndakwira it was an informal session wa mbere twina ithurano cia LSK irokare atete iroka mweri wa kana next year koguo andu ni marakiethaga iturua ku cia LSK Faith Thiabo ni arakirita yana kanjo yake koguo ni kurendekana ageru haria kikire mahitia na timanene ri ni kwanirira miatu ateti marauga akoro boli ni girito ndire boli imwe ri ni ngioda kugura boli 70 gukwa he tona no twagithura ora chere tutiari tumike ku for your information twari twaratheka uturaritheka greens kugona wake irari ko haru na haki abu tondu haria twafondaga ithui riu rira ingangira gikire kiabure anegiokie na miguongo yayo ri na tutithika miguongo yayo ri ithe tumitware kuria muthenya ucio maumite gatanga mathiko maumite igwiciria na magikinyire utuko we kwina tumairia tuthecete mburi ciao muno na tuthecete kiria ciao indo ciao muno daro rale utarika ndo muthuri murata bitu kugu ona nyuma kino muheo heheto ate kugu ona nyuma muheo heheto meki kiri good yada ti good yada no oigatire gore ndore oiga oiga kuri uria mwibangaga atuya capacity yes na mukaiganira no riu guku niguo ka cia werere ziokire atiriri if you people minyu mukire chenjiri kwa kono muri heheto ri itikukionania gutiri mundu mutigari ndaigua njogu iguthikwo na mugongo wayo na niwe onocho no uhinga secretary abatige indo cia muthuri wa mbere kundu kuu ri gutiri mundu rahoire giti kiana gukunja ndama hoyaga itene cia LSK aya angi especially andu aria mararirie ri gcia maithoni araririe hanini Rigathi wa Gachagua Kalonzo Musyoka wa mbere the only misplaced fellows mara nini muno tondu wa mbere Kalonzo Musyoka ni senior counsel ni senior counsel shi kusoro kitata wakiri the other the Kalonzo ni ararehire jeshi no misplaced fellows mara nini muno very few no ludraki extend courtesy makiali out of respect by the way because courtesy na ona ugimana on horo wa good governance yatiri you know you give someone respect akoro ni okire na grace ile occasion ile bekiali no haria turendaga few andu manyite ni atiri statement ira make iro kuure there statement ya mawakili asha ma kirima na gema asha nimeri ya mudukio kiugo no na rucio mukigetwo na muheo mburi no ona rucio ri by the way hare hindingi mawakili twirega thingira wairegi for your information haya yes when wari ku yes kwari na motion ya thiaga bunge this administration ya conflict of interest ate kugatwikata wakirire unginyitira mundu mbia ithu nitukoragwo na account citagwo client account account iyo yakwa mbeca ile cire kuure ndwagirwo kuria ni ciao kashumire ko kana irathie ko because
ndena nyamu ya kugiririria ku disclose non disclosure wanyita riu ri abunge aya mekuo menda kuruta kanyamu gau menda kugacha conflict of interest bill ihetoke wakiri agetikirio kana akalazimishwo kuga kina na kirahetukire gwake nikiao then ugutwara jute ya non disclosure ko and we are bound by that duty tutugithie thingira wiregi witariria mugathe mwe ku ihinda riri na nyamu agikanja na tutiathire farafara for your information na niwega kuga twathire na tukimwira na nguciari level headed hindi na agitikira na nyamu ndio yokire kuhetuka na MP ni mathikiriithie na niwega njugi atiriri it took LSK guthie ku president even after kwariria abunge na kumuonia sense not the executive yugite bill no hetokele matingiathikiriirie sorry to say no ginya tungiathire bunge nigetha mekete or the same way mekire hindi ya finance bill na gutuika no metirie heto no metirie milioni 10 no metirie no bilioni nigetha hetoke tuike watho na Wanjiku ndakarirage magoti mongererwo tondu andu aya mathiaga makaheo mbeca kautangithura mundu utangiheka mbeca. By the way, for your information, tutiri twakorwo na bunge, sorry to say, useless teno yo. You are right. Tutiri twakorwo na bunge useless no teno. You are very right. Yani mawatho mahitukagio ati ndaiguire mu bunge wa opposition hindi no mero ne maretia heto akiruga makauga ati ithu tukoretwo tugikuhitukiria mawatho uri urenda mwathi go serve president kana executive kana mwathi go serve andu aria mamuthurire ona kiure kiria kinene kingioririo mubunge ucio ni atiriri muhitukagia mawatho William Ruto atwale gwake mucii yes kana atwathe namo atwathe namo koguo ndwagirwo guthura mawatho yes guhetukia mawatho kuringana nake tondu ti magwake mucii na mundu ucio ararigane ruciu ndagakorwe mu bunge agakorwe raia ta nie nawe na reke ngwire statistics show mawatho 90% ya maria mahetukagirio bunge ni mawatho makome marihire industrialists ni marihagira mawatho andu a biashara ni marihagira mawatho makanyitana makauga kawatho andu ane haratu hingisha rege tutware kawatho gekyo na makarihira mbeca uguo nini na watho ukahituka ruri tutina bururi na handu hatetere bururi uyu uthire nigetha tugocokereria ri ni tuwake tha ici ihinda turi nario. Asante. Tukoboikiria hanini twina wakiri kujua mathenge na hena muthuri wa mugeithia muno wetagwo SK Karanja no akure mwana wa Dagoretti akoguku Nairobi na itanariga no hena mundu atuthikagiria muno Elizabeth wa munene nyakahurukio kuria mwana ni muthenya wa Thursday muri 3 Kairishi residence kuria mwana wa Kirinyaga West Sub County Mukuru Ward Kairishi village pora sana kuri family arata Elizabeth munene oreketie kuhuruka oreketie ukihuruka tukomekeria ni tugicokereria na no igwa wakiri batho shuri turamuikiria niguo kuria mari magathi gukiaria niguo turamutindika uza blueprint ugaca ithurano na twacokereri no tundi ahuti cia Tanzania undu tukoria no horo igi Tanzania ngore kwa Mama Suluhu Hassan biciano cio tugonekero tugitiri hanacho tuweze kuwa na mbao kila pahali. Gana pande hii mbao, gana pande hii mbao, gana pande hii, gana pande hii. Haiwezekani.
kĩigua no gĩa tukakenda gũikara tukirikanaga mũthuri ũcio nĩarekirie kũhurũka nĩguo na tukĩrĩ ho no agĩithio nĩ Madam Mrembo nĩ Mrembo wa kuna na Ikuru kana hori kũ njũĩ kũrĩa Bahati njũĩ Mrembo wa Bahati nĩatekereria Njoki Njoki na nĩwamenya ndatonya haha ng'enda-inĩ ndakĩona tũmaũndũ tũrĩa mekĩte wake by the way phase 1 ya affordable housing nyũmba 1,500 irakwo thoko kũrĩa Bahati Papatini cukuru 40 igatuĩka renovated maũndũ matiganĩte barabara ya kũrĩa Morop thitima Heroes Technical Equipping 340 new hostels coming up kucia no koro ukirwa maundu matiganite and Bagon Center Lodge kwa Amos kuna wira mwingi muno urakirutwo na mbere kuria mwena wa Bahati. Congratulations Mrembo na kazi iro igo turia tu turoria wakiri no tuhatare githeko no yona aikorwo acio ni mahakirire ni kuga ate Mukenya uyu ungi nake Mukenya ungi nake ate ni gwakiri tukotucokereria nake he handu kunginyitie haria mbere ati riu to ciana ni icinukire riu mwetereire cietwo rututereire mathuria ga thukuru kende kana mathuria cigana mathura national 3 county 3 sub county mathura ga thukuru 12 I think to national wathuraga home county ugathura imwe icio ingĩ ugathura county iria cienja wathi no national itere na kiria no cia county wathuraga imwe uthure home county icio ingĩ uthure county igĩrĩ cia nanja na ũgagĩikũrũka ũguo nginya ndĩ kana nĩ ũramenya nĩ performa wega no nginya ũngĩathure nginya ndĩ kucukuru kenda ni sasa so na twakihoka mũbango ũcio transition iyo twakihoka nĩ gagĩkorwo smooth nĩgetha makĩhote gũthoma tondũ pioneers maita maingĩ nĩ matũngana na mathĩna maingĩ na twakihoka nĩ gagĩkorwo ĩ njega matigake ũkĩũra njĩra wakiri ona tondu akina mathaa maitũ nĩ mathiangĩte rĩ Gen Z ya Tanzania nĩ atũma mũconoke acha ndetu shonore kora tuika ati they overperformed ati inyu mwari goi are ni kumuruka machi na mugiri na maraya mitungia gazi magathi uguo kahora mauga ni wataratibu batitengera batiuka ugutathia onare kadekete yitariri bad box athie nacio aya aloire kura athie nacio no ruko choko korio tere wakiri lesson learned ate internet ciothe ni ikahorio mitambo yothe ikahorio no gacoka ukahingũrĩrwo IBC yao ikanĩrĩra curu mitambo ikagwatio gacoka ikahorio yahingũrwo mũthĩ hĩta thĩna ũngĩ wakiri atĩ kũrĩa rĩu president arĩkia kwanĩrĩrwo gũtirĩ kĩndũ ta petition atĩ nĩ ũgũthiĩ gũtwara cira igoti-inĩ okorwo athurwo na kũiya mũikare nake ũguo hana ũguo ũgĩtũtarĩria ũrĩa situation ya Tanzania hana rĩ no nyende ũtũteithie gũtaũkwo harĩa ĩrĩ ũringithanĩtie na ithuĩ bũrũri wa Kenya kana me 90s kana me 80s wa mbere rĩ I am so proud of Tanzania na gũciria mbeũ njĩthĩ na Kenyans aingĩ nĩ very proud of Tanzania gĩtũmi nĩ gĩkĩ mwaka mũhetũku Mheshimiwa Samia Suluhu hĩndĩ atũnyũrũririe kwa jirani kuna waka akiuga kwao no thayũ lakini kwa jirani ni moto ni makelele jirani ana wapendani ni vita
wameharibu nchi yao. Wanaharibu nchi yao. Mwaka ndũnathira ndakwĩra ma matathiĩte hau na taumĩte wathaninĩ. Njuge ũndũ ũrĩa ũrahappen kana ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere Tanzania rĩ, in a growing democracy nĩ ũkoragwo kuo, no nĩ ũndũ wĩkĩeha mũno kuona ũndũ ũcio ũrekwo nĩ Samia Suluhu. Urugo president mutumia. President mutumia, especially Suluhu Hassan. Gĩtũmi nĩ atĩ ona akĩingĩra wathaninĩ rĩ, nĩ kwarĩ na hope nene mũno na gwatuĩka in East Africa mutumia wa mbere president nĩoneka na ũkĩgĩa matumaini maingĩ mũno na gutuka no aingĩria kana angainya cia reforms na agĩũkĩte after mũndũ gwĩtwo Magufuli rĩu agĩkorwo nĩ aroneka ta gũtwara Tanzania kũnene mũno. No ũndũ wa kũmakania ona Tanzania ĩgĩkinya hau ĩrakinyire rĩ, ti atĩ gũtirarĩ na dariri. Aca dariri cia Tanzania gũkinya hau rĩ ciambĩrĩirie o gatene, tondũ president wa Tanzania nĩ anjĩrĩirie kũhotomia ihoto cia ũmũndũ. Andũ arĩa marathiĩ against we akamahingĩra. Andũ ta Tundu Lissu, rĩu kĩama gĩa Chadema nĩkĩahinyĩrĩirio mũno na andũ arĩa magĩtongoragia. Wakorwo dissenting ndũratwarana na ũrĩa president arenda, ũgatwarwo na thĩinĩ. He hĩndĩ Martha Karua, Willy Mutunga, Boniface Mwangi na other people mathiaga Tanzania. Agatha Tuhaire wa kũu wa Uganda gũteithĩrĩria gũcirĩra ihoto cia kĩrĩa. No makĩhingĩrĩrio, andũ amwe nĩmahingĩrĩrio airport, na arĩa mathire kuo arĩa masaxidire gũthiĩ makĩnyitwo mĩgwate na makĩhinywo mũno. The reports iria irathiĩ na mbere nginya nĩ ũkũrora ũkona maũndũ matarĩ mega ma kũhotomio kwa ihoto cia ũmũndũ cia andũ aingĩ kũu Tanzania. Ona John Heche munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Chadema anyitirwo mĩgwate yo kamathiko ma Raila Odinga. Anyitirwo mĩgwate na akĩgirio biũ na akĩagwo. Na tondũ ici andũ arĩa maratũthikĩrĩria nĩ akenya tia Tanzania rĩ, njoke harĩ concern yaku atĩ harĩa tũrĩ ta bũrũri wa Kenya na ti kwĩgana Tanzania nĩ ĩgũikara mĩaka ĩngĩ ta 45 ũguo gĩgakinya harĩa tũrĩ. Na nĩgetha tũmenye ũhoro ũcio na tũtige kũhũthia gatiba kana kuoya no ũhũthũ ũhoro ũrĩa twĩ naguo thaa ici, tũgatiga kũnyũrũria andũ arĩa mathiaga barabara ĩkũrũĩra ihoto cia andũ angĩ. Tũgatiga kuoya na ũhũthũ atĩ mũndũ no ahĩtũkie mawatho ma kuga atĩ da posti kaũndũ haha no nginya gathũrimwo na ndwarwo igoti na ndĩhio milioni 10 kanjohwo mĩaka igana ũna. Tũgatiga kũhũthia ũndũ ta ũcio tondũ no tũcoke raithi mũno kũrĩa taumĩte. Go grow back maũndũ marĩa tuhotete ku achieve mega the gain. Sorry to say bũrũri ũyũ mĩrigo ĩrĩa ĩrakuo nĩ generations tofauti ti the same. Ta rĩu andũ arĩa mena mĩaka 40-45 gũthiĩ na igũrũ rĩ maranyita mũno ũrĩa ndĩrauga mũno na matingĩenda handũ kĩhoro ta kĩu gĩkũhutio. Ona nĩ mũigua magĩtura woi mũmenyerere tondũ mũndũ ũcio angĩticia atũcokie harĩa twarĩ nĩ mũkamenya. Reke ndĩkie haha nĩgetha ndikore tondũ ngwĩraga ithuĩ tũciraga na kĩhoto. Mbeũ njĩthĩ ĩno ya rika ritũ rĩa millennial na Gen Z na nĩ njũĩ harĩa aingĩ marathikĩrĩria thaa ici mamenyerere tondũ ithuĩ tũgĩkorete rĩu ũgakora atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ gũthiĩ cukuru gũtirĩ ũhoro ũngĩ nĩ gũthiĩ ti atĩ ũgatuĩka hau ũcoke ũthiĩ kĩrathi. Hapana, nĩ gũkĩra ũthiĩ thukuru tondũ nĩ kĩhoto. Na Kibaki auga
da uthi cukuru we mami na baba mwambe mutoro gwe chifu na ni moguo ho 100% transition. Yes, it's good we discuss those things. Tukurite tukamenya uhoro uriku uhoro ati uko hana uguo tukamenya atiriri ati no de yariririe na no jire president nduneka wega na utikudwa kundwara tondu nima tukahuthia uhoro uriku tukahuthia uhoro ucio no haria tukinyite ta bururi ni wega tugacokeria andu aria mari ho mbere itu ngatho muno matongorerio ni Raila Odinga na timu yake na Paul Moite na Gitobu Imanyara na Wangari wa Karua and many others before tondu haria tukinyite tha ici ni undu wao riu Tundu haria ari tha ici ni haria Raila ari 1992. I am telling you, rumor has it in 92. Yes, rumor has it in Tanzania ni kuri na watho renda kuhetukio gatiba. Yes, gatiba njeru. Na gatiba iyo njeru ni kuratuika maundu maria ira iguthi kurehe Tanzania ni ma co-entrench dictatorship muno. By the way, na niwe ena bunge ya no area tari. Yes, like so na majority he has 95%. Ena majority kogo no weke uria akwende na riu mamenya atiri andu a Tanzania uguo Kenya ihana tha ici ikarage kirwaga ri uguo niguo mari ikaraga kumania na tha ici tondu riu andu acio uronire mokira gutiri hindi ingi Jeff magacoka thi gutiri na kuratuika mbeu njithi ni maroragirwo aingi muno na haha ri 2024 ri mbeu njithi yoragirwo ndo igana aingi muno tutagithirire turi okuo tukiri okuo andu aria magurirwo ni NIS ri kai magurirwo igana we still around ndungiuraga andu othe acha na ndungigura andu othe na riu kiria wikaga woraga 10 kana wahotomia 10 mokiraga igana rimwe a dictators ugo matinya ta kunyita riu Tanzania and mark my words jashoka thutha na riu Samia Suluhu eharirie nyamu ici cia mai ma pink onaga Kenya agure nyingi riu ni agure nyingi na menya itiguthira na iri huthagirwo igathira thito na mbeu njithi ya Tanzania ri niguaga ati mareraga ona muruna ni arathoka mwira ondoka wewe umepata yako acha mimi nipate yangu acha niende and why they are fearless. Yes, na niwe niki tondu ni thia handu eta utarakea na athiro itok na hehirio na nguthi uguo ngathie ngacokera ino ya Namanga igathie nginya Moshi uguo ngoka na ni ukuona despair ukona andu matari na mwihoko wa rucio na andu aigi aigi few na matari na mwihoko matiri mawira umuthi uyu ngithie tarakea kiroko ukora andu aigi tigo gutuga guku ati mbeu njithi barabara hari anduthi tunyamu itu twa nduthi ukora aigi muno na maikaraga oku and they are very idle wega wao no kwa ya Tanzania nene na ukira Kenya nene muno ni aigi muno na space nene uduria makorogo tu naguo mwegega hanini ni ati uhuthiri wa dawa cia kulefya matikoragwo naguo muno no makao mari very idle riu koguo magikorwo ni magia no horo cio hakiri ni ati matuikite uguo matiri na mawira no thiwa na mbere ni undu wa thirikari yao riu guti gucoka na thutha I like na hi tukiti gutiri ha wa wakiri kurerwa atiriri mbeu njithiri titayo ile kura otoria gukumbai na nguranga ta ciana ngiri 90 igo andu aria mwete mara ifadi cia guikia kura waria na murata hena murata wako toragia nake akanjira atiri tondu youth yako uri ndiri na mwihoko na kamiti yako rukamerera ithurano na uri uri ucio ndu ukuhandika guku ati arunia arakaru no marora process ya githurano uria ehana there is no difference hiuga kora mundu ni araga kuya kura eke ngwire undu umwe turi na thina turi na ka despair karoneka hari mbeu njithi haro yo ni twamirwo mwaka na riu twathi gurinde mwaka na nuthu na twakinya handu tuona haro yo ri
matunda mararĩo nĩ andũ angĩ tugacoka tugathirũkio kwanja hau niho ararehe thĩna mũno na arĩa maragũrwo rĩ makagũrwo na magaikara maica mega mũno. Rĩu mbeũ njĩthĩ we kĩrundo ĩgakorwo nĩtayarĩkania na ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũcio ũgakora rĩu mũndũ ũkauga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ngĩrĩ na wabici yakwa kana handũ ndokaga kana nĩhũthagĩra thimũ yakwa ngathiĩ Gĩkomba ngagũra iratũ ngaciendia TikTok ngathũkũma niĩ reke njĩkage atĩa ũguo niĩ ũrĩa mũgũkĩenda gwĩka na bũrũri wanyu rĩ niĩ nĩndaigania niĩ nĩndĩrathire nĩndĩrekia no rĩu ũrĩa ndĩronire gwathiĩ rĩ niĩ nĩngũnoga narua. Na sorry to say nikio kiratuma wonde kura icio ikiaga kuigana no tuli na jukumu ithuothe kwencourage andu aya tondu koti andu ta Raila Odinga and the few makirwa 1992 kweheria section 2A tokoro ndingieherire toko muthu tungirathwo ni ngi ni murwa Moi maybe tondu ringi angiathire uguo athiite koguo ri mbeũ njĩthĩ ona ndĩmarĩrie na njoi mweke ũyũ ndĩmere atĩrĩrĩ nĩtũtigei gũkua ngoro nĩtũtigei gũkua ngoro nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩtũtigei gwĩciria atĩ thakame itũ kana thithino itũ nĩ yathire na andũ angĩ tũtingĩcenjia bũrũri na software ya andũ aya na mwaka ũmwe nĩtũgũikaranga na tukiuga ciana citũ ikinye mĩaka itũ rĩ no twende makore bũrũri mwega mũno mũno makĩria gũkĩra ũrĩa hana thaa ici no tũtingĩũthondeka na mũthenya ũmwe. Koguo rĩ njũĩ mweke ũyũ ndĩmere nĩtwoe ikura nyingĩ mũno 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 ũrĩa twarĩkanĩire na twacioya coke tugerie kwarĩria ciana itũ tũmere ũrĩa tũkwenda o ũrĩa twaciririe ũhoro wa good governance kana mũndũ etagwo Odhiambo na ararũgama Nyĩrĩ ũcio ti ũhoro waku na korwo nĩ mwega nĩ aheo kura na 2027 tugathiĩ harĩa gĩthurano-inĩ tuikie kura na njĩra nene mũno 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 ti tondũ tũrenda cioneke nĩ nyingĩ no irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa gũthura andũ arĩa magĩrĩire. Koguo ũguo nĩguo ingĩmathaitha na ndĩmere gũtirĩ gũkua ngoro tuendelee na andũ arĩa makĩrĩ na mĩaka 45 gũthiĩ na igũrũ rĩ tũtinatuĩra cira no nĩgũmacirithia na wendo na tukenda mathikĩrĩrie na nĩ tondũ wa kwenda tũcũcũ twao only that mũndũ gĩkwenda angĩkũruta niĩ wabici yakwa ĩrĩ Green Sport Tower Thika Road ndikĩrĩ hau Green Sport nĩ harĩa bypass ya Kamakis 9th floor nĩtwacokia ngatho mũno ũcio nĩ wakiri Nguju wa Mathenge tũroigire tũtikwenda gũtumũra bara na tabarĩra already twĩna ĩmwe rĩu twambĩte kũmĩiga mũhoyo na kecho nĩguo twambe tũikare wega rĩ icio itutire ningĩ tũtira kũhĩngĩcana nake karibu sana ũngana wagarũra ngũbia atĩ nĩgũtheria mbere karibu sana no mũtheka kwĩra kahoja oka nginya na mbucũri no ti kũruja okay nĩ msimu wa mbura no nginya twĩkĩre twĩharĩrie tũrĩ oku wega mũtumia mama Samia nĩ ahĩtithirio rĩu reke tũkĩone ũrĩa gũgũthiĩ no nĩcokirio mĩtambo yothe aya kũheo mũkana no bũrũri ũcio ũguo igua akirie kiuga rĩ bũrũri ũcio wĩ thutha biũ ta ndira ya ngũkũ biũ reke ngwĩre ta imagine atĩ nginya gũtirĩ international media ĩngĩrathire kũripoti nginya ũhoro wa ithurano ndũngĩheo ona wĩ wa kũu rĩ he wanyitĩtwo kanda yanyitĩtwo aca human rights activists just imagine mbica ta icio cironania cia masaka irambirie kuleak ria andũ arĩa mahotire ku access ka internet kidogo thaa ici gũtirĩ cirarĩ mainstream media inĩ kana kĩrĩa cirambirie kuleak kidogo no
ya na rĩrĩ na rĩu marakoretwo moya video icio na kĩna matirarĩ na internet rĩu macigĩte thimũ-inĩ ciao no mbeũ njĩthĩ aya arathaka nao andũ aya magĩcenjia nginya IP address na mũndũ agatu aratũmĩra Amerika kana kũrĩa kũngĩ so matirĩ hĩndĩ mangĩtoria mbeũ njĩthĩ na njĩra ciothe matingĩhota kũmasubdue niĩ ngũiguĩte Zambia na Kindiki deputy president mũciria wa Burundi ithuĩ deputy president ya Kimboko no nginya mangĩnyitanĩra wega kwaria ũguo tondũ no nginya kĩgomano kĩu no nginya mangĩnyitanĩra tondũ most probably othe marorete hau na nĩ kũgitanĩra ona AU ko nĩ ũrorire statement ya ũmũthĩ it is just giving warning na kuga Tanzania matirarũĩrĩra ihoto cia mũndũ article 128 ya UNHCR matirarũmĩrĩra no matirauga atĩrĩrĩ sanctions nĩ irĩkũ makũhe Tanzania so they just ona SADC ona ya no kuheana statement ona ĩrĩa makiri mũno nĩ ya AUC mũthuri wa Djibouti tondũ ikĩirio kura nĩ Samia ndaiguire nĩ warĩ wa mbere gũtũma congratulations hĩndĩ ona gũtirĩ atongoria maumĩra open gũtũma congratulations na ndaiguire agĩkondemo hĩndĩ ĩyo EU rĩ European Union they gave a very matumire combine matumire kĩrĩa ya mabarothi na ithuĩ tũrĩ haha no rĩu nĩ gũtũgĩria ni Uganda 2027 ni Kenya dalija East Africa yeah ni gukavana president nĩ aigĩrĩrwo onarĩ angĩothe na tutaragithi Trump augire gũtũma mbirarũ kũra Nigeria gatuĩka Christians moragĩtwo mũno he mũhunjia ndĩronire kwaca gĩkĩrĩte na rĩu akĩaria thĩinĩ wa mask wa kaburi ka andũ aingĩ yani handũ andũ aingĩ makometio a Kristiano na so Trump atige kuga ni Christians maroragwo it is a terrorism issue Boko Haram ũcio rĩ ona no kũrũa na Nigeria ona nĩ yakĩremirwo nĩ kũrũa nao tondũ tũiguĩte story nyingĩ cia Boko Haram mathia makahithũkĩra mathukuru makaiya irĩtu magaikara na irĩtu acio mwaka mũgima makĩrekerio mena mahu magaciara njangiri ingĩ you see ona ndikaũndũ mekire maita maingĩ mekoto magĩka maita maingĩ mũno I know so ngwĩciria Boko Haram nĩ kwenda ĩrorwo wega tondũ so na kukura Sudan nitakwina ethnic cleansing ya non-Arabs kure ke gwira RSF gero ria Margaret maki ara maragito ni maragiro arafu andũ aya rĩ they are so daring atĩ nĩo marashoot video cia atrocities iria mawaganu marĩa mareka ndonire magĩcina nginya ngari macoka makoraga andũ
kimutaro-ini andu maititwo kimutaro-ini ugu. It's very sad. Na ni nyonire Jaja Wind tuikarire anga muno mathaa maku no turaria makiruta mukana ati ni megutharikira Burj Khalifa kuria UAE iri kuria kiria UAE tondu guratuika RSF irafano ni UAE na wanakiguo na thafu ati ni irarutwo igasema gukuma kuria Sudan ikagererio Kenya gathi UAE. So mauga agikorwo UAE ni guthi na mbere na go support RSF. Now Jaja Wind no menya is a terrorist group. Now ne mego strike Burj Khalifa and other yes. Yeah, Senate, yeah, it's the Senate, yeah. You don't know regarding wa Gachagua ari kuria. So I think hena gioko kironeka gia Kenya yonanagia bullets cina serial number cia Kenya na anyway maundu maya ari no ni kuru kwega maundu maria marathi na mbere thina ori na especially mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa ri ni maundu moru muno Riu tugutige moko-ini ma Gachagua Feri ona Jeff Monga wa Ithera na ningi wakiri Nguju wa Mathenge wakiri wa Gicoka Ugeithani wakiri Gen Z. Asante sana. Isaia 41 Mesaia 41 kamari ga 10 tikaigwitigira ndi hamwe na inyuĩ tikaikomaka amuneni Ngai wanyu nende mumagirira nende muteithagia nende mugitagira na nende muhonokagia. Amen. Ena le boru haha ito Gacumbĩrĩ tigira tigire Dr. Sarah K ito Gachagua Feri tumutigire le boru nego akigwe nice ndakimakio ni nduma. Asante sana. Asante mageno tukumwaga. Good night, God bless you. Na hinya na thutha thono ĩteng'erete kũigwata igĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono ĩteng'erete kũigwata Hallelujah.
Jesu wakwa no ajeterere ahurokie mathĩna mothe mathe na aje nawe mũtoria wĩhe hinya gĩtũmi-niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no ajeterere na aje nawe mũtoria Derona Jesu no ajeterere namoko My name is Vero Chirchir. I am from Nairobi, Kenya, and I studied Masters in Data Analytics at Oxford University. I work for Uganda World Africa. My role is data analyst. Ifidi cia guku bururi-ini, ifidi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50, wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora nĩo maigagĩria mabataro mao. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Honorable
nukira mukaguo na tomao atwaku ne maisa itwe turaria wasuria teigate Studio 56 Wakwero Niende tui atano niende tui toge muko wa famere kidaga iberu naguo Niruma mutumia de agaira daheo todona daga korea ngemarerera niende tui ata digetwe kamukaguo na digetwe kanyina watwana toutwaku nukira mukaguo etomao atwaku ne maisa itwe turaria wasuria teigate Emoru ni otumaga mundu arire akagire kona mwiri ukoro ni hinya nore atuma no ngoro arahegikeno ora mwiri wakwa uria nie ndahinyarire kinya gugakinya kwiro ni ndarwarire DJ Mac George in the mix Oike ngoro yakwegeragira gikamatha kukiuria nikindagire Nola daneruta nelia jeni gukenie No kedigo ikyo ne mwire tuatawe No adigiri ikyo ne mwire tuatawe Nichu iwe no akore uduki gukenia Kuma ikyo ne jeli no kiganera Chokerera tuona kama kugiukenake Kwiririkanye wendo hakwa wariganeire Tukie ndwaria maugaga ni ndarwarire Matini wa raw material Etheria jogo na watuja wa sekedi Ekoikania nawe jeri nyoka gwakwa Tono ya mukena nire ngoro egakena Mwaji birthday Mombasa jere na ihoru Tondu ndeciragia nondu ya kawaida Tondu ndeciragia nondu ya kawaida Egithi tutuirie mwithuha ni wacenjirie na njĩra ciaku cia gwetha ikeno gĩcenjia nĩkĩo mwatinda na njeri no nginya ũrware gũturwo nĩ nda mũno ndagũkuhĩrĩrio ũgathamwo rĩrĩa ũkandaria ndĩna ng'aragu nĩnjũĩ wendo wakwa rĩu ndũngĩgũkenia kuma wahikio nĩ njeri no kĩganĩra njokerera tuona kaba ũgĩũkenake Wiririkanye wendo wakwa wariganeire Tukiria ndaria maugaga ni ndarwarire Inoros Finest DJ Mac George Msaperi Mweri mwagwanja juma ndikariganira Ira ndamukorire nyumba mugikenia Rau niho thina wa mwiri wambĩrĩirie Na rĩkorwo wethirie mũndũrũme ũtanie Narikoro ethirio mũndũrũme ũtanie Rĩrĩa ndamenyire thiritũ yanyu na njeri Meohorire no gĩthiĩ mũgĩikarania Ndirĩ ndamenya no mũthuri mwĩna njeri Ndeciria ũndũ ũcio ũtũmaga ndĩhũthie mũno Ndeciria ũndũ ũcio ũtũmaga ndĩhũthie mũno Nĩnjũĩ wendo wakwa rĩu ndũngĩgũkenia Mawahikio nĩ njeri no kĩganĩra Njokerera tuona kaba kũyũkenake Wĩririkanye wendo wakwa wariganire Nĩ makae konirio riru mbere agukawe Ndaũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu arĩ njororoko Nyino batari wakwa ngĩciria nĩ ndagĩamũka Ndũkeyũrie nĩkĩ rĩmwe ngiraga ngethithimũkwo Ndũkeyũrie nĩkĩ rĩmwe ngiraga ngethithimũkwo Bakamuorea nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria Na niĩ ndiramuonete ngũkĩte kũmbahatisha Cirĩrĩra mũithikiri tũthiĩ kana tũtheria Ndũĩkae ĩkecamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku Ndũĩkae ĩkecamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku Inoros Finest DJ Mac George Msaperi Kiumia mwenda okĩrire kamũkĩamba ambĩkaga Kiuga no nginya thiĩ Shakareri gethe rũbaru Na tondũ ya mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũtuka Kĩra Sami ndũmũcokia ndware nĩ kũmũrĩra
Ira sami ito mushokia dole ni kumulea Wakamulea ni modo kana ni mora shalia Nani dila amuonete kukite kubahatisha Shwilira muithikiri tothia kana tothenia Toekae eke samia hana buliele haifuku Toekae eke samia hana buliele haifuku Tone kamito Ito ya mweshimiwa Mga wa maina Namuera Katarani tigori Iria wajethire no kejiranga kumagaria Kiariria thutia kwanduka na giconoke Nakiuya giukira tene ndigage kuheterie No kiria ndonire gitumaga nyina ine ngoro No kiria ndonire gitumaga nyina ine ngoro Wakamurea ni mundu kana ni imura sharia Nani ndira amuonete ngukite kubahatisha Shwilira muithikiri tothia kana tothenia Ndoekae eke samia na buliele ya ifuku Ndoekae eke samia na buliele ya ifuku Wakinyanja ororoko tukioya muithikiri Niguo tuhiuke tuone nyanya imerita na iteka No kiria kia makirie na gitumaga hauke Ni nyanya kugaruruke gatuika pilipili Ni nyanya kugaruruke gatuika pilipili Wakamurea ni mundu kana ni imura sharia Nani ndira amuonete ngukite kubahatisha Shwilira muithikiri tothia tana tothenia Ndoekae eke samia hana buliele ya ifuku Ndoekae eke samia hana buliele ya Kuri maondo maturagia ngoro makiria Muturire-ini mundu akagia mathitire-ini Ubagite ondo wina mwihoko kinyanire Uyu kaviru kaigua ngoro tengenda kuma Uyu kaviru kaigua ngoro tengenda kuma Kae uthiaga atia Tondu makaingi utithia uria twendete Kae uthiaga atia Ngai ni ngwenda njikare mubango-ini waku Inoros finest DJ Mac George Msapiri Nikuri mundu wathomire kuma munini Na meririria magoga tuika ndagitaria Githoma muno nginyagia kigirirwo thumbi Rigu muthi uyu ni dereva wa bodaboda Rigu muthi uyu ni dereva wa bodaboda Kae guthiaga atia Tondu makaingi utithiaga uria twendete Kae guthiaga atia Ngai ni ngwenda njikare mubango-ini waku Nani mwingine wewe? Iragiria mwangi wa muno DJ Mac George in the mix Aiguthiaga atia Kuri mwanake wendete muiritu akarikia Gutigituka kana gukimataranirie Atamuonete aiguaga nyianyiirwo Gacoka kaigua neraikirio ni muingi Gacoka kaigua neraikirio ni muingi Kae guthiaga atia Tondu makaingi utithiaga uria twendete Kae guthiaga atia Ngai ni ngwenda njikare mubango-ini waku Gutire ruo ta rwa kugarurukwo ma Undu akuonagia uria kwendete akemena Wakinya handu ugacugio gakorwo thi Agagutenga na gatuaga ndakuwi Agagutenga na gatuaga ndakuwi Ikara uwi no riu maragutheki Mitheko yao ni agukonia mwe hamwe Ni maragubataranikia mugutheka Ungecuia magwikagia njata sumayu Ungecuia magwikagia njata sumayu Muini wehoge ta riu agia na ritwa Gutiri ungithura gwitanio na cerebu Thimo yaku menyandika na thokia gwaku Tondu ungecuia ungerakio ta sumayu
tondo ngesuia ongera kiota sumaio ikara owe no reu maragothekia mitheko yao ni agukwonia mwe amwe ni maragobatarane kio mugutheka ungesuia magwikagia njata sumaio ungesuia magwikagia njata sumaio kata ndoerage mami Simone komaga makoinaga muno nowe oratigia mware baina moka marito eria mpesa saitani nake atike angengerera usuia mange korakia theta sumaio usuia mange korakia theta sumaio ikara owe no reu maragothekia mitheko yao ni agukwonia mwe amwe ni maragobatarane kio mugutheka ungesuia magwikagia njata sumaio ungesuia magwikagia njata sumaio kibe waka mukoji nikomaga brother orodina inage kwera wetangia nado takoindera gokwera wekaraga sonjo atio ndageka ya theke ondo no kiume bikore wika urekia tiota sumaio bikore wika urekia tiota sumaio ikara owe no reu maragothekia mitheko yao ni agukwonia mwe hamwe ni maragobatarane kio mugutheka ungesuia magwikagia njata sumaio. Oh yes, ucio nĩ mũtukanio mwega mũno wa mũndũ ũgwĩtwo DJ Mac George Musapiri niwe ũcio twambĩrĩria nake mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tarĩki 4 mweri ũyũ wa 11. Karibu sana gũkũ tikogi kwa Inoro na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithavethi. Thengio mũno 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 nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo twarithanĩtie na ithuĩ. Tũcokie ngatho gwĩ team Kera Jeff Mugana mũndũ ũgwĩtwo Derito wa Ihora nĩ gũtũtwarithia wega. Rĩu twaingĩra ithaa-inĩ rĩngĩ nĩ ithaa rĩa kũracũria na karibu sana. Yes, ngehoka maũndũ maku nĩ mega na nĩ mekwagĩrĩra ona makĩria harĩa hatigaru megũkorwo me mega view kĩrĩa gĩothe ũgũkorwo ũbangĩte kana kĩrĩa ũbangĩte gũkorwo ũgĩkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ egũtũhe, Ngai nĩ egũtũkinyanĩria, nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima. Karibu sana one Shohi wa Ithavethi kana Generali na niko sawa. Niĩ ndĩ chonjo, Ngai nĩ anjĩkĩte wega na no athiĩte na mbere na kũndathima. Thengio mũno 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 warathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩa. Asante sana thank you very much nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ chonjo na nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ oni. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega tũgũgĩtwarithania wega twĩ nawe. Asante na ndagĩkũnyita ũgeni mũno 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 kwĩ Jumaine ĩno ya tarĩki 4 mweri ũyũ wa 11. Nĩ mũthenya mwega tondũ nĩ mũthenya tũgĩkoragwo tũgĩthaka nyĩmbo iria tuga nĩ fresh music, nyĩmbo nyingĩ njerũ onawe ũgagĩkorwo nĩ wakĩigua wega. Koguo ndagĩkũnyita ũgeni na nĩ njũĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra, marĩa matarĩ mega nĩ njũĩ no megũka wega nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga wega. Nĩ atwendete na nĩ atũiguagĩra tha ona thengia witũ gũkorwo tũgĩka maũndũ mataramũkenia. Yes, no atwendete, nĩ atũiguagĩra tha, nĩ atũtongoragia na no arĩthiaga agĩtwĩkaga wega. Koguo nĩ wega tũmwĩhokage hĩndĩ ciothe ona ningĩ tũgaikaraga tũkamwĩraga maũndũ marĩa me ngoro citũ, marĩa mehithĩte mũno. Koguo karibu sana, ĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa SMS nĩ 22989 22989. Ũngĩnjarĩria hau nĩ ngũkuona kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page day live. Koguo ũngĩtĩkĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithania twĩ nawe wega. Karibu sana, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndĩrehoka wĩ thayũ, weekend ĩrarĩ njega na maũndũ maku nĩ mega na no mekwagĩrĩra makĩria. Karibu sana, tupelekane vilivyo. Ndĩna request nyingĩ mũno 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 cia nyĩmbo iria mũrenda njerũ na no ngũgĩthiĩ ngĩciroraga. No rĩu rĩ ndacia twambĩrĩrie na rũrũ wa mũndũ ũgwĩtwo Steve Ngethe. Rũrũ ĩtagwo Mũico. Rũrũ nĩ rwerũ biũ na nĩ rwega rwa kwambĩrĩria kiumia. Good morning. Ngai ngũgũkaĩra ndiwe rũgatagatĩ, thikĩrĩria ngorona kũmahũma kwayo, ũndũire waku nĩ tha ngwamũra handũ haha
rĩrĩ na ndikariganĩrwo ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo nĩimera na mahina rĩmwe ngariũranaga inyogakinya mũico ngagũkaĩra nginya mĩmero yakwe kora ngomete kamwethia-inĩ onjetereire warie tiga kũndekereria nditigĩtie hinyongi ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo nĩimera na mahina we mũkũrũ kwĩrĩma we mũkũrũ kwĩmĩaka ihiga rĩa tenema nĩngwĩhocia harĩwe ndũngĩndunya nĩgetha wĩigĩre mũthithũ we mwene ũkaru wothe wĩ gĩtonga gĩtongu ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo nĩimera na mahina githĩ tiwe watũire ingĩthĩ ndayahana na nowe wacokire kũmĩhingũra rĩngĩ ndũngĩremwo nĩ kuoya kana gũtungumania ũgocagwo irĩma-inĩ na kũrĩa kwaraga ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo nĩimera na mahina mũtambũrũko-inĩ wa ihoru na mathĩna nano niĩ wanatũma njagĩrĩrwo nĩ imera ruo-inĩ rũrũ rũhiũ ndũkareke nyume ũguo kĩnyũrũri-inĩ gĩkĩ ndĩrokĩrithia ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria ũtathũkathũkagwo nĩimera na mahina ndakwĩrekereirio ta rũkenge harĩ nyina ngĩtiga gwĩtangatha ngĩkwĩhokera mothe ngĩgũtua igai rĩakwa kwĩ ng'aragu na bũthi gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩkĩ nyonera kĩhumo ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo nĩimera na mahina ona ingĩkinya mũico we ndũkinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagĩtigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo nĩimera na mahina wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM.
Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Fafane doka Jaranerie nawe Josmark Records. Fafane ni muramoine Yerigalinga hingura Netagete iturishode Dionete wako nomoya Maidoma kwa marerete Ngai Inyama idori makawa Keingure Twaranderie Ngai Igura fafa toshire Dogamite bere akue Geditaga dena wakwa Igotine rekurere Retuaga shirana keoto Ditageme Nyamaroerea Nyamare tiorerea nede Ditangema Ruo marea mode Gera gera ande gokode Fafane ni Fafane moine Yerigalinga hingora Nejagete iturishode Dionete wako nomoya Maidoma marerete Ngai Inyama idori mako Keigure Twaranderie Ngai Igura fafa toshire Orauga ukainyothe Motitikete merigo Na niene kumuhurokia Tondu icokiria kwanere uthu Kejaure merigo eno Ninogetie kuigana Uhature hahatete Na nike ohya huruko Nikiondoka Fafane ni muramoine Yerigalinga hingura Netagete iturishode Dionete wako nomoya Maidoma marerete Ngai Inyama idori makawa Keigure Twaranderie Ngai Igura fafa toshire Nikiondoka Jaranderie nawe Odiokerie mwoko wako Haleluya Nejeso mwene oigire Uria wothe tukahoya Ritwa-inĩ rĩake rĩtheru Kuna ũndũ ũcio nĩũkahinga Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Thĩna wakwa kinya mũico Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wakwa Minyororo ĩro twĩkanga Fafane ni muramoine Yerigalinga hingura Netagete iturishode Dionete wako nomoya
kirathie kirathimo takeragia ifurahimu nyobokage otanderi iguru ya ihuka fafandeni muromoine gerigari ngahingura nijagete hiturishoze yonete wako nomoya maitho makwa marerete ngai nginya maithori makwa ngĩhingũre twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire baba nĩ niĩ mũromo-inĩ ngĩringari ngahithikĩrĩria nĩndagĩte ituri ciothe ndionete wako nũmũya maitho makwa marĩrĩte ngai nginya maithori makahwa ngĩhingũre twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire baba nĩ niĩ mũromo-inĩ ngĩringari ngahingũra nĩndagĩte ituri ciothe ndionete wako nũmũya maitho makwa marĩrĩte ngai nginya maithori makahwa. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno hau rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Shiro Ann rwĩtagwo mũromo-inĩ atĩ ndĩ haha mũromo-inĩ mwathani. Rwĩmbo rũu nĩ rũthaka na rũu ngũthakĩte hau mbere nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Steve Ng'ethe rwĩtagwo mũico na gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Good morning. Oh yes, na karibu sana muciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtanangĩko nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ wĩ harĩa ho. Thank you very much. Tito Waitito Muthe arajira mitambo-inĩ mũno arajira akondani mũndũ gwĩtwo Admiro King'ori wa Magumu Geithĩka, Michael Njogu wa Kĩbirigũ, asante sana. Aya othe nĩ ndĩramona gũtirĩ mũndũ itaraikia ritho, aya ona amwe nĩ magereire kawaru, arĩa agĩthiĩ ngĩkĩmaikagia maitho, ona arĩa magereire kũrĩa gwa 22989. Tareke ngwĩre mũndũ tao yakwĩra ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Joe wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ mĩtambo-inĩ, arenda rĩmwe rwa kamwas nũ ũranyenda. Aya magesha kũrĩa Gĩtugĩ Mathioya mĩtambo-inĩ, hena mũndũ ũrenda ndĩmũnyotore na rũmwe rwa Albert Gacero Kabebi. Aya sawa arahora mwarimu Jago na Dr. Paul Mwangi wa Gĩbicocio, nĩ mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigũ, kĩhara wa thibukia ndakuona mũndũ ũranjĩra show salimika sana, njĩtagwo Alex Caretaker wa Gĩaka Ifei kũrĩa Karati, na show ni fire sana, thaka na inaishia kurwa Joyce wa mama, nitashukuru sana. Hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ etagwo atĩa ũyũ rĩu, ũyũ rĩ etagwo Mose wa Kĩamwangi arajĩra mĩtambo-inĩ mũno. Asante sana Moses Kigara aka Mose Kĩamwangi, nĩ ndakuona. Ndona mũndũ gwĩtwo John wa kũrĩa Kabuge, thank you mũno John. Wawerũ Burundi ndakuona kũrĩa Kĩanda town, arajĩra mĩtambo-inĩ. Jambo Shohi ndĩ thĩinĩ view mĩtambo-inĩ ngĩthikĩrĩria racũria njĩtagwo Gaicuru, thank you very much. Beth wa kũrĩa Timau arajĩra nĩ Ngai. Hena mũndũ arajĩra arahora no uyo ni Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products, onake ndamuona. Oh yes, aya ni amwe arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra kũrĩa gwa 22989. Ndieciria he mũndũ ndatigĩrĩra ndũmĩrĩri yake. Kimathi wa Maria arajĩra tuko ndani huku Runyenjes na tunakutambua vizuri kabisa. Wagacuinĩ ndakuona wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thogoto, thengio mũno harĩa Mũgumo-inĩ. Urajĩra wĩ mĩtambo-inĩ Njoroge Mtetezi Geithĩka sana, ndakuona wĩ kũrĩa wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Good. 22989 we ũrathiĩ ũkanjĩkĩria rwĩmbo rwaku rũrĩa ũrenda hau, ona wanjĩkĩria naniĩ ngagĩcheza taniĩ nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ, now tareke njĩka ikũrũkie kanyamũ gaka nĩgetha ona ũnjigue. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrenda tũtere tangi andũ a Ngai, na ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa the bad investments
iria waigĩrĩire igĩcoka igĩgũcina na ũgĩthoma o tũmaũndũ tũigana ona we he andũ by the way gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya gũkũ tũikaraga manacinwo nĩ kũigĩrĩra na njĩra ĩmwe tarĩ njega. Ũgakoraga mũndũ warĩ mbia nĩ aharire piũ, mũndũ wathire ũguo agĩtubia rĩngĩ gũgĩũka kaũndũ agĩkorwo nĩ aigĩrĩra na hĩndĩ ĩrĩa aigĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa we kũringana nake athire ũguo akĩigĩrĩra rĩ, aigĩrĩra eciragia maũndũ nĩ mekwagĩra, no aigĩrĩra gũgĩthiĩ ũrĩa gũtathire. Yes, gũgĩthũka biũ. Yes, gũgĩthũka piũ. Investment ĩrĩa arĩ nayo kana ũrĩa bangĩte na ũrĩa endaga kũigĩrĩra, ũndũ ũcio ũgĩkorwo ndwathire ũrĩa mũndũ ũcio endaga gũkorwo gũgĩthiĩ. Anyita na mũndũ ũcio tũraria ũhoro wake no ikorwo by the way ona niwe, no ikorwo ona niwe we wathiĩte kũigĩrĩra ũkĩigĩrĩra rĩkana ũririkane hĩndĩ kwerĩtwo kwĩrũ nĩ irarĩmwo andũ makĩrĩma kwĩrũ kũrĩma andũ magĩthiĩ makĩrĩma kwĩrũ biũ cigicoka ikĩaga gũkorwo ciĩna market. Njiguaga nginya kũrĩ amwe mathiaga magathiĩ ũgathiĩ ũkaigua mũndũ ũcio nginya nĩ acirekereria gĩthaka cicoke gĩthaka. Nĩ investment ĩrĩkũ yo we wekire ĩgĩgũcina, yani ũmĩonaga ũguo ũkaigua andũ makĩaria ũhoro wayo ũgethithimũkũ. Mũthĩ no nginya tũngĩaria ũnjĩre nĩ karĩkũ kau gagũcinire wega. Yes, ũnjĩre to no nginya hagĩkorwo he kanyamũko keho gathire ũguo gagĩgũcina vibaya sana. Ũkĩheo nawe ũikaraga ũguo wageria gwĩciria rĩ, karigwo mũno nĩkĩ wekaga. Na hĩndĩ ona no korwo nĩ mũrata waku agũtwarĩte, no korwo nĩ mũrata waku agũperekete agagũtwara agakwĩra ĩhĩ ũkatũthiĩ tũkaigĩrĩre hana, ũkatũthiĩ hana, ũkatũthiĩ tũigĩrĩre haha, ũkatũthiĩ tũigĩrĩre haha. We nawe rĩ ũtegũtinda ũgĩciria rĩ, ũgĩgĩikũrũka handũ harĩko, ũgĩikũrũka handũ hau no ũkĩigĩrĩra. Ndikana no ũririkane kĩũndũ ta kĩu, no ũririkane kĩũndũ kĩhana ũguo. Yes, tanjĩra no ũririkane kĩũndũ gĩathire kĩhana ũguo atĩ we wathire ũgĩkora atĩ waigĩrĩra indo ciaku ciothe ciacoka ciora. Nĩ hau waigĩrĩire, nĩkĩ kĩu wagũraga, nĩkĩ werĩtwo mũthiĩ, nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo werĩtwo nĩ mũndũ ĩhĩ ũkatũkaigĩrĩra haha tũkũrĩa ta cumari, haha tũkũrĩa very nice, tũrarĩa wega biũ haha, tũrarĩa wega piũ, ũcoka ũkĩringa ukuta. Enda twarie nawe thaa mũgwanja nĩ arĩkia gũkinya, thaa mũgwanja nĩyo ĩyo nĩ arĩkia gũkinya gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi. Ndeoria atĩrĩrĩ, nĩ hau waigĩrĩire ũkĩhatĩkwo ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrenda you be honest ũnjĩre nĩ hau ikaraga ũguo wona you know wona handũ hakirwo atĩ nĩ haraigĩrĩrwo we ũraga kũra. Ndahingũrĩra thimũ oro rĩo 0722 720 kana kũrĩa kũngĩ gwa 0735 989 989. Sakaya mono yona methire andole tali nikava kwe okanga yo wiki o sio moyo neda umwirige elia kona gyanjela akonia kule ole madaga kona vapale no elena mogoti litofaranga ya tali hoi iho yale kwa uitungai nionyitena roko waku wana no wetu ni njudele na hoya tujikarage nawe ureinya na umeru wametiria ireti ciothe
nĩndaũkĩirwo na ngamenya ũcio tarĩ nawe no tũhũ. Indo nyingĩ twambirwo nĩ mũcukani ĩgatũma ingĩ mone ruo, kuona ngoro nyingĩ ciĩrirĩirie o maũndũ marĩa magũthira, igatiganĩria Ngai ũrĩa wama makũgathaga tu na mĩromo. No ngoro yakwa nawe yendete kĩambĩrĩria ona mũico. Ihoya rĩakwa ũitu Ngai nĩũnyite na guoko gwaku, kuona nowe tu niĩ njũthĩrĩirie, ndahoya tu njikarage nawe, ũhe hinya na ũmĩrĩru wa gwĩtiria irĩti ciothe. Nĩndaũkĩirwo na ngamenya ũcio tarĩ nawe no tũhũ. Ndiye ironda tule muno kinyururinĩ kĩa mũigage, ũyũ ndarĩ wa kũmũteithia, mũigage ndĩendire wa ngomi, nĩgwathirwo nĩ mĩtangĩko, kwenda wau mũtharaba-inĩ, o hau niĩ harĩirwo. Ihoya rĩakwa ũitu Ngai nĩũnyite na guoko gwaku, kuona nowe tu niĩ njũthĩrĩirie, ndahoya tu njikarage nawe, ũhe hinya na ũmĩrĩru wa gwĩtiria irĩti ciothe. Nĩndaũkĩirwo na ngamenya ũcio tarĩ nawe no tũhũ. Indo njega na njũru nĩwe wombire, ũtonga thĩini hamwe na muoyo, ingĩkanda na ngethe wega kareka nguo cithagie nacio, ndirikanage nĩwe wandathimire, ndikanaime wega-inĩ waku, ndikanaramie mĩhaka yakwa, onyone ndariĩ ta kĩrimũ. Ihoya rĩakwa ũitu Ngai nĩũnyite na guoko gwaku, kuona nowe tu niĩ njũthĩrĩirie, ndahoya tu njikarage nawe, ũhe hinya na ũmĩrĩru wa gwĩtiria irĩti ciothe. Nĩndaũkĩirwo na ngamenya ũcio tarĩ nawe no tũhũ. Ihoya rĩakwa ũitu Ngai nĩũnyite na guoko gwaku, kuona nowe tu niĩ njũthĩrĩirie, ndahoya tu njikarage nawe, ũhe hinya na ũmĩrĩru wa gwĩtiria irĩti ciothe. Nĩndaũkĩirwo na ngamenya ũcio tarĩ nawe no tũhũ. niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya liwotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici
nginyagia thaa 10 cia kiroko. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Sonia Juma mweri 3 mũthenya ũcio ndũkariganĩra, meciria-inĩ makwa ngeragia gũkweheria ũkarema. Kabo kĩatĩrĩte wega wakwa wothe ndĩigĩre, ndũgaturie ngoro yakwa ĩremwo nĩ kwendanaga. Ndeyagĩire bata ũgĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ, ndeyagĩire bata ũgĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ. Ngeragia gũkoma ngarota magitũ gĩkicana, ndageririe gũkũruta meciria-inĩ ngĩgũrũka. Mami nĩ atũragia kaĩtoni magiathire nako, gaconoka mũno tondũ ndiehota kuga gĩtũmi. Narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũ cokano, narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũ cokano.
Joseph Aida kama sio princess Taki. Koro he maiti adakuhitirie no twariririe. Koro ni mundu ndoragite no nditware kamiti. Ndone ndeoragia niki giatumire tutigane. Ngeyuria kana iare uriwe ni wicokagia. Nari korwo muthenya ni ugakia magitu cokano. Nari korwo muthenya ni ugakia magitu cokano. Jerry Beauty Salimia Philip for Limits. Aduko neikiaga mweri ugathira mwaka ukoneka. Nindiriiragiria muthenya uria switi tukonana. Niguo uthererie toni menye ni atia ndagwikire. Na ningi unyonie uria iritu mabatie kwendagwo. Nari korwo muthenya ni ugakia magitu cokano. Nari korwo muthenya ni ugakia magitu cokano. Dama wa Mobile Spares Geideria Nelson Super Metro. Ane wathire ofio kihoria thimu no giturukia. Ukiriganirwo kana he mundu wa gwiciragia. Na no nyende muno kumenya kiria gia gukenirie. Nigetha undige ugikwiria we na nduyugure. Nari korwo muthenya ni ugakia magitu cokano. Nari korwo muthenya ni ugakia magitu cokano. Neikiaga mweri ugathira mwaka ukoneka. Nindiriiragiria muthenya uria switi tukonana. Niguo uthererie toni menye ni atia ndagwikire. Na ningi unyonie uria iritu mabatie kwendagwo. Nari korwo muthenya ni ugakia magitu cokano. Nari korwo muthenya ni ugakia magitu cokano. Karago wa Muraya Ugai arathimo. Kaka Geideria Matu Matu Kanedi Kamareve Ugai bu Aya Mainawa Afro Studio. Wewe Muzederei Salio. Oyo tumwetaga Tony Young rwimbo ruo rũu rwĩtagwo Magi. Rũrũ-ainĩire kairĩtu getagwo Magi. Very nice. Gũkũ nakuo ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 13. Good morning. Oh yes, na ndiroria atiriri ni ndenda unjire ithaa riri ni ritu ria kwaria ndenda undarĩrie na unjire ni hau waigĩrĩire ũĩ nĩ biacara waigĩrĩire ũgĩcoka rĩu ugaga rĩngĩ ona ingĩkerwo gĩthemba ta kĩu. I'll never go. He mũndũ wanyandĩkĩra anjĩra mimi niliambiwa mambo ya forex bwana, ile maneno nilionea huko sijawahi ona tena. He mũndũ wanyandĩkĩra ũguo ni ate gwathire ni hau wakunyirwo mundu kundaragĩria uria marĩmĩte ciembu aca ti kũrĩma nĩ kũcinyita ate he hĩndĩ guokĩte mũndũ ndikane kũrĩa thaya kana mwena ũrĩkũ kana mũkũrũ-inĩ kana mwena ũrĩkũ ate magakĩnyita ciembu nyingĩ temeragwo ciembu nĩ iraruta mbeca nyingĩ mũno aja ate kĩmbu rĩu kĩmwe kĩtagwo kĩa mũriũ kĩarutaga mbia ũkaga gwĩtĩkia. Rĩu nĩ egũkĩndaragĩria agakĩnjĩra ũrĩa magĩcokire magĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo hathara tondũ ciembu ciaihũrĩte itũra nginya nĩ wacikoraga bedroom. Rĩu thĩna wa kĩmbu nĩ ũĩ wega nĩ gĩcenjagia rangi. Rĩu kĩahota kũhana nduve kana mũrĩngĩti ũrĩa umana thĩna ũrĩa monete kũu matire mona. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ we
nĩ hahau wathire ũkĩigĩrĩra ũĩ nĩ kũigĩrĩra ũraigĩrĩra ũkĩringwo kũringwo wega atĩ mbia ciaku ciorĩire hau gwathire atĩa ta njĩra kulienda namna gani gũkũ nĩ kwa Inoro 0722200720 iyo nĩ ndamĩakio na iyo nĩ by the way 0722200720 icon iyo nĩyo neno ĩngĩ iyo nĩ good 0722200720 nĩ kwerirwo mũkaigĩrĩre ũkĩrwo rĩngĩ nĩ ũrĩmi rĩngĩ werirwo nĩ biacara ya kwendia kwĩrwo ya kũrĩma kwĩrwo no kĩrwo hihi ũkatũgũtware gĩkomba ugeke no we ukiumagario gitwarwo ugikinyio kuu. Hello yes we mwega wala muno karibu sana ucio MC kuma Lemuru karibu sana munene riu ndio twatereire bia riri ha kwiro haya we no arimite kwiro munene imite kwiro kai tasiga no guo ciari kindu 500 warekereirie ciumbuke tigaither we warekereirie ciothe twarekereirie ciothe iciumbuke na tware manao ngai na hindi yo waitĩrĩire ta mbeca cigana ũguo hau cioka kindu igana rĩmwe rĩa 50 kai woigua muthuri ucio riatinia mbia ciake nĩ ciathira itarĩ ndĩraigua wega tondũ 150,000 mwarekagĩrĩria tu ciũmbũke nyoni cia Ngai tondũ rĩu ndũngĩciria ciothe cinĩ nyamũ nyingĩ we nĩ hawaringĩirwo nĩ ha biacara ya kũringĩire investment. Hello haya 0722200720 iyo niyo ndĩrahũthĩra na no ũhũthĩre ona ĩno ĩngĩ ya 0735989989 Tony K arĩ kũrĩa Ngong'u aranjĩra mĩtambo-inĩ ndaranjĩra nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo ya mũhĩngĩ ũcire. Hello nĩ kĩthi mweno ta hũra ino ya 0735 ĩno ya 0735989989 tageria ikuhura nayo tuone kana hiyo nayo ikiri na maundu tondu riu ri ndakenda kuigua ni ha waringĩirwo hagithie review no imagine wigireire ngiri 150 ukaigirira ngiri 150 ugacoka ugakora woi mwathani woi wa Jehova. Hello waitaferi kwerwo atia munene wi mwega utina ururi karibu sana tugwite atia baba witũ utina unoge tata Derek karibu sana witagwo atia we njĩtagwo John karibu sana John witiru John ri njĩtagwo kumia ati ha headman ka headman yeko na Ivasha kana yeko gwetagwo gĩtuambaga tondũ nothi gĩtuambaga tondũ nothi rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ hawekire atĩ waigĩrĩire ũgĩcoka kwĩheta ũgĩcoka ũgĩkora biũ nĩ weheta tondũ gũtiarĩ kwega nĩarĩa ndaigĩrĩire rĩ handũ hetagwo Desi ndatũrĩtwo nĩ mũrata wakwa nawe nĩarĩ arĩkĩte rĩu nani ngĩkĩrwo nĩararĩ gwĩkira tũgĩcoka kũigua atĩ kĩama nĩ kĩrathirire na mũndũ ũcio nginya nendaga gũikia kũrĩa ngoroba igũrũ haiya haiya koguo muonire thĩna biũ nginya ngĩmendetie mĩgũnda na rĩu tawe rĩ example yaku tondũ nĩwe twĩ nawe waigĩrĩire ta cigana ũguo aigĩre ngiri 70 ngire cigana rĩa 40 koguo yarĩ nyamũ ya online kana yarĩ handũ mwatwaraga
nä twatwaraga andå rå irå nä andå twatwaraga rå irå okay ngai koguo ciaku 70 igä ikå rå ka gä themba kä u ciathäreririe å guo ndåkumwo nä ngoma nä kå maka rä u ä kä atä a må thuri na nä ciakä mbå ga tiga gå kambia gå thikä ria kana no gå nyå ikare rä nyå ikare kä å mä rä tondå kwarä na andå angä nginya maigä rä ite mbenyi ona marä na mbia nyingä gå gå kä ra nä oko no ririkane kä ama getagwo ndeci nä ndaigua kä nä kä gä pole sana rä u ona ndiå ngå kwä ra atä pole sana tondå nä gå gä thiaga å guo gå tiagaga guo må thuri thengio må no må no ndakena må thuri å ru no gå kua ngoro å ru no gå kua ngoro atä å tige kå igä rä ra no geithie andå mageithie ta mageithie geithie John atä John wa Kahedimeni na wa Beni wa Matara na atä kä må thuri wetagwo wa Bi wa gä tuamba wakara wa John wa Kiniuru good thengio må no ndakena baba witå asante sana thank you hello Inoro hello yes we mwega kwega muno soi karibu sana witagwo atä reke twambe tå kä menyane witagwo Jimmy kuma Githurai Jimmy wa Githurai karibu sana rä u niä må thenya å mwe ndahenio nä må rata wakwa agä kå henia atä Jimmy he mbeca ciätagwo washwo niä athire akä kanyamå ka hwaitiga akanjä ra aka nä ngiri ä mwe må thenya å mwe agä å ka akä njä ra hena må rata wake å thambagia mbeca ici cirathera cua cigatuä ka rä u ngiri ä mwe rä u original akä njä ra ena milioni ä mwe na nä agä te må ndå wa kå nyitana nake mathambie ndawa ningä kä mwä ra ndä na ngiri vote må thenya å rä a ndamwä ririe å guo athiragera må rata wake agä å ka nake akä njä ra rehe ngiri ä no ä mwe original na gaka ga fake agä cithambia ngĩona nä yathera akä njä ra thiä å gå re nduka-inä soda harä a gå katini niä ndimenyaga kana yarä yo akä njä ra nä original nä ndathire ngä thambia ngä ra soda na tå kinyå ndathire KCB ngä kanyakanya vote ngä ciruta ciothe tondå nä agä kuonia ä rä ngä nä athambia na nä wona biå nä athambia na nä wagå ra nayo ndacirutire ciothe we rä u no å hanyå kire narua å gaciruta ciothe wagä thambia milioni rä u we kwanja rä u we orona rä u nä å guo kuica thä na wathira ndärakwä ra nake å ngä må rata wakwa akä ruta vote tå kä må nengera agä re ndawa ya gå thambia rä u nä ya gå thambia milioni agä twä thi harä a må kawa må thiä må rä må coke nä ndä roka thutha wa mathaa merä tå korwo twä milioni ndärakwä ra twarä ire nyama hau ndärakwä ra tå ikarire hau mwä na mbia hä ndä ä yo cia kå rä ha kamwä rirwo må rä a nä egå ka kå rä ha atä ria nä aroka kå rä ha ningä å rä a må rata ngä å rä a må rata wakwa kaä må rata å yå wakwa agä rire ndawa kaä agä thire kå twamå hå rä ra thimå atwä rire atä rä rä atä nä anyitirwo na nä ithuä tå gä rä two na nä ithuä tå gä rä two ngai rä u nä wakiona andå magä rä two na nä maneanire mbia na matina mbeca cia kå rä na kwanja rä u haha nä marä a wega rä u na nä gwatuä ka nä ithuä tå gä rä two nä inyuä må gä rä two nä borithi atä rä tå rathambia mbeca bå rå ri wa Kenya rä u må gwä ka atä a
ni ndaria mũrata wakwa thĩrĩ ũkũngũĩ tondũ we nĩ mũrata waku reke njũke ndagĩka ĩmwe reke njũke ndarũgĩire kĩoro-inĩ ndathire kũrĩrĩra nyũmba nginya ũmũthĩ no ndirikanaga mũndũ ũcio harĩa tũgacemania mũtirĩ mwacemania rĩngĩ niĩ nginya ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndamuona kana kĩ no gwatuĩkire atĩ no tũrethwo nĩ borithi niĩ nginya ũmũthĩ mũndũ agĩũka anjĩre atĩ ena piramidi yothe niĩ ndingĩenda kũigua ndĩmwĩraga ambe atonge njoke tũtonge nake ngai rĩu kande ĩno ĩngĩ nayo wacokire kũigua yathire atĩ ũratigire mũkawa ũyũ nĩ ndamũtiga mũkania nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamuona mũtirĩ aya ti andũ atĩ mũikaraga hamwe kana mũkaruta wĩra hamwe nĩ mũrata twacemanagia wĩra-inĩ harĩa ndenjanaga ũguo no rita rĩa mũico koguo no nĩtarĩ nĩathumbũraga ũguo ũcio ti kĩndũ gĩa biũ Ngai pole sana na ngwĩciria rĩu thaa ici wiguaga mũndũ akĩgweta wocio ũgathiĩ ta kĩndũ kĩngĩ niona mũndũ akĩnjĩra na biacara araruta cia gũthambia mbia ningĩ nyonaga tarĩ mũici nĩnjuana no tũhũrane Ngai Ngai nĩ mwega nĩ ndagĩcokeirie na ngĩthiĩ na mbere na ũgĩgĩcokeirie ingĩ wakĩũrĩtwo nĩcio pole sana thank you muno tuko mwema thank you Jimmy no wangeni asante sana thank you uciĩtagwo Jimmy hello hello wĩ mwega hello cionge ndaragĩtũigua hello Inoro hello yes wĩ mwega ndĩ mwega mũno njĩtagwo John Kamau karibu sana niĩ nani njĩtagwo Coĩ tondũ rĩu Kamau witũ rĩ nĩ mũgũnda tweragwo tũgate na mbĩrĩria kũgata na tũkagata kahinda ta ka mwaka mũgima tũgĩkinyia mũndũ 200,000 tweragwo mũgũnda wĩ kũrĩa Karau Kariamu na rĩu thutha wa gũikara mũno rĩ tũgĩtuĩka tũgakĩonio mũndũ ũrĩa watuonanĩtie na mũndũ ũcio nĩ pastor nake mũgatigia mũgũnda no pastor na nĩ akĩgatigĩtie nginya bishop wao aya nĩ andũ a kanitha nĩ andũ a kanitha rĩu rĩrĩa twagĩtuĩkire nĩ tũgũthiĩ kuonio rĩ yani arĩa twarĩ nao nĩ mambĩte magathi makona nĩ hega na mũthenya ũrĩa twathire kuonio rĩ gũkinya kuo hagĩũka mũndũ ũngĩ agĩtũria nĩkĩ mũreka gũkũ nĩkĩ mũreka mũgũnda-inĩ ũyũ tũkĩte kuona ciĩga citũ twĩna ũrĩa ũrĩa tũkire gũkũ akĩgakinya rĩ etũrwo borithi na rĩu rĩ akanjĩra mwene na rĩu gũkĩhũrĩrwo mwene mwene agĩkĩrua rĩu kũu angĩkinya kũu akorwo mũnyite rĩu atũmire twakiugire twambe tumire mũgũnda twaragĩrie bara aya rĩu hĩndĩ ona nĩ mũingatirwo mũgũnda-inĩ tũingatirwo mũgũnda-inĩ kũrĩa Kariamu rĩu twakiumĩra rĩ tũgĩtuĩka rĩu tondũ nĩ gũtikĩrĩ kĩndũ tũrona rĩ rĩu tũkĩandĩkanĩrwo kũu gĩthaka-inĩ tũcokerie mbia citũ tondũ na kĩrĩ document ĩno ya kuonania kĩ atĩ nĩwe mwene mũgũnda atĩ hena gĩthaka rĩu twacoka na gũkũ tũgĩũka tũkĩandĩkanĩra nginya kwa wakiri tũkĩmũrĩha 5,000 rĩu gũcoka ũyũ pastor watwarithanĩtie nake gũgĩtuĩka rĩrĩ reke tũthiĩ twaranĩrie gwĩtuĩka nĩ egũtũrĩha mbeca na nginya rĩa gũtũrĩha agĩtũrĩha akamba agĩtũrĩha ciringi mũndũ 50,50 rindoni rĩu tũgĩcoka rĩu tũgĩtwarana nginya kwa bishop wao rĩu twatwarana gũgĩtuĩka onake bishop wĩna 800,000 arutĩte o kũrĩ we na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũgũtwarwo nginya kĩama-inĩ kĩnene
Ni ndaro ha karata kabura karabire. Ugero toro nanka watu ndane tino muhujia de. Lege gwani ne hali to ha. Uge ka muisori. Muhujia ona documentation de twaka katakali. Ni wage na sio. Tanu ka process ba kuile kirita me akamugwa jagera hari atu akinyire daika muito. Nĩ mũkũrĩhwo mbeca cianyu ciothe? Tuona hakire kedo kege tokuona. Haya kuma iria 50 mutiacokire kuheo ingĩ. Rĩu tukania tungana na ajali. Rĩu no ria muhunjia wa munene bishop ule. Rĩu hocio no atorokia mainire. Agira makanitha. Haya Rĩu na kanitha ria hujagia ri. Au kumwana wa murukari. Bishop mabiere. Makoriria na kiaga makiro kukuigira ni kuhoro. Haya kuhoro me kuhoro kanitha na kiao. Ni marito rigiriu. Yani ukabare ka ne bi kabegi. Ukekela mundu ria ni wato ndane tia hado ha gutinda grade production. Ni watu magia na stress kana desi ya uru. Ataunisho anyigere. Uye gikuga patare bare na kana he horocio. Horocio kile mubia. Ya hekedo kije. Haya no kirikania vio no 150 dimura ya limona to shamane tio na dimura ya no tugaidanirie ya gai. Uyu dia mushwa dia mushakada tu yo buole. Ate ya muriare. Amuye ni atugania na ajali. Mundu akire na ajali kana gukubulana na ngari no gutigana nake ndugutinda ukimukirira. Rĩu no gukiona rĩu uhoro ucio ni takwira rĩu we. Itakereza gwikwa ritori akirira mutino. Neguo. Akimundu ni thato na nira turakiro no uyu na marata bino utona nake. Ukitigana nake. Rĩu mundu he mundu ungi tocio wa gubabia mbeca ri. Ucio uma hau ri. Magbaba ilori. Uria gweto ibere. Yes. Nake korio ni mundu agitoro mundu ni mundu. Murutu wake wawira akimura he mundu ababia mbeca. Na zibie na magibaga mubago ucio na ikuruta kindu 200. Haya Rĩu na wiyo kale ure ni guthambio. One cigana aruta 200 rĩu aruta 2 rĩu iguthambio one milioni kana ekuona cigana. Rĩu kuthambio nyingĩ ona ti milioni nyingĩ. To nĩ aruta nyingĩ. Rĩu ĩtuĩka he ndawa ya riganĩra. Ũguo ndawa ĩkĩgĩrwo rĩu. Rĩu magĩtuĩka ĩgĩrwo rĩ. Rĩu matiagĩcokire gũcoka rĩngĩ rĩu agĩgĩthiĩ biũ. Rĩu maikarangĩte oro ũyũ rĩ. Mũmuonithania rĩ. Tondũ mũruti wake wa wĩra agĩkomberwo 20. Aikorwo nĩ maroka gũthambia wega ciothe na kwĩ agĩkĩrwo agĩetha irio ngongere nĩgetha ituĩke irio ciothe. Rĩu magĩũka igĩcokane ciathambio marĩ mũndũ na mũtumia. Ituĩkanga nĩ he cindano riganĩire. Rĩu ũyũ we ngari agurũkĩre. Mũtumia agĩtigwo hau. Mũtumia agĩtigwo thutha gũikaranga akĩoya thimũ. Agĩthiĩ tarĩ kwaria na thimũ ũyũ mũndũ akeheheraga harĩ andũ. Agĩthiĩ ũguo akehera biũ. Rĩu ũhoro ũgĩkinya mũthia. Wakinya mũthia rĩu thĩinĩ wa ũyũ. Rĩu nĩ aruta 200,000 rĩu ciakinya 200,000 ma 60. Rĩu wakĩmuonithanĩtie rĩu wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ agĩkĩmũramũnengere mbeca ciake we nĩwe wĩyaine na andũ arĩkũ. Wĩyaine na andũ acio. Na nĩwe wĩ na kũrĩa marutire. Rĩu rĩa mũico wa thutha gũkĩaga rĩ. Akĩmwĩtire gwake thikũ 3. Rĩu gwake thaa 3. Agĩũka rĩu agĩkĩmũra mbeca ciake tondũ nĩ atũmire ciothe rĩ. Rĩu agĩkĩmũtemenga. Haya kũmũtemanga na rũhiũ. Ĩni ũgwaka rĩu mũciĩ. Haya na akĩmũraga kana.
ndamũragia nĩ ahonokire ciarera rĩu no magĩcoka magĩthiĩ borithi na mũka makiuga nĩ matemenga mũici wa ngũkũ na rĩu borithi magĩthiĩ magĩgĩkinya mũciĩ magĩthiĩ mũciĩ rĩu mũndũ agĩkĩoywo arorio ya thibitarĩ ndagĩtumbũkĩte amakĩrwo makaroka rũciũ kwandĩkire statement rĩu makĩroka gwĩtuĩka rĩrĩo maramwĩtĩte kuma gwake mũciĩ kuma thaa ithatũ na rĩu ona thimũ yake yarorwo ũrĩa mararanĩirie nĩ borithi gwĩtuĩka nĩma aramwĩtire thaa ithatũ nĩguo rĩu ũhoro ũkĩmagarũrũka rĩu ningĩ magĩtuĩka rĩu we nĩ oragani na magĩkĩnyitwo kana nĩ atemengani makĩhingĩrwo erĩ na mũka nĩguo magĩkĩiga mbũndi 10,000 rĩu gũtuĩka ciao nĩ mũndũ igĩrĩ ici ingĩ 6 nĩ cia borithi na magĩkiuma ũrĩa nake akĩrehwo harĩa Thĩka na Idu bakiumia kĩgima akĩhũthĩra 400,000 andũ ao makĩhotha magĩtama magĩka mũcango rĩu rĩrĩ me mũcango-inĩ gwĩtuĩka ũyũ nake agĩrĩirwo nĩ kũrĩkĩrio ũyũ rĩu brother yaku magĩkĩbangĩrwo ũrĩa kũrĩkĩrio rĩu gũkĩethwo gĩkundi gĩkĩ hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩhiũ kĩa mũngĩkĩ na gĩkĩmenya na rĩu gũkĩbangwo mũthenya rĩu mũthenya ũrĩa wabangirwo harĩa ũmwe wamwĩraga rĩu wabangĩrwo na rĩu nĩ gũkwo gũkĩtwo rĩu we aumire riko agĩthiĩ nyũmba nene mokire kĩndũ thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ me kĩndũ hakuhĩ igana aya marĩ aingĩ biũ magĩkĩra mbũkũ makĩambĩrĩria gũcina nyũmba gũcina kila kĩndũ mbũri kũu no mwaki rĩu tondũ nao marĩ andũ atahĩha matũranagia kũu mauguanagia mbu wenyewe rĩu andũ makauga no ta mbu iria ciao agĩtemengwo harĩa atemengeire ũyũ na agĩgĩkua ũhoro ũgĩthira brother yaku agĩtemengwo akĩũragwo haiya thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ no ngĩcoka kwĩrwo ndathiaga ngakora mũndũ mũtotombo ũhingũkĩte arĩ barabara rĩu ũguo maũndũ makĩrĩ kuo na andũ makenagĩrĩra maũndũ ma naihenya mathiaga makona ũgwati wateng'erera maũndũ nĩ ũkuona ũgwati tondũ taimu ũtigarĩ mũhunjia ndagure njĩtĩkie kana ndĩngĩkorwo nĩ mũhunjia ndetũhingĩca kũringana na andũ kwanja-inĩ ndanatunywo mbeca nyingĩ na njĩra ĩyo ya kũgata macĩa ma mĩgũnda rĩu ona njuga kaba ngagũra kĩea kĩrĩku kĩea kĩrĩndĩ na ngoya ta itũbaitũ ũkauma no ũhoro cia kũgatangĩragĩrwo ndũragetha barĩ thitagarĩ nĩguo nĩ kunogetie nĩguo na ngiuga nĩ ndagĩkena mũno nĩ ndibĩtio na nĩ ngenagia mũno thengio mũno niona nĩ ithuĩ twakena makĩria tondũ nĩ wagĩtũcanũra oro wega nĩ tondũ rĩu haha ũkũhenyua mũndũ nĩ arathondeka mbeca na ũkawoneka ciagĩra rĩu ũkũigua ũrĩa onire ta ciagĩra ndagĩthiĩ akĩgũra agĩthiĩ akĩgũra kwanja erirwo athiĩ eterere maikare hau marĩage ũyũ oke ona tigogu hĩndĩ ĩyo mbere ũgetha kanitha icio githĩ makĩambĩte magathondeka ĩmwe ndagathiĩ akagũra macoda magĩũka makĩnyua ĩni nagĩtĩkia na no ũkorwo aneirwo ĩrĩa yarĩ njega aneirwo ĩrĩa yarĩ njega rĩu nĩgetha agĩtĩkie nĩgetha agĩtĩkie na rĩu agĩthiĩ akaruta nyingĩ githĩ ũkĩona nĩ agĩũkire agĩkonwo biũ nĩguo nĩma kwanja ũhoro ũcio andũ nĩ mekwenda mehũge mũno na andũ acio makoni mani macio atĩ mbeca mũndũ nĩ araciarithia na mũndũ ũyũ makĩrĩ gĩtongo ũguo tondũ agĩciarithĩtie na agaciarithĩria andũ ao othe ona tiwe ũgĩthambĩtie icio mirioni enda mũthambie nake icio nĩ ũngĩgĩthambĩire na agathambia nyingĩ na nyingĩ no rĩu arathiĩ gweterera andũ angĩ marute kũgetha amathambĩrie nĩguo nĩma ndagĩthambĩtie ciake agĩtonge biũ thengio mũno nĩ meciria mũno nĩ ndakena reke twaranĩrie
Nzakena muno thank you. Asante sana. Hello. Hey, rekei ndimwire andu mena maundu kama ubroke agacaraga Tea Factory ranjire mitambo-ini muno ndaigireire kama ari ngiri 30 igithio ugu waithe Fethi kwero atia ndienda kuigua rugano rwaku. Mimi shohi niliweka huku zikaliwa zote na siafu. Tangu hiyo siku sijawahi jaribu kuweka niliweka kuku zikaliwa na siafu. Sijawahi jaribu kuweka kuku tena. Haya, ndiye navatana kuigua kiria ninavatana kuigua rugano ruu. Inavata muno na rugano ruu rwaku by the way. Hello Inoro. We mwega? Muno. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Shohi, we wĩtagwo ũũ? Niĩ njĩtagwo Maina Njeri kuma gũkũ Ikumari. Atĩ kuma kũ? Ikumari. Ikumari. Juja, Ikumari Juja farm we? Good. Karibu sana munene wakwa. Rĩu nĩ haninge hathire ũguo hakĩringa ihiga? Niĩ ndiagĩikarĩte thĩ handũ ndakĩgwĩrĩire akamukohoro kega mũno. Aya, karĩkũ kau? Ingĩikario thĩ nĩ andũ 5 ngĩrwo atĩ ngũre nduthi nengere anake makuage nacio. We ũkonaga kanyamu o mũico wa mũthenya? Nyona ndairĩtwo wiki. Na niĩ ndanaheo idea ĩyo by the way. Niĩ toguo ndagĩkire. Wena ũkĩrika kũgũra nduthi narua? Nĩ 3 kwaca. Ikineana cigĩthi bara. Bikia mbere bia. No nduthi cirathirire ũguo. Na hatirĩ ũndũ cirekire. Atĩa rĩu nĩ gũthũkio ciathũkirio nĩ anake? Nĩ cigĩthũkangio nĩ anake, cigĩthũkangio. Ici nĩ makorogoco matheri. We tiwe wararaga, citiokaga gwaku ndwaciroraga oro mũthenya hwainĩ? Aca rĩu niĩ nderirwo atĩrĩrĩ, athiage nacio makainũka nacio to rĩngĩ nginya ũtukũ rĩngĩ nĩ marenda gũthũkũma, nona ndũngĩkĩmũgiri gũthũkũma nginya ũtukũ. Rĩu cirathira no gatigarĩte kamwe. Rĩu cirathirire na ihinda rĩigana atĩa? Kĩndũ mĩeri 3. Ngai, nduthi ciatuĩka korokoro na mĩeri 3? Mĩeri 3 niĩ ona ndirĩ cirakudia, ona ndũngĩmenya nĩ ndũ cirakuaga. Imwe hagĩthirire nginya taĩri ya thutha ĩtarĩ thiru. We, ĩrathirire nginya taĩri ya thutha ĩtarĩ thiru? Ĩni. Na rĩu-rĩ, kaĩ ũtarame rĩu kiugo na nginya ndĩrarigwo ngũria atĩ. Maũndũ mekua, maũndũ mena maũndũ wĩna endia ingĩ andũ makaheana maendia matarĩ mega. Na rĩu woria anake aya marakwĩra nĩkĩ mekaga nacio? Anake he mũndũ ũrakwĩra na mũndũ arokaga gũpakĩra hau na agathiĩ. Aya, amũri nĩkĩ watwara nduthi kwa bundi akwĩra maũndũ marĩa arenda nĩ maingĩ. Ũkarigwo rĩu ambire ngĩendia ĩmwe ĩthondeke ĩmwe. Rĩu ndĩrona ĩno kaba ndĩthiagĩre nayo handũ ha igĩthũke. Na rĩu-rĩ, nĩ irecoketie, nĩ irahotete gũthũkũma ũndũ atĩ no ũcitware kĩrĩa, no ũgũre ĩngĩ? Citiragũrĩte ona ĩmwe ciothe 3 citiragũrĩte ona ĩmwe. Harĩ mũthenya wararagia cigana, waneagwo cigana nĩ anake? Metagi 300. Hau kaĩ nĩ handũ. Pole sana muthe, pole sana, gutiagaga ũguo, ĩyo nĩ investment ndĩagaga ũguo meni. Hau kaĩ nĩ haritũ. Hello Inoro. Hello Inoro, wĩ mwega? Makĩria mũno. Karibu sana mũnene, niĩ njĩtagwo Shohi, we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Michael Mugo kuma Embu. Karibu sana Michael Mugo wa Embu. Niĩ ndaigĩrĩire. Waigĩrĩire kũ? Ona nĩ gũtheka ũgũtheka. Gũtheka ũguo ti gũtheka gũtheka tondũ ndanjĩra ndathũkũma mĩeri mĩega 6
contract ya rori kuma Mombatha kuthia Rwanda arihagwo mbeca njega muno mweri muntu arihagwo 65 na kwari na mileage 65 na mileage 65,000 na mileage na mileage iria githiete iyo man o wiki gukira mileage yake ngiri 10,000 koguo hari mweri ni waringaga igana ndahutagia igana ngemenya mieri ĩtandatũ na ndio wĩra ũngĩ njerekeire nĩ biacara yakwa ngũthiĩ gwĩka atĩa kũiga bas ngĩkemera nĩ ndaumũkania rĩu reke itarĩkĩte contract ndirĩ na mbia wega biũ nginya akaunti ingũrĩte wĩra ikirinye ĩgatoka burani we mwene indo we rĩu nĩ mwene ũmwe na ndĩ ũmwe mena indo nĩguo itakorete jamana gũkũ gwitũ gĩcagi gĩkĩra nĩ Mercury iragũra atĩ ingĩkwĩra nĩkĩ Mercury no Mercury nĩ Mercury nĩkũmenya no rĩthekerera no nĩguo gwagĩrĩire rĩu ciakwĩra nĩ Mercury irendia kana nĩ Mercury cireka atĩa kũgũra kũgũra Mercury na ĩrĩa menayo nĩ monete nyingĩ makĩria rĩu nĩ kũrigwo marĩ gũkorwo mekũruta mbia ndakĩmenyita gĩkĩrwo gĩcuba gĩa tigito kunya mũndũ-inĩ harĩ kĩndũ ũngĩoya igũrũ aca nĩ nditũ biũ ona tũnyamũ tũhakaga Q-Tex na tũcuba tũirĩtu ndona kanyo gacuba kau ũrĩa kaiga gacuba kau kanini ũguo karĩa kanini ũguo kakahakaga Q-Tex cia irĩtu ndona gacuba kau nĩ kanini mũno no imagine kanyamũ kau kanyitĩte na guoko guo kaiguaga tarĩ cuma ũkuĩte namo kanyamũ kau nĩguo ndũgwĩtĩkia nĩ Mercury ĩyo nĩ ũgwĩtĩkia ũgũkĩaga gwĩtĩkia rĩu nderagwo kwĩna tirito ithatũ tirito tũnyamũ tũu tũcuba tũu rĩu rĩu kwĩna ĩrĩa tirito ĩrĩa nene cuba nene rĩu ĩrĩa ya tirito rĩu yarĩho yarĩ ya tirito nene nganga ya mũcia wanilita ĩyo rĩu kwĩna cuba ithatũ na imagine kanyamũ gaka kaigana ũũ gaka ka Q-Tex arabu rĩu kwĩna kĩu kĩcuba kĩu kĩnene na hĩndĩ ĩyo rĩu kau kanini na karenda atĩa mbeca gaka kanini nĩ magũrĩte no rĩu matirĩ na mbeca cia kũgũra cuba ĩno nene ithe ndĩraigua rĩu nĩ Mercury already nĩ ngũre na twerwo ndĩonanagio ũguo mũndũ aronerio handũ gathaka-inĩ mehithĩte mũno tondũ rĩu wonerio harĩa nĩ irigo kũringana nao nĩ irigo nyamũ ĩkĩrĩ irigo ũrĩa wakĩrwo nĩ irigo we nawe ũgĩkĩririkana wĩna tũindo ikara nangĩrĩrio na mbia yagũra tiritopu-rĩ nĩ marĩ ĩmwe tu-rĩ kana igĩrĩ-rĩ we nĩ waumĩra akaitũrĩtie mbei ya tiritopu nĩ mbia cigana tũkĩrwo arĩa kĩrĩa maroya na kũrĩa tũgũthiĩ kwendia mbei ya gũthiĩ kuoya nĩ 200,000 ngai no tũtikuoya ng'ima tũkũgaĩrwo nuthu o mena igana ana 100,000 rĩu koguo nĩ njarie 100 tũgagĩtũa no mbei ya kuoya ya kwendia tiritopu ya twathiĩ kwendia acio nĩ mbeca cigana weragwo nĩ cigana 1.5 million ũhũthĩre merĩ wone 1.5 ona rĩu ona ti merĩ nĩ igana rĩu ũkũhũthĩra igana mena igana hũthĩre igana ona tũgwĩka atĩ merĩ tũthũkũma over 1.5 million ona mũngĩkaga na 700,000 mwĩ sawa wendo thũkũme thimũ ĩyo yatinĩka nĩkĩ mũthuri ũcio pana hiyo imefanya vibaya bwana yagĩtuĩka ũguo ũru nĩkĩ na nĩguo ngwendaga kũigua ũcio kĩonetio biacara wega biũ ũcio nĩonaga mbeca na maitho tũgũre Mercury tũkendie kwa niko nini mareke indi mwĩre arũme hello Inoro hello yes wĩ mwega wega mũno karibu sana
Riu ucio ni MC. MC karibu sana. MC tutiuma nawe. Riu tuma thiini wa kwendia kwirwi. Ukiingira thiini ndaigua muthuri ucio aria hau mbere wa Mercury ndaigua gutheka. Niro tiriri. Mercury ni hari kiria dhahabu. Aya. We na biashara ya dhahabu. Riu hega nona thiini wa tumutungi he gasi yakoragwo tene. He kanyamu karambaga thiini kari karaundi uguo. Riu nä gakoragwo kahana tarä ka dhahabu kahakwo rangi wega gakahana dhahabu. Riu kathä twacemania nacio tũgĩikara handũ tũkĩanjia ikuĩrana ũrĩa tũgũthiĩ dhahabu ĩno ũrĩa tũkũmĩendia tũkĩrana. Rĩu nĩ mwagũra we nĩ wagũra dhahabu wendia Kikuyu? Ĩndĩ ũyũ nĩ ndamba kuona tondũ ĩno nĩ dhahabu ĩyo na ndakaruti kumbe kahakĩtwo rangi mwega ũtaumaga wa dhahabu. Ona wa mĩrũma ũguo kona ĩno nĩ dhahabu rĩu nĩ ũrona nĩ original. Rĩu ngĩmera atĩrĩ rũciũ tũcemanie mũrenda tũrĩ atano o mũndũ ndarute 100 tũkĩruta 100 twaruta 100 ĩno kumbe rĩu tũ hau harakati-inĩ cia gũthogorana ũhoro wa dhahabu ĩno rĩu nĩ ndutire ciakwa no rĩu nĩ njũĩ nĩ dhahabu. Rĩu baadaye nĩguo ndokire ngĩmenya kumbe karĩ kanyamu ka ngasi. Rĩu njetereire mathiĩ magĩre rĩu dhahabu ingĩ. Rĩu nĩ nyambia ndathecwo 100. 100 rĩaku nĩ ithiũ already. Na mũrata wakwa ndĩmũrehire nĩ athecirwo 100 rĩngĩ. Ũguo aya atatũ kumbe mamenya ũrĩa marathaka. Tũgĩũka tũgĩkĩigĩra maitũ merĩ. Tũgĩeterera dhahabu tũikarĩte hau. Nona tũikarĩte o ũguo. Kumbe ndiu ĩngĩ bado mathakĩte. Yakĩ? Ya kwendia ũguo dhahabu makenderia mũndũ wa Mombatha. Kumbe maturakwo. Tuonio thigari cioka. Ithuĩ tũkĩamba kũrũga. Tũgĩthiĩ na tũgĩthiĩ. Nĩguo rĩu twathiĩ kwandĩkithia riboti tũmera ithuĩ tuona ithuĩ tũrakonirwo mbia irĩkũ. Mbeca nĩ tũrendeirio dhahabu ona ithuĩ. Ona ithuĩ tũrenderio dhahabu hau. Tũkĩona rĩu cira no kũneneha tũkĩeherio ũndũ ũcio. Koguo inyuĩ mũtiacokeirio mbeca cianyu? Tũtiacokeirio twarũgamire ũguo. Tũkĩeherera ũguo. Tũkĩmenya rĩu ici nĩ ciora. Rĩu ngĩmenya rĩu nĩo ndagĩrĩire ũgĩ. Pole sana man. Nĩguo. Poleni sana. Thengiũ mũno. Thengiũ. Arume mani gũkũ nja reke ndĩmwĩre. Arume monetio kakara. Kũhũrwo kakara. Ndiĩ mũthuri ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mercury. Tafadhali caria ũgerie ũhũre thimũ o rĩngĩ mũthuri. Nĩ ũhoro ũcio wa Mercury nĩ wa njaka. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Kwega mũno my friend. Good morning. Good morning. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Ngena ũru tũtiĩrĩganĩte. Last week harĩa ndutagĩra wĩra hararĩ na macakaya ndĩrathiaga. Harĩa Kimbo. Poleni sana. Ndirakoragwo ngĩkũbuatĩrĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũkamake ndũkaigue wĩna thĩna. Rĩu rĩ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kakara wanahũrwo ũkeĩra nĩ investment ũgacoka ũkahurio kũhurio. Niĩ arathĩ ciaga ciakwa. Mũthuri waririe ũhoro wa ndeci. Ciaga ciakwa irĩ college rĩ. Nĩ maingĩrĩte kuo. Na ngageria kũmoria rĩu nĩ nakũ gũkũ mwaingĩra. Makanjĩra ndũhorere ũguo mami. Rĩu nĩ ciana irakwĩra. Kaũndũ kau gathia ta mweri. Rĩu ũgĩthiĩ mweri rĩ waingĩrĩra kĩrĩa waingĩrĩra ũgĩthiĩ rĩ ũgakora kũndũ kũu rĩ nĩ gũthamirwo. Haiya ũgĩthiĩ ũgakora gũtirĩ mũndũ ona. Rĩu maicani rĩ
nĩ abahatikĩte akarĩa rita rĩa mbere ũcio othe we ndathekereire tondũ aigĩrĩire 6,000 gwatuĩka irarĩa double aigĩrĩire 3,000 agĩthiĩ mweri wa thira-rĩ ndaigĩte kũrĩa aniaigĩte mweri wa thira hĩndĩ ĩrĩa thire-rĩ agĩkora tũbeca agĩkora nĩ 6,000 rĩu-rĩ ona ndarĩ ũndũ ekire nacio rĩu nĩonire nĩ ũhoro wa ma agĩcokia oro kuo akĩigĩrĩra o rĩngĩ akĩigĩrĩra nĩgetha akeire ciri 12 rĩu hĩndĩ ĩyo aigĩrĩra-rĩ nĩathire kũrĩa kwa ni cukuru akĩnengerwo mbeca nyingĩ nĩ arutwo na nginya ona matimoĩ wega onake ndamoĩ wega yani nĩ ũndũ kĩhana tarĩ kĩhuhũkanio tangĩmenya nĩ kĩa nakũ rĩu anjĩra atĩrĩrĩ niĩ mamiheirwo mbeca nĩ andũ ngamaigĩre ona nĩ ngũigua guoya taũni tondũ ona ndakĩmenyerete mũno taũni ona rĩu eka ngina ndaikarĩte mũno kumoka ningĩ agĩthiĩ akĩmadipositĩra kaĩ mweri wa thira agĩthiĩ kũrora rĩu ciake iria aigĩte gũtirĩ kĩndũ ta kĩu arakora obici-inĩ ciahingirwo ona arĩa angĩ maigithĩtie rĩu kaũndũ ta kau niĩ nĩ mageririe ona to iki kũningĩrĩria kaũndũ kau nyingĩre no ngoro yakwa nĩ yaregire na njĩra nene mũno rĩu we nĩ kwambĩrĩria gwĩka atĩ rĩu acio-rĩ gũtirĩ kĩndũ moni maicani nĩonete nĩ gũikia ekirie rĩngĩ ndũĩ gatamaa gaka rĩu nĩwone nĩ ũhoro wa ma rĩu gaka gatamaa nĩ kakĩingĩrire nĩ koka nĩgetha ũgakĩoya kĩndũ kĩnene at least ũrĩe tũindo wega ta maingĩ arĩa maigĩte rĩa mbere kĩambĩrĩria-inĩ nĩo monaga no aya macokire gũcuhĩrĩra baadaye mekorire horu mũno nĩ tũigua mũthuri ũrĩa waririe hau akĩaria ũhoro wa ndeci nĩ augire harĩ mũndũ anga waikirio igũrũ by the way handũ igũrũ ni nĩ andũ rĩu magĩthiĩ rĩu gũcomplain nĩ ndamakanie mũkuru wa thĩna ndumagwo gĩthemba kĩmwe nĩ kũgeria rĩu ũrĩa igarĩrĩinĩ rĩ ũgekora hatĩka-inĩ atĩ rauma mũkuru wa thĩna ũgathiĩ thĩna-inĩ ũngĩ tondũ waigĩrĩra ũkwendaga kuma thĩna-inĩ ũgekora thĩna-inĩ makĩria nĩguo yes asante sana thank you mũno Jane witũ na rĩu erĩ twaririe ũkĩngeithia harĩa ndimenyaga gwathire atĩ niĩ reke ũrĩ nyona oro hau Jane we ndũkamake no ihinda rĩa Ngai ũkau yarũgama ngamba gũcũthia ona tondũ hau na harĩa ngoragwo nĩ hakuhĩ-rĩ hakĩrĩ hakuhĩ ma nditembe ũguo ndiũka ũguo ngũkore yoke tu nĩ ũrĩ ngororo hau thank you mũno ndakena thank you very much asante sana thank you ndakena thank you hello Inora ta inyanya nĩ yamba kwĩhanda na tondũ inyanya nĩ yehanda-rĩ mũkũnjĩtĩkĩria tombe tũikĩrie oro hanini wona tũikĩrie oro kidogo tũikĩrie oro kidogo tũcoke nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ina few nĩgetha mũndũ arangĩrie ndakĩgeria kũrora kĩndũ gĩgwĩtwo message cianyu haha nginya ngatheka mimi niliweka kuku zote zikakuliwa na siafu ũngĩiga atĩa ngũkũ irĩo nĩ siafu ciothe mũnene kayo taciroraga andũ nĩmamakagia niĩ arũme na andũ by the way kwanja mũgĩkũyũ handũ hothe haroka a new idea ya kĩndũ gĩgwĩtwo kũigithia tũkoragwo tũgwĩte kũu ta kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo twĩ mbere na njĩra ĩmwe nene mũno twĩ mbere tũtiendaga gũtigwo thutha nake Ngai witũ agagĩtwĩka wega rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũikara tũkĩhoyaga tondũ rĩrĩ nĩ twĩkĩaga kũigithia anyway thaa ici-rĩ nĩ thaa 8 reke twambe tũrũgie ithaa gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana ndĩroka kuoya thimũ makĩria njigue kuma kũrĩ we
ha waigithitie oene kogwira okigwirwo. Good morning. Inoro mugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamira njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao. niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. Kwamukira rwimbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Ero uruage Noro agirulia Tulere oyo wathi kusine mokuwe muno Babanga itaronire niene ngokwa na ihenya Rata demutigere joyi nyamane keno Abai momi jamija gerie joyi tangomi Eiga kumo move dike nyereri ringe Dere aga nyama ari ange makeria Dere nyuaga joyi ari ange makenywa Joke hoe gai ahe feva Wetekereka tasamido Wetekereka tasamido Mararia como hikiene thina tondu na ndange kuigwa murigiraga kirabu kamukora kinywa maruta murero karutwo jane mabouncer ndaiga kuma mothe ndikehinyereria ringi ndiriaga nyama aria angi makiria ndirenyuaga njohi aria angi makinywa njoke hoe Ngai ahe favor wetekereka tajosega tutura wetekereka tamashete Sa James wa Kimoroi hivi kababa urabisa muthenya wa mathiko maku magoka marere una kari cimirongo masati mabura kimandikitwo RIP Hiki wakonaga mundu no tari urathikuo ndaiga kuma mothe ndikehinyereria ringi ndiriaga nyama ari ange makiria ndirenyuaga njohi ari ange makinywa njoke hoe Ngai ahe favor wetekereka tatonia wetekereka tatonia Steve Mwaura wa Hideout ya dhulio ya kiama atongoroti ni Shaman Mugwe Arara jama korago mare moto moto Mugidi kubiria kama kawaida Akare nyama na johi baba na ndongeroma Nakarogano gakuga gathirira o hau Ndaiga kuma mothe ndikehinyereria ringi Ndiriaga nyama ari ange makiria Nyuaga johi ari ange makinywa Joke hoe Ngai ahe favor Wetekereka takanaite Wetekereka tanaiteke Ndaiga kuma mothe ndikehinyereria ringi Ndiriaga nyama ari ange makiria Ndirenyuaga johi ari ange makinywa Joke hoe Ngai ahe favor Wetekereka takajei Wetekereka takajei sali Victor wa Victoria Events akiwa London baba Amerika Jeff wa Mbogi Festival Ndiye DJ Karis Wakuiro Studio 56 Kumo mothe ndikehinyereria ringi
makiria inyuaga njohi aria angi makinyua toke ngai ahe favor gwetekereka ta DJ Dibul gwetekereka ta DJ Dibul. Oh yes, arubara wagamo na rurana rwakada itagwo man rwage rwitagwo gwetekereka rĩu nĩ ruo rũu rwatũkinyĩria wega thaa ici arĩ thaa inyanya na ndagĩka 12 mũcino wa ũtugi na tano ũyũ thengio mũno we wĩcagũrĩire gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ĩno mĩhũrani ya Inoro thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ nĩtũkwendete by the way na wega ngakwĩraga tunakupenda we love you na nĩkĩo tũgũtuĩte na ũtũtuĩte session namba ĩmwe hena mũndũ ũranyandĩkĩra haha nginya ngamaka ati niliwekelea ile D9 ile ya D9 nilipoteza 300k ingine inaitwa Fountain Enterprise FEP I lost 200 and many more trials including Tiansi. Hey oyo naigereire ma gai ogucaria wagiriru ogucaria wagiriru ni investment iriku yo wahenereirio kiigirira ni wega. Hello we mwega maiko na ndacoka ni maiko rege ndacoka we riu tugutigite makiure ni woni tugutigite riu makiure ri ni twamiona ni mwamiona na riu ndi kuratuika riu waigirira kagana na kanda ciigirira igana agituika kiafu muno tondu no amenya gutembea na mbeca ndio yari kaundu riski muno riu kanda ici ngemoria mbeca ciao no ni manyonirie mbeca kirigana magikuonia ngirigana kiohetwo na tepu niende yako ni mkuciona na maitho no 100,000 yes ukiona 100,000 ukimanya nicio ici nyamo no ndo na gitererwo no ni kuo ciohetwo kimwe ndukire kenyona kane mateja ngonengera mbeca ciakwa yona na ni kucia tondu no akirigua gutikire mundu takirigua na mbeca ciake kemani cia goitikio komo kana rucio no ngoke tonkware tatate kemana no fegi gali mate sasa uni ndo na riu igime success no na besia sevete milioni utara tugiagite ngiri magana manari ne go gutia milioni ne go ikira ithabu-inĩ ya milioni riu we ni urona uretara hamwe na mamilioni Kimenya ite itatongeta we akithathiĩte Jumatatu na ĩndĩkia gũkua no ya gũkua zamini no ciĩra mũndũ nona kauntĩra ndarutĩire ngiri igana madamu ũcio nĩ anjĩ nĩ mũtumia warĩho madamu we mũniaru we akĩnjĩra matho akorwo mbeca icio wathiĩ kũigĩrĩrĩria ndeci aigua ĩndĩ kwambumĩte ũhoro wa mbeca kana rĩngĩ wathiĩ kũgũra ciendu aigua nĩndahutithio king akĩnjĩra kabo onokorwo nĩwamenya nĩ tũbiacara tũrathiĩ mwega kana kũigithia biacara icio wetiga rĩu nĩ madamu ũrĩkũ gũkwĩra wa bengi haiya o haha waruta madamu no egũkwĩra o kaũndũ rĩu nĩ araigua nĩarona mũndũ ũyũ rĩ ihenya rĩrĩa narĩo rĩ nĩ mũhenia handũ yani anga ya gũkua nĩyonekaga tu nĩ ya gũkua niĩ ngĩambata na mbeca ciakwa na niĩ ngĩthiĩ ndagũrĩte nginya mastepu gĩcioha ngiri igana cash ikuĩte na kapepa bagi no rĩu nguĩte tũpepa bagi twĩrĩ kamwe kana maratathi na karĩa kena mbeca nĩko njikĩtie mũhuko rĩu nĩgetha onakorwo nĩ mĩitũ nona mekũiya maratathi moke gũgĩtuĩka atĩ kũcia nĩguo atĩ njohete maratathi kando ngakua na pepa bagi irigaga nĩcio nganĩtie ngaikia mũhuko niĩ ndambatarĩ na tũgĩthiĩ o kuo maciagwo tũgĩcihũrĩra thimũ na makĩnjĩra ona reke tũhũrĩre ũcio ũngĩ ũcio ũrĩa na mbeca ciake nake oke nĩgetha tũkĩambata na mokire nginya na ngari na tukiumira tukiambata nginya gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ciakaro
kĩrĩma kĩu gĩtagwo kĩa ng'ombe kĩgĩaga matukũ ũrĩa igũrũ ikwambata nginya kua ngĩrwo rĩu mbeca rĩ igagĩrĩra haha ngĩrwo ĩkĩra mbeca cio no rĩu karatathi karĩa nguĩte maratathi nako marecia nĩho mbeca irĩ rĩu ũrĩa akĩnjĩra rĩu ciaku ndũgĩikio haha thĩinĩ tũikie maratathi-inĩ matũikia mbeca-inĩ ici ciakwa tũgĩtware maĩ tũgũthiĩ tũtiragaya no ithe cuba ĩyo ti itũ tũrĩ ithuerĩ tũtigĩthiĩ nginya kũu tũthiĩ tũrĩhe na ndakorire kamũndũ kũu gekĩrĩte makonia kahiana kamũrogi kũu rũgongo wĩkĩrĩma igũrũ rĩ nĩ ũtukũ aya nĩ ũtukũ nĩ thaa ĩmwe hau ũguo na kamũndũ gakiuga mbeca gatingĩoya na moko tũigĩrĩre kanyũngũ karĩ hau haiya karĩ ciorogi nyamũ thikĩrĩrio tũrao tũigĩrĩre hau niĩ ngĩmenya rĩu ndaigĩrĩra maratathi nĩ gũkũmenya kana ndinaigĩrĩra mbia ndinaigĩrĩra mbia itacokete mũgo ngĩcikũra noti cia ngiri ndĩciohete hamwe tũgĩikia kanyũngũ karĩa gĩthaburia kĩarĩ hau gĩgĩkunũrwo gatagatĩ gĩcuba kĩa tritop kĩ hau na nyoka ici ciĩtagwo rattlesnake-rĩ nĩcio igitĩire cuba ĩrĩkũ haiya nyoka ciĩ muoyo ciĩ muoyo nĩcio igitĩire cuba ĩrĩkũ ĩno yani warora ũguo ũkona na kweli maki ĩno nĩ yumaga nyama ici kĩnjeriwa nĩ kũng'ang'ana kũhĩtana na nyamũ ĩrĩkũ ya nyamũ ĩno na kamũndũ karĩa gatinoya nginya ona mbeca cia harĩa kanyũngũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũracugurika rĩu no wĩgia nĩ ũretigĩra kũhutia nyũngũ tikũraga tũkũng'ang'ana nginya kwenda kũraga nyoka iria no ciuga ĩrĩa tũkĩruta tuba ma ĩritũhĩte reke ngwĩre generali tuba kũritũha Ngai nĩ ũrĩa ĩna maki ũrĩ rĩu niĩ ndagĩtĩkĩtie biũ tuba ĩna hakuhĩ kiro ta 50 tuba wamenyite waigua nĩ takwĩtakio yani nĩ kanyamũ ũtarora naguo gũkũmwo nĩ ũrĩa ĩ nditũ niĩ ndirama cuba ĩno yekĩrĩtwo kĩ na nginyanagia no mũthĩ ũyũ nĩ ndĩgeragia kwĩyũria nĩ liquid ĩrĩkũ yarĩ kũu thĩinĩ ndũrĩ wamenya nginya ũmũthĩ ũyũ katũtaikũrũkĩte rĩu cuba tũmĩkuĩte nginya na ikũnia nĩ ũrĩa ĩ nditũ nyitanĩire tũrĩ erĩ jama ũrĩa wagĩtuonagia nake no marĩtu akĩrutĩte mbeca tuokire ngari-inĩ twarĩtwo tũcarie nginya handũ kĩndũ ta kamatres tũigĩrĩre tondũ ĩngĩatũka ĩngĩringaringa ũguo mwĩkĩre yatũke ona ithuĩ na kũmĩtahia rĩngĩ ĩcokanĩrĩre cuba-inĩ nĩ ũgwati gĩkiuma rĩu niĩ ndethegĩte nĩ twagũra maki rĩu tigo thoko ndĩkĩrĩ Nairobi rĩu twekĩra na twambe tũgĩũka nginya Embu town tũgĩkinya kahoteri karĩa tũgĩciria twambe tũikare rĩu tũkĩrĩa tũhũne rĩu thabarĩ nĩyo ũtukũ rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ akaunti-inĩ njomore ngiri ingĩ ta 20 kana 30 ũguo nĩ ũndũ wa cia barabara tondũ rĩu noma ici nĩ tũkĩigĩrĩire nĩguo rĩu Nairobi tũragĩthiĩ nakĩo tũgĩgathiĩ kuona mũgũrire tũtaikarĩte harĩa kahoteri-inĩ o tũkĩrĩaga we twetereire rĩu ithaa rĩhĩahĩe tũikũrũke thaa ithano thaa thita nĩgetha tũgakinya Nairobi kĩroko icigari ngari rĩ yona ĩmũrĩkĩtwo maki rĩ itũndĩkĩre ngari-inĩ nĩ ndĩrona thigari ikĩmũrĩka ngari harĩa nake soja tũtiakĩmwĩrĩte agĩtũrorere ngari ire koguo hĩndĩ ĩyo nĩ mwakinya Nairobi kana no hĩndĩ mũgĩikũrũka rĩu tũraima Embu kagia tũraima Embu rĩu ti Nairobi tũgĩthiĩte no rĩu tigũkĩamba tũgũkĩambaga gũkĩharĩria kũrĩa tũthiĩ tũhũni mumĩte rĩu tona indo mũkĩrĩ o nacio indo makire rĩu ĩno milioni 1.5 we 1.5 mwĩnayo rĩu no mũrĩe wega Ili twambe tũrĩe na mũrigo nĩndĩrawona biũ twĩ naguo nĩguo reke thigari itokete soja atokete akanjĩta we mnaitwo hapo nini mko na ile gari kuna mtu anamuita tũgĩgĩcia no kone kũhingĩrĩria ingĩ au ndũngĩkĩreka mũndũ ũyũ athiĩ woiki no nginya ume ona makire kĩrĩ ngari-inĩ nĩguo
ya tutorete nani wako na igari igani sisi wendo gikiuga ni huyu ugani sisi ni sisi igani sisi hata kile umetoka wapi watu mamushika da wodi na ido igari sio yenye nimeona ikitoka Chicago Irigo aterere, tego ukora avia. Ero bufungua ni. Fungua boot. Murigo wito. So igereire. Kama terevine. Nando dije que no tokine que te igoro na. Ata buti esa igoreto. Aha. Na hii ni nini? Hii ni nini mmebeba hii? What is this? Nego gero. Kira oyo getoke na gemo tariria ne kete Atupereto tuteyo kwa safirisha tuleka magendo biashara ya magendo tengario ya preso kuma cia kago ginya ebu na ke no kwa dikora Kenya soy haya ni gukamato muhamwe mwena kada ici akada cia kociere atwa hingiro mundu gacero mwanya ami tokorara nginya gugacia haya eroko tureto mundu kivia ke mundu ande kivia ge kuria mari pete ciuma ici cia magendo is statement ireu kenda na ithatũ na inya-rĩ niendere ocero ile mundu ndegũgĩta gũkivia ke kada ciakwa nĩ igũcoka asa iyo twarĩ nacio Sithire igũcoka cero Kengwire ndiri ĩno thaka wega wako nginya nĩ thirikari niĩ ndahũrirwo karata nginya kuma kũu ndaimire nyingĩ na ngiri gai cash 10,000 bodi ya wathiĩ igoti ĩrĩthiĩ igoti-inĩ ngangĩthiĩ kuo no gakwĩ baira wakwa atwarĩtwo igoti-inĩ asa gĩcoka borithi ngĩthiĩ kũũria o ũrikũ na takwenda kotini ũngĩoigire atĩa konewe sorry nĩ kũrega ndikuga aca ndikwenda gũthiĩ gĩtikuga ndũkwenda gũthiĩ nĩ ngiri igana rĩa 10 akũrara cero ngai wĩra hĩndĩ ĩno by the way ndũrathiĩ wĩra ka contract nĩ thiru contract yake rĩ thiru nĩ rĩu tigũkĩekesa ndanyita niĩ takwa kaharĩra hau-rĩ ona ũngĩnjĩra ciĩ haha ũguo makinya merĩ ndwendaga kũigua ũhoro wacio ũkwĩra thiĩ ũgĩre woka-rĩ nĩ gũkuonia kwa tũkwenda nĩguo no ndũngĩita mbeca tondũ nĩ ũgũgĩthira ndaringirwo ngiri igana rĩa 10 na nĩ ũndũ wa cira ndathũkagia akuĩ safety ya ngociri ĩkamba kũrikaba rĩngĩ tondũ ndaigua ngĩongo gĩtuĩkĩte cuma niĩ ũguo nĩguo ndathire pole sana niĩ ndaigua na rũgano rũu rwaku nĩ rwega nĩ ndaigua nĩ rwangenia rĩu thaa ici ũkoragwo ona kũigithia ndũngĩenda kũigua mũndũ ũrakwĩra ũhoro wa kũigithia handũ ũtaramenya kaba ũrĩme tondũ mbura noyo ĩngĩkũhĩngĩca tu kana niĩ ona ndĩhĩngĩcaga tondũ rĩu nginya ona maĩ mũkũrũ nĩ andeithirie tũkĩenja maĩ rĩu maĩ nĩmo mandeithagia rĩu at least nĩ hotaga gũitĩra na kwarema gũitĩra guothe ona at least no ndĩramake stock guo nĩ ndacokereirie no kaĩ bado nginya ũmũthĩ ũguoya nĩ ũturagwo na andũ aya waumĩra ti andũ oĩ ti atĩ nĩ andũ oĩ atĩ ũngĩbuata kwao mũciĩ ũmwe twaruta twarĩ ndereba nake twarĩ nake ndereba kũu ũguo kwa mũhĩngi ũyũ pole sana niĩ ndirĩ ũndũ ingĩkwĩra tiga ngĩkwĩrire pole mũnene thank you mũno na asanti nĩ gũcea na ithuĩ thank you hello Inoro hello yes wĩ mwega karibu sana niĩ njĩtagwo Cohi we wĩtagwo atĩa Escobar na karibu sana Escobar ndenda wĩke atĩrĩrĩ Escobar ndenda wambe ũhorie redio yaku
sawa. Oi, ona ndukarenge thimo, mihorio tukiaragia. Niko horia ndirahoria. Hora. Escobar. Hora. Hello. Hora. Riu Escobar ta ikara handu hamwe riu tuiguithania. Riu ndenda uhe ndeto ni atia gwathire na mbere. Riu ni bwana shohi. Ndaruta wira wa mbao. Riu ndio makiriite makamenya muno. Ona ni ndetagirwo miti nyali andu ori toi. Na ndagire wira na guko bometi kuria kwa rugo. Riu muthenya mwani nyandiri ona kuu. Huriro thimu ni andu makigitira miti na guko moro. Muthuri murata wakwa tugithie nake. Twathie nake aria anake acio tumwanjirire nĩ makoretwo gĩkinya ho mahũrĩra thimũ ngĩmera nĩ ndakinya. Rĩu mwathi gũtema mbaũ rĩu? Aca twamba gũthiĩ twambe rĩu tũkĩone mĩtĩ twambe tũthogorane na tũkĩiguithanie tũkĩgũrane. Okay. Gĩcoka gĩũke na macini cia kuona andũ akwa wĩra tũgatembea thutha ũcio. Nĩ ndanyita rĩu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire twakĩona mĩtĩ rĩ, tũgĩthiũrũrũka karĩ kamũgũnda kanene we karĩ na mĩtĩ mĩingĩ mũno mĩega mũno. Mwanake ũyũ akĩnjĩra rĩu rĩ mĩtĩ nĩiguĩre tondũ baba wona wamĩona rĩ akorwo nĩ gũgũkenia ngũtware rĩu kwĩ mũthee Moro Town. No wega yatũtwarĩte hau tondũ harĩa tũigĩirwo nĩ ngari tũire bikibiki nĩgetha rĩu tũthiĩ harĩa mũgũnda-inĩ. Magĩtuga nĩ tũtigane na bikibiki tũmĩrĩhe ĩcoke na kũrĩa ĩcokaga tũthiĩ na ĩno yao. Indo ũcio tũgĩkaica bikibiki rĩu niĩ na mũthuri ũyũ mũrata wakwa tũgĩthiĩ tũrĩ andũ ana Moro Town. Twakinya Moro Town gũgĩtuĩka twambate kamũkawa keho handũ gakoroba. Muonane rĩu na mũthee ũyũ. Mwene mĩtĩ. Twathiĩ mũthee agĩcoka agĩgĩũka oho. Akĩnjũria nĩ wona mĩtĩ wega. Rĩu kĩgũre. Ngĩmwĩra nĩ wekũnjĩrĩria tondũ gĩokire mwene mĩtĩ. We nĩwe ũkũnjĩra. Thogora ũrĩa gwekire rĩ. Thogora ũrĩa gwekire akiuga kwenda 300,000. Yarĩ mĩtĩ mĩingĩ. Yarĩ mĩtĩ mĩingĩ. Rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndamĩgwarĩtio nĩ ndamĩhete thogora wa 200,000 nginya 220,000. Tũgĩtindĩkana yagĩtĩkĩra 220,000. Kwa mathaa makĩruta thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ rĩu by that time. Mũrau ndũngĩtie koguo na mũhuko rĩ. Nĩ mbira ciĩ bengi. Atĩ nĩkĩ nĩ ũrora kidogo? Rũgucio nĩ network. No rĩu nĩ ndĩrakũigua atĩ wauga atĩa hau mbere? Rĩu ngĩkĩmwĩra tondũ mbia ndũngĩgĩkua mbia ta icio na mũhuko ciakwa ciĩ bengi. Ciĩ bengi no nginya mũgĩthiĩ bengi. Rĩu rĩu bengi nĩkĩrĩ nyingĩ thaa 10:30 kũu. Rĩu rĩ no tũrokanĩire rũciũ rũcinĩ. Ngĩthiĩ rute mbeca bengi tũcoke tũthiĩ gwa cibũ nĩgetha cibũ twandĩkĩre marũa. Atĩ nĩrona nĩahete nginya cibũ riboti ya kwendia mĩtĩ ĩyo. Na ona no mũite tondũ nĩaramenyera arĩ o kũu taũni ya Moro. Akĩmũhũrĩra thimũ. Cibũ agĩgĩũka. Cibũ ũciokire
no mundu muwari kurufu ilio giki kiandu ya no leonidi hotile kumenya kurufu giki boka okiri no mabahasha mwena Republic of Kenya Rubage mwigirira bethini ebitugizia akijira adore ndi moyi oriente mu musoniki wale rubo oriente mu musoniki wale mwana kama tena uzuri ni la kijiri tenelele kwenye miteo yake ndio nake watu razi mule mungu goma niwe mwe haidi dio kishia ni ule mwe ya mwadi kile marua aya watu gorole mu ai hasa ndani dikana digo kitana stam mwa ko mwe moneke wa muduri we akaro kwa korushi ni tele muno okay akole nyadi kita moro we ko tugari mushamani na madio na masifu we okay oe barua amule here iro gusaina ni ramuga saina ni na mukiri hane kiburo no wega itorora pesi sengi garuka sengi roshi ihoka muhuko sifoke muringa ngiri ya ukiingira muhuko ukinengera sifu o gakiri na ari akigwe sawa ito no akigwe no maro makagirwo na hakiki ndoge tugatire bisharania muri unake muhesitiri lakini mwere hata ona yo tijo mshoko na kugisha giri ona sektor area ukutauni lakini muri giri ya gugikoma lo kukiria ni na muduri murata wako ali na hivyo tugegie hado tukijiwa hili tukionile vitemile kama una yara hivi we yu mukiri sawa tukile sawa tukijiwa kasoni za hito tukishoka tukijia kani mga kuli tukili makani ama tukili tukikoma roshine lego kisharania na azimu kisharania mudhuri wini uyo kili ni kisha mandi hari ya mukawa ini umuna hari ya turari tukishamani yoho kimagulira breakfast ikaragi tamona ke laki kinya ule ukugira kabarua wa mudhuri yo amukana ko pinga ga muno ya dikito leka huru stamp ya sifu kilo marua mako gura marua mesa wa maya riu inywe no gusainanira na kurihana no gusainanira gira mudhuri ne to saina ha to ya hala segiri yona wenda tutedia gukirira account ni akokoro na account ni noguo gwika no igua sio to gisainanira tukiuma uturi ili vidro ili gigi magana mele mwaite yemo tanela ko kasi male ili magana mele yemo ragiri to dire ko kana sio gyo kaguta pamete ne ga tuiki kadi yo pa tukivanira bae ile muguri ugurata wako ali tukiwedo ni zanini tukishoko bometi turugia masini na govira ni kudu matigita makete ya no iroge wali ku riu mugucoka ko ate auga mugicoka ko mucoka bometi riu bometi riu mwagithio okuria murarutaga wira na kwira iroge urarutirwo kuo na muguri ndo fakana kwa bilia gutamamite mali ugo byoka mali ni goga munegere ngiritu endi bekira giza kwa bilia gutamamite ile tunaisha kwa ile tunayoka bometi ndio kama bometi tukiendelea na mihango yetu ndio sio tira za vikondo kwa vitu tuktorori ndio biega muno muno kwa tujiwo muwe ni tata yeye sio tukuri tukira hado twazimite kanyama ndio tuigire rokana mameza ineni ndio simu yo yazimu yomaja kipiga muzuri haha bushire zaidi yomaja mudole wa holidays mwakigira ni mudu vitu ni leta ubutaidia wewe mudu vitu utaidia akijira adosi makodi ya metiri meteo tiao haya
umenyerere muno toro ni aitoka ungioneka kuu na no urazo ati umenyerere muno tondu ki ingioneka kuu muhuri ucio ndemete muti umwe ona no ndathirwo kuo imuherere weri umenyire atia ati ni ningurire miti kuu na wakorwo wina nginya namba yakwa urutire ku akĩnjĩra nĩ ũrani nyuma ngurubu-inĩ ĩyo ĩyo ya andũ acio megũkwendegĩria mĩtĩ no rĩu rĩ niĩ nĩ macokire mandũga thutha wa waruta mbia rĩu rĩ niĩ na ndĩrona nĩ ngũgũteithia ĩmwĩra rĩu rĩ nginya ngĩandĩkĩirwo marũa nĩ cibũ nĩnjĩra cibũ ũcio nĩ stampu mathondekete ya cibũ ũcio ti cibũ ucio ti cibũ ona kĩarĩ ngurubu-inĩ ĩyo nĩ stampu mathondekete ya cibũ na stampu ĩrĩa nginya cibũ ũrĩa ĩtĩte cibũ ũrĩa ũkoragwo wa itũũra rĩu ngĩmũrĩra rĩu rĩ no ũkorwo wĩna namba ya cibũ original mwene cibũ hathari ũtiga mĩkũra ĩno original akĩnjĩra ndĩna namba yake mwĩra ndũmĩra akĩndũmĩra namba ya cibũ ngĩhũrĩra cibũ thimũ mwĩra rĩu mwana cibũ rĩ nĩ mũthuri ũrĩa mandĩkire marũa ma kũgũra mĩtĩ wanengere mwanake wamwĩra mĩtĩ atũrehe nĩ tũke tũteithĩrĩrie tũkĩhanaga akĩnjĩra niĩ nĩkĩ ngwĩre niĩ ũnjĩre makĩria ya mĩeri ĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa njega kwandĩka marũa ma kũgũrana kwa mĩtĩ haiya ule bwana shukuri andũ aya heka balance kao gũtigĩtie na rĩu no ngerie kũmaarĩria ndĩmere ona ndocoka na gũkũ agirĩrĩire nĩ nyonire tũciai na tondũ ndigua twĩtanĩra mbia cianyu rĩ mũkwenda tũgacemania harũnji ndĩmũnengere balance yanyu niĩ ona ngĩũka gũtema mĩtĩ ona korwo nĩ andũ akwa wĩra ngatũma rĩ mũndũ wĩra magoka kũruta makĩnjĩra tũcemanie Irubagon cibũ akĩnjĩra tũrokanĩre sorry ndĩmũrokere niĩ tũrĩ ona mũthuri ũrĩa mũrata wakwa twarigire ngari thake ngathiĩ tũkũngũme haiya rĩ ithuĩ acio ĩkĩrũga mathaa ĩmwe ĩtigĩtie twarĩ Moro hau kwa cibũ ili kũringana na ũrĩa cibũ arakĩndarĩirie gwake twathiĩ gwa cibũ rĩ cibũ akĩhe thigari igĩrĩ nĩ ithuĩ acio tũkĩiga ngari tondũ mĩkora ĩrĩa ndamĩhũrĩra thimũ nĩyo ĩnjĩrire tũcemanie Erubagon nĩ ithuĩ acio tũkĩiga twĩra thigari igĩrĩ na mũthuri mũrata wakwa na niĩ tũtũkinyĩte Erubagon tũkinyĩte ta kilomita ĩmwe imene rĩu handũ haha rĩ ciagĩrĩire gũthiĩ tũcukĩre ngari Erubagon ithuothe nĩ tũkuonekana inyuĩ kai ũguo mũcukĩre haha mũke magũrũ rĩu thigari cierĩ na mũthuri mũrata wakwa ila niĩ thiĩ na niĩ ndekie Erubagon yandĩkie Erubagon rĩu hũrĩre mĩkora ĩrĩa ndĩmĩre nĩndakinya mũkwenda tũcemanie ha wahũrĩra thimũ makĩnjĩra mũkawa-inĩ ũrĩa tũgũcemania harĩa manjĩririe tũgũcemania nĩ handũ nĩ gakantini yani gaka gaikoragwo ge gakwendia soda cia Coca-Cola gakoragwo kenda gĩcuba kĩnene handũ nja ngĩikara thĩ ho rĩu taũni ĩno nĩ ya raini igĩrĩ cia nduka cia mwena ũrĩa na nduka cia mwena ũyũ na bara gatagatĩ arĩa nao nĩ makinya aya rĩu mbate yakwa mbate yakwa ĩikũrũkĩte ĩgerete mwena wa nduka mwena wa raini ĩgĩikũrũka nayo mĩkora ĩgerete o raini ĩyo noyo yumĩte na kũrĩa kĩanda hĩndĩ ĩrĩa mwakuhanĩrĩirie ũguo andũ aya akũnyenderia mĩtĩ
atiri makimenya thigari iria hĩndĩ mwamenyire thigari iria makĩhũra kona makiurĩra kũndũ mbembe-inĩ magĩtigĩrĩrio na mũthigari ũmwe no ndagĩka ya mũico ũrahotire kũmanyita rĩu agĩkĩrĩra njĩngĩ andũ megũkĩũrana nĩ mora no ndũngĩmenya rĩu kũrĩa kũngĩũkaga macaria we wakuirwo 280 maite 200 nĩcio ciathire ndaruta 200 maite tondũ ndĩna bata wa gũthiĩ gũkwĩrwo ngũkwĩraga waruta guombo meti koguo rĩu wagũrĩte 220 ndagũrĩte 220 koguo wamanete merĩ nĩgetha ũtigie gĩbaũ nĩgetha ndigie gĩbaũ we nĩ wonire ũgwati mani rĩu nĩ ndonire kanyoni wang'ethe mũthuri na kuma hĩndĩ ĩyo nawe ũkĩũhĩga na ũkĩũhĩga no nyopete gũcemonia maũndũ mangĩ maũndũ maingĩ mũndũ witũ ingĩkũganĩra ng'ano cia mbaũ no kũganĩire nginya rũciũ ngai pole sana no ũrĩtũhe hĩndĩ ĩmwe no ũrĩtũhe no ũrĩtũhe ng'ano icio hĩndĩ ĩmwe no kuo mũthĩ nĩ twaiganĩra na rĩu na thengio mũno asante sana na no ũraruta wa mbaũ by the way rĩu ndĩrutaga wa mbaũ tondũ ndiendaga mbaũ cia forest mĩtĩ ya forest ndĩrĩrutia rĩu iguire mũtitũ nĩ ũkũhingũrwo twaiguire mũtitũ nĩ wahingũrwo no no andathimĩte tondũ mwaka ũcio ndwathirire itagũrĩte rori mwaka ũcio mathunyire ngia na ngagĩcokeria Ngai ngatho na twendekanire tũgeithie Jeff na Uhuru nĩ wamageithirie nĩ ngũmageithia rĩu Jeff nĩ tũgũkĩona naye no Uhuru ũmũgeithie kwa Kenyatta no tũmũgeithĩirie mĩtambo-inĩ mũthuri ũcio thengio mũno mũno ndakena thengio mũno asante sana thank you asante ngwire arume tũgĩcaria mbia rekei ndĩmwĩre ũcio agongirwo 200,000 o rĩmwe ka endeirio mĩtĩ ya kũiywo nĩ mĩkora. Hello Inoro. Nĩ kwega biũ Gatiba. We ũhana atĩa? O nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro. Karibu sana. Ũrĩ okuo baba witũ? Niĩ ndĩ okuo tũingĩre ndereti-inĩ. Arũmeri. We nĩ hawarũgĩtio ndenda mũndũ ahe rũgano rwake ti rwene. Arĩ harĩa ndarũgĩtio. Ĩni tũkĩrĩ ndereti-inĩ Gatiba. Okay, rĩu ndekire ũguo eka mũgũnda nderĩirwo handũ na ngerwo kamũgũnda kau nĩ kega mũno na kena nginya taitũ. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ bengi ngĩkĩruta mbeca ciakwa gũkinya 600,000. Gatiba. Hello. Gatiba nĩ ora. Gatiba nĩ athiĩ. Anyway. 0722-200-720. Twatigaria ndagĩka nini mũno tondũ thaa ici nĩ thaa 8 na ndagĩka 45. Mũthĩ tũkwaragia ũhoro wa an investment. Wecirĩtie biũ nĩ wagwĩra. Investment wecirĩtie we nĩ wagwĩra yani. Gĩcoka gũkora Ngai kakara ĩrĩa ũringĩtwo. Nĩ kakara ya kuja come and see. Hello. Hello Inoro. Yes, we mwega. Karibu sana. We tugwite atia baba witu? Ndetagwo Jamie. Jamie, karibu sana. Gakwa nĩ karũgano ga gũthakĩrwo hakiri. Tũu nĩ tuo ndĩrenda. I think ndĩna tũingĩ mũno mũthĩ nginya ndĩraigua nderwo ũguo ngatheka. Theka tu tondũ ndĩkĩhota. Gwathiĩte atĩa Jamie? Nĩiguaga rĩgarĩgo ciĩragwo cia kuma Germany na ingĩ England. Rĩgarĩgo nĩ ĩno ya gũthĩa? Nĩ rĩgarĩgo iria ciathĩaga matukũ ma tene ya kũhiũha. Nĩ ngorereire ĩmwe kwa neighbor na wodi akĩrĩ mũndũ mũkũrũ mũno ndamĩonire ndamĩonete gatene. Ĩgatuĩka atĩ rĩgarĩgo ĩyo wamĩona.
mĩkore ĩno ya bũrũri ũyũ rĩgarĩgo ĩno ĩragũrwo mbeca njega mũno. Naguo gũkũ matũũra-inĩ ma Eldoret rĩgarĩgo ũgakiũrangĩrĩria icagi. Tondũ nĩ ironeka arĩa matiũra matiũĩ nĩ kĩndũ kĩrĩ bata. Indo gũkiũrangĩrĩria ũkorangĩrĩria. Ũkamenya rĩu ĩno ti njũru, ĩno nĩ njega, ĩhana ũũ no. Ngũire kĩhĩ kauga gwitũ nĩ kũrĩ. Nĩkĩauga nĩ kũrĩ na no yendi. Enda mbia cigana hĩndĩ ndĩraricie. Rĩu nĩ ya ithe arauga ũhoro wayo? Nĩ ya nyina na ithe nĩ akuire. Rĩu nĩ ya nyina, rĩu nĩoka nĩ amwĩra enayo kwao. Nĩ ũguo. Nĩ tũgĩthiĩ tũkagũre. Twakinya-rĩ nyũmba cia andũ aya-rĩ ikoragwo kaingĩ ci mĩrango ĩrĩ. Mũrango wa mwena na mwena ũrĩa ũngĩ twanyeki. Twagĩthire kĩmwana gĩgĩtwĩra reke nginjarie na mathikũ. Gĩgĩthiĩ gĩgĩtonya gĩgĩũka gĩkĩra mami arĩ na ageni hau. Rĩu-rĩ ona ndarenda amenyeke nĩ arendia mũrigo ũyũ. Nĩ arendia mũrigo ũyũ. Nĩ agenia yake. Kiuga njĩra atĩrĩ mũnengere ndiathi ndehe nyamũ irĩ. No. Ikũmi-rĩ kĩhĩnyita kĩna kanyaga. Gĩgĩthiĩ gĩgĩtonya. Gĩikarĩte harĩa tũgĩikarĩte tũkĩona nĩ gĩatonya nyũmba. Mbĩ gĩatonya kĩaumĩra mũrango ũrĩa ũngĩ kuona no Ngai gĩkĩageithania na gĩathi. Eka ikũmi yake aroka kwĩihũria gũthiĩ gũkĩũria kĩmwana kĩrĩa ũgũkora atumia atatũ hau kĩambia kũheana karũgano kĩmwana kĩu nĩ maĩ gĩũkire kĩahoya na gĩeka atĩa kĩathiĩ na gĩathiĩ icio no maĩ ahoi na athiĩ rĩu woria athiĩ na ũkonererio kĩrĩma kĩrĩo kuu wonererio kĩrĩma nĩ ũgũkinyĩra mũndũ. Aca na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkũmũnete mbia? Nĩ githĩ ndathiĩ atonya nyũmba ũkamwĩra hihi mami auga ndarenda amenyeke nĩ arendia nĩ ageni macio. Ngai. Ũguo anjĩra mũnengere mbeca githĩ mũrehere nyamũ to wĩ kũrĩa nyũmba atigwo we na ageni macio. Rĩu githĩ mũtianeana mbia. Ngai nĩ cigana hĩndĩ ĩyo? Ikũmi. Mwana mũrico wa gũthiĩ mũkerwo nĩ maĩ kĩhoire na kĩaumĩra mũrango ũrĩ. Na ti kĩa mũciĩ ũcio? Ona ti kĩa mũciĩ ũcio. Ũi mwathani. Rĩu-rĩ wonererio atĩ gĩathiĩ o kũu kĩrĩma igũrũ gĩtoinũkire. Rĩu tondũ ona nĩ kĩrĩma-inĩ ũgũthiĩ ũbuate ũthiĩ kamũthako gacenji mũno. Kau nĩ kamwe ga kerĩ nako-rĩ mĩaka tũrĩa twĩna hau kabere ĩka nĩ ũcerete Eldoret. Thiĩte nĩ njũkĩte rita rĩmwe Eldoret. Eldoret Ribarũ-rĩ Ribarũ ĩtanakwo-rĩ etagwo Medical. Nĩguo. Harĩ andũ marĩaganu mũno hau matukũ maingĩ. Magũtaimaga magaikara kũu gwĩtanda-inĩ makona mũrwaru ũrĩa woka kuo. Wĩ hau ũkĩona mũrwaru magakĩrora mũrwaru waku makona hihi kũgũra ũthikĩte. Ũgĩcoka gũcomoka ũgĩkinya harĩa ũgĩthiĩ-rĩ ũgacemania na andũ magakũgeithia. Ithuĩ tũtũmĩtwo nĩ Ngai anga tumĩte Nigeria na nĩ tũrahoyanĩra na we ona wĩna mathĩna ithuĩ kuona mũrwaru unĩkĩte kũgũrũ kakara. Wakĩigua haha nĩho he Ngai. Ũkaigua rĩu ũyũ nĩ Jehova ũyũ nĩ Ngai ũraria. Ũyũ nĩ Ngai. Ndĩrakwĩra andũ acio nao mathakĩra andũ kamũthako karĩ gaciĩ. Rĩu bũrũri ũyũ wa Kenya getia na ngona mũndũ akonagwo hĩndĩ ĩrĩa na mathĩna na wagĩa na gatamaa karĩa. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna biũ na wĩna tamaa cia igũrũ biũ nĩho ũcemanagia na mathĩna. Nĩ tondũ nĩ ngũthikĩrĩirie kuma kĩambĩrĩria githĩ ndwaigua mũndũ wothe ũrakona ta rĩu mũthuri ũcio wa mĩtĩ ndwaigua arauga mĩtĩ nĩona nĩ agũra mbei njega biũ akamba kũrĩa kanyama. Akamba kũrĩa kanyama na akamahe nginya gatipu tondũ nĩ agĩkena. Ũrĩa wa makiurĩ ndwaigua nake aragĩra atia tondũ ndaigua tũrathiĩ kwendia 1.5. Ũcio nake nĩ tondũ nĩ amenya rĩu haha nĩ kũigĩrĩra.
gucithie gai thank you muno asante thank you umuthe ni ngenete uthire kia ndimwire ni ngenete tuge muonete neno ndereti by the way ndiguthira umuthe no ndimisariria muthenya tuge andu makigeria gutonga maundu nimo maya mageragira. Hello Joy Fregesane. Karibu sana Joy Fregesane. Hado hatagwo mureite. Ate ha? Hado hatagwo mureite nyo kana mehote kiroro-ini. Kana ni jugi atere. Ina ni getare no muwe. Moire tu. Diana ya hado arake he ni adaje kumure izo muka. Asa Joy Fregesane is out of order. Tutiraria cia iritu umuthe. Joy Fregesane by the way nikio itendaga mundu wa riri wokira no hindi wokira tu hurite thimu papa ona nduramba kumenya turaria ndeto ire kwamba kumenya mundu ni amba guthikangiririo tanahura thimu wewe ona ya gatifari ithiri uguo tondu ona kiri ona ndekumenya niki turaria no tondu ni okira ni ahura thimu ni aingira ri riu akambiriria acha take time ku understand ndukana ni uri thi gongo no kore ugicamba. Hello Inoro. Hello we mwega. Hello yes Inoro. Ni Inoro njitagwo Cohi we witagwo njitagwo Naftari karibu sana we mwena uriku Naftari witu kumudhaya karibu sana ule tindame bikiriria no wikura gwitagwo Daima Estate ko Nairobi Daima wita Nairobi ugithie Bakasi pipeline hau mbere ni ndameigua rukunira ko Nairobi 700 niki giathire na mbere rotizio nukugatio twagatithagio ni buroti mwagatithagio riu twarikia kugatari na tukirwo twake twambiriria gwaka niguo twakorire thigari kuu na matinga makĩenja mũthingi riu mucaina akĩenja mũthingi riu twageria gũkinyĩra mbeca tukĩrwo mũgũnda ũcio nĩ wa kambuni ya BJT nyũmba icio kũndũ kũu nĩkĩo gwĩtagwo Daima Estate na nĩ mwanegagwo taito riu twambĩrĩria atĩ nĩ kũgata atĩ rĩu mũndũ arĩkia kũgata atĩ ya kũnengerwo rĩu ĩkĩrĩa taito rĩu ndagĩka ya mũico rĩ twakorire mũthingi ũkĩenjwo nĩ macikaveta ma China Mucaina no wahitwo kũrutwo rĩu kũu ake kũrĩa Daima Estate yuko ĩrĩ Mombasa Road nĩ ndamĩmenya nĩ kũndũ gwakĩtwo nyũmba na gwakĩrĩ ũmwe ciothe nyũmba icio ciacokire cikĩendio nĩ kambuni ya BAT tondũ kĩwanja kĩarĩ kĩao rĩu ũndũ ũcio noguo ingiuga harĩ niĩ wanahutia mũno wakonirwo ndoro 700 itiagĩthirĩire kũu kaĩ hau nĩ hathire ũru we na nĩ tene tondũ kwarĩ 1991 700 ciarĩ mbeca nini yarĩ mirioni ta 10 by the way nĩ ndwakĩona icio mbeca nĩ ciarĩ nyingĩ pole sana rĩu ngakiuga nĩ ndakĩna nĩ ndereti yaku thengiũ mũno no nĩ wakĩigua towe wiki wĩkĩtwo wĩki nawe kwĩna andũ onao mekĩtwo ũru biũ rĩu mũndũ akĩgũra kwanja mũndũ akĩgũra tĩri nĩ akĩenda gũthiaga thuru wega na ndakorwo warĩ na ihenya ndũkahanyũke asante sana niĩ ndakena thengiũ wewe akĩigua arume monete ũgwati reke ngwĩre arume nĩ monete ũgwati mũnene mũno heaga arume gĩtĩo tondũ andũ aya nĩ monete mathĩna maingĩ mũno ngwĩcia nguo ya thimũ igĩrĩ cia kũrĩkĩrĩria. Hello Cohi ndĩ mwega biũ we wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega biũ. Karibu sana. Ndeto ĩyo nĩ ndakĩmĩigua ũrĩa yagĩthiĩ
niä marakehenetio makĩrĩ maingĩ no ngũgweta ũmwe tatũheru ũcio ũmwe nĩ atĩa gwathire rĩu mwanake wakwa akĩũragwo 2013 pole sana oragwo ngirĩ ndiambĩrĩria gũkĩgĩa na mĩhang'o ya kũmenya mwana ũyũ gwathire atĩa tũkĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ tũgĩkinya handũ ha gũthiĩ gũthondeka cira twathiĩ gũgĩthondeka cira rĩ okũrĩa twetwo rĩ okũrĩa twathiĩ kwa gũcieci-rĩ tũkaingatwo nĩ twagĩthire ũguo nginya ngĩciria njĩte my cousin warĩ Thĩka igoti-inĩ ndagĩthiĩ ndakĩmũhe ũhoro-rĩ akĩnjĩra ũgwĩka ũguo-ĩ twarĩ atatũ ũgwĩka ũguo-ĩ ng'ani ararĩ gũkũ aracenjio arathiĩ Nairobi ndĩmũhũrĩre nĩgetha amwethere wakiri ũrĩa ũgũtwarana na ũhoro ũyũ rĩu nĩ ũndũ wora tũhang'ire rĩ ndĩrona nĩ tũnogire ũcio woiga atĩ mũndũ ena thĩna nĩguo ahenagio nĩ ũhoro wa ma nĩguo nĩ agĩthire tũkĩonithanio nake tũgĩkorwo ũrĩa wĩ Nairobi wakiri twamũkora tũkĩmũhũrĩra thimũ nĩ twahetwo thimũ haha Thĩka twamũhũrĩra thimũ rĩ nake agĩtwĩra harĩa tũgũthiĩ tũrũgame harahe mbathi iria ciĩkaga atĩ nĩgetha tũtũmĩre mũndũ na mũirĩtu wakwa na mwanake wakwa tũgĩthiĩ tũgĩeterera agĩũka oka-rĩ agĩtwĩra harĩa tũrathiĩ-rĩ tũrathiĩ kũrĩa Mũlimani nĩkuo kwĩ wakiri ũrĩa ngũmuonia ũrĩa njĩirwo ndĩmuonie kuma Thĩka gũka kũrĩ ũyũ gũka kũrĩ niĩ rĩu nĩ athire agĩtwĩra nginyagia hau tũgĩthiĩ kwĩ wakiri ũcio rĩ ndũĩ nĩendaga mbeca na tũkĩmenya nĩguo nĩ akĩendaga mbeca gũtirĩ ũtakĩendaga mbeca na rĩu nĩ mwĩharĩirie tũkĩmwĩra tũtikũbangĩte ũguo-ĩ no rĩu-rĩ nĩ tũkũhũra arĩa makĩrĩ aitũ tondũ nĩ tũmerĩte rĩ matũikĩrie mbeca ngĩhũrĩra mũirĩtu ũrĩa wakwa mũkũrũ tũkĩhũranĩra ũyũ wakwa mwanake arĩ na 10,000 nani nĩ ndarĩ na 10 ũrĩa wakwa agĩtũma 10 nĩ ciakinya 30,000 tũgĩthiĩ Mũlimani twathiĩ Mũlimani tũgĩtonya handũ wabici kuma wabici macio me kũu twatonya mawabici-rĩ tũgĩgĩkora wakiri nĩtwatonya wakiri rĩu tũkĩrana tũkĩmũhe ndikiri maũndũ mothe ma mũgũnda tũkĩmũria ũgũtũrĩhia mbeca cigana mbeca-rĩ tũkwamba tũthondeke maũndũ maya mambĩrĩire mũira tũgĩgacoka kũmenya ũhoro wa no tondũ no gũkĩruta wĩra ũkwenda cigana ngwenda 3,000 nĩ atwĩra maũndũ maingĩ mega na mega na mega tondũ nĩ twathiĩte kũingĩ tũkaigua agĩtwĩra-rĩ na agĩtwĩra mũkwamba kũrehe 3,000 nĩgetha twambe tũtware cira ũyũ igoti-inĩ o niĩ ngĩigua tondũ nĩ kwagĩrĩire mũno-rĩ ngĩmwĩra kenjeke ũguo-ĩ ici 30 tũkĩrĩ nacio-ĩ tũmenye njĩtie ingĩ 10 akĩnjĩra ca eke twambe tũrute wĩra na ici 30 nĩ twakĩrutithirie maratathi mothe na agĩtigwo namo atigwo namo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa atwĩrire tũcoke-rĩ twacoka kũu arĩa marĩ kuo-rĩ magĩtwĩra wabici ĩno-rĩ ona rĩtwa nĩ tũĩ wabici ĩno-rĩ cia wakiri ũcio nathoma haha igũrũ-ĩ nĩ hau tũgĩgĩthoma twathoma-rĩ ithuĩ 30,000 yũrire ũguo yani nĩ mũndũ wetuĩte wakiri ũcio 30,000 kũgũrĩra kwĩragwo kũrĩ andũ metuĩte-rĩ nĩ metuaga nĩguo nĩma ĩno ĩngĩ nayo nĩ atĩrĩ mũirĩtu wakwa akĩrĩkia koci ya ũrugi na icini na itethiri arĩkia he mũirĩtu wakwa aikaraga Mombasa na hena andũ aingĩ harĩa anake na nyina wao na mũka wa mũrũ wa nyina me kũu agwĩtũkĩrĩ no bamĩrĩ kuu yake na atĩa rĩu ũyũ wakwa-rĩ tondũ nĩ moaine na aya-rĩ aya akĩrĩ Nyaga-rĩ na no ndĩmoĩ-rĩ gũgĩtuĩka kũrĩ andũ marandĩkithio wabici ĩ hau mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene gũgĩtuĩka nyume hana mũirĩtu ũyũ wakwa thiĩ Mombasa tondũ ndegĩthiĩ Waicũ na ndiathiĩte rĩngĩ
tugigithie tugigikinya ku abisi ire irandika no ri irandikirio ni mutumia wa mutumia uyu wa gwitu Kirinyaga ni urandika tugithie thuku ithatu o tukioga mundu maratathi-ini kwina andu aingi maratathi maku kiyuragia niko ciiri kukinyite ha ukaheane riaku tukimuria atiriri ria gatatu akirio ni muiritu wakwa uturaga kutiga aragikuire turathikire Novemba ni muturu ku miaka mingi na ciana ciake ciku riu ri tondu ni tukite uhoro uyu ni wa mai kana ti wa mang'ania na tondu ni tukwita twire makana uhoro uyu ni wa ma kana ti agitwira ni wa ma ona ningi muno mandikitwo ni mundu turamenya tugigithie mundu uria tugire turenda kuona ucio urandikithania ri ni agiukire mundu museke akenjira riu wetawe mutumia nawe wa Kirinyaga ri mukawara muiritu waku kwandikwo ni wa mundu wa Kirinyaga munene muno ye kanona ni umwe kimwira ndikikimwe no no riu ri turi oko muiritu wakwa kimwira atiriri tambo twire atiriri ucio turaga kuu riu ucio riu ambo twire atiriri ni turoririe karani gaku kana uhoro ni wa ma agitwira ni wa ma biu gitwire uyu witu ri arandikwo hamukaba agitwira mukawa atwira mukawa githe muiritu uyu wakwa uyu turaku Mombasa ni uyu mukawa uyu akiwa githe ti uwe ha turatonya akimwira ketwambe tu akije ukamami na uyu cuma nake wakwa uka akehora thimu kuria ndieni atoya kiro mukawa uyu ri niguo wetagwo muna na niguo twonirio niguo we wakwe kwande ekwandiko na hindi no nyamwiri ekioyo ri o mundu araruta 10,000 ngero ndukairuke utamwiritu wakwe taikirite wira wone riria mwiritu wakwe riro noyo mukawa tigua ngoretwo kinari agicoka na thutha kira mundu uria weri ni uratuhenia na watuma mami atore guku ni ndakirokire kuinuka magitwara no horo cio mundu uria kiagukanyitu koguo ri na mbeca ni waiyete mbeca already ni ciathithi 10,000 mbeca ni ciathire riu ni undu ucio ri maundu mekuo na twanahenio na tuhenagio mundu agakinyira wega rĩrĩa njigua kwĩ mawakiri mahanona ona ciakwa airĩtu no mathiĩte Nairobi magĩtuĩka nĩ marenda koci marĩa atatũ tondũ ndĩ wa airĩtu 5 na makĩruta mbeca kĩmũrie Nairobi ĩno mwetie baba wanyu mbeca biũ nĩkuo koci ĩrathio mami ona kũrĩ andũ aingĩ mũno magĩcoka gũthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ matiakorire wabicio moria atĩ arĩa mararĩ gũkũ nona ndĩigagwo na ndĩtũraga andũ na nĩkuo marĩ nacio itiũra ũguo rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ tiga twetereire Ngai na tutire wendaga kuhenyo sohi niguo andu manono ugu athuri acio maroiga asante sana na pole muno asante sana thank you ndaiguira ng'ano ona ni cia ngenia andu manonera maundu kundu guku ni thaa kenda na ina ndagika 4 riu guku ni Koinoro. Good morning. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamire njira iria-ini itune aria makwihokete nduri wa maconora ndio maigagiria mabataro mao Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria
tukuria ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Dale
Oh yes, runero rufio rwa mundu gwitwo Shiro wa GP rwimbo rwitagwo kumathatha rwimbo rwega muno rwimbo very nice rwitukinyiria riu thaa ici ari thaa kenda ina ndagika 14. Good morning, thengio muno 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 ni gucagura inoro, thengio ni guthie na mbere na gututhikiriria. Njitagwo General Shohi wa the Fethi. Na no nyende muno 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 kuigwa kawe ni ukiarahukite ka ni warahukirie oro wega yona kana Ngai ni agigwikite wega. Ndakorwo ndathoma message ya muthuri gwitwo tumwitaga Pastor Mishara na
kana kahia wanyu gutojira atiriri. I'm following the program. Shohi, have you ever heard of gathitofu keragwo kena makiure? Twetirwo kwina tuthitofu tutatu, kamwe ni 100,000 na tuthie na tugithie tugure nyama ta kilo 5 cia gukoha, tondu tangiakohire na nyama ngari ndingikura. Na ngari yari station wagon kana 7 seater. Twathire nginya Bomet, kengwire Shohi twakunekirwo 300,000 tukinyirite milioni hakuhe 4. Pole sana, so sad. Na kemudu gwitwo daktari professor mwenyewe Rajiratri, hi Shohi, that was a very serious expose of scandalous man-eat society. Many have been conned to make it worse by those whom they know. It is always recommended for one to undertake a background search. Making inquiry from government institution is highly recommended, and suspecting people are always gullible. Good discourse here. We should professor ni dakena na reke ngwire nditokoragwo hana professor tabarira itagwo kuri undu na hiri nitwaritie ndeto icio. It is not a wonder riu tha ici uraigua maundu maya mothe nitwamaragia njukanarua sometimes ethirago narua ati sometimes ni kaingi eure tugukiuga ati ana niguo gukiria nene uguo itiguo gutari riu tha ici ungirora maundu ri umarore ri you even wonder kana yani that's how it is. Yani tha ici ri no wingire handu mundu uria uratarajia niwe ugukorwo agiguteithia ucio niwe ugwetereirie ugu. Yes, anyway, ukuri kwa Inoro ni muci wa Tugino Tana na ni thaa 9:17. Good morning. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndenyihitie ni gukorwo ndi mwiya nindakuhoya ujigwire tha baba niguo ihoya riakwo hote kurigwa mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩtũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ, na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ. Nĩtwagũthaitha Baba ũtũigue, na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Hallelujah. Nguo nyingĩ irahurutana thĩ, imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra. Nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtorania ithingithĩ icio ciothe. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. No tunyanine mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcambanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gataga
gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ Oh yes, rũnero rũvio rwa mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Dr. Professor Mwangi wa Gĩbico wĩtagwo mwathani wakwa na niĩ ngũkũhoera o mwathani Ngai akũiguĩre tha tondũ rĩu no society tũreta man eat man society ĩno ndĩrĩ na tha na mũndũ no gũtirĩ mũndũ ĩraiguĩra tha so we ũgaikara oro haha ũgĩcoka kũmakarĩ maũndũ matathire magĩthũka no Ngai nĩ egũtũiguĩra tha na reke ngwĩre hoyaga he mũndũ ndĩonire irandĩkĩte handũ atĩrĩrĩ never ignore the urge to pray when you feel like praying rĩrĩa waigua viu ngoro yaku nĩ yaigua mahoya nĩ marabatarĩkana na gũtirĩ hĩndĩ ngoro ya mũndũ binadamu ĩiguaga mahoya mategũbatarĩkana never ignore that feeling tahoyaga tu no kera Ngai akũiguĩre tha tondũ reke ngwĩre mang'ang'i marĩa megũkũnja nĩ maingĩ mũno mang'ang'i moru biũ andũ matakwendagĩra wega hello Inoro hello wĩ mwega hello wĩ mwega hello Inoro kwerwo atĩa kaĩ ũtarakĩaria cohi ndũraria ona atĩa dadi nĩ kwega ũrĩ o kuo ona materia muga mũkũrinũ karibu sana ndaka nĩ gũkũigua reke njũrie njĩra gwatiga na nyina mĩguo na cero maĩ kaĩ matarĩ marokĩra good thank you mũno macaria muga mũkũrinũ santi macharia moiga mũkũrinũ hello Inoro Sorry. Waro atia? Niĩ ndĩ thayũ ndiĩ na kaũru wa Jeni. Ara ndĩ thayũ ngeto wa Jeni wa Gĩthĩga. Karibu sana wa Jeni. Ekende maikio kũsera kamaza. Twaza ya marigiti. Yes. Sawa gaceri. Ya mekarato, amatũngũrũ, amarĩa yinikaga, apaji mali. Kesi ya papa, orugu wa kĩbaũ-inĩ, Mwangi Njogo, Njogo wa Kĩhuyo. Jeria Menge, Mwangi wa Ben. Gĩtonga kĩa Mawingu, wa Biden, Orogo John, Edan wa Mukugi, Stephen Ngaba, na Theuria Engineer. Thank you mũno Soy. Asante sana. Thank you. Hello Inoro. Hello Shahi. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ũgaya mũno ithĩ wa Gaceri kuma ora magoki na ngobu. Karibu sana wa Gaceri. Egwa Jeni wa Gĩthĩga hau mũthiri mata wako ai. Eja hau mũndũ gana ako gĩtũ gĩtawa Tarubo. Anyoro wa Kiboroa. John Githenya ama wa Karatu ita Githina na ndaraigua wega biũ wa Bidani Njogo wa Kĩhuyo mũtũ gwĩta tama wa mũtũ gwĩta Mwangi Ndawa Ngari na Mwangi Ciku Njauri na mũtũ gwĩta mũtumia mata gwĩta wa Kamano mũtũ gwĩta Waithaka Ciamani
ya patana mkimu wa Mungu na mero wa Murungaru acha na jeni wa kere wa matogoro ri muto gita wa talibo kwaje wa mari dekena jaga wa thoko na muto gita wa matogoro muto gita mzembo gijogo othe na bendi gitu na titwase wa marigitire muto gita ta jemenge othe mutiga mutabo ile jahubi asante sana, thank you mwana. Thank you. Hello Inoro. 0722 200 720. Yes, when we get ready jigwe kani ukiara hukire. Hello. Ando chohi atia. Ndi mwega vyodie na kauru we uhana ate. Wega chohi ne Kanyige kuma 100. Karibu sana Kanyige. Ni uracokereirie 100 ndatigirira we Nairobi. Ona ngithi na ngicoka na muthiri Nairobi. Aha. Ya Nairobi West no ndiragicoka 100. Good. Urenda kwarahura u? Ndenda kwarahura mutumia wakwa. Ndenda kwarahura my dear wife. Yari kuria 100. Ciana ciakwa. Na macari aria ku 100 na aria ngende tukoretwo twi nao. Niguo. Ya athuri aria turari nao kanitha-ini wa PCA 100 turakiruta wira mwega muno kinya-ini gitu gwa PCMF. Ni muna no itaje gicho ini kugita uka kanitha-ini gitu me amini uka gitu kanitha-ini 100. Niguo. Itiria mahita marigi gwitikiria. Asante, hatire na thina thengia. Hello. Hello Inora. Kwero atia we mwe? Kwero atia? Ekina oru. Ni muiro wa Miguru kuma mwakira. Wa Miguru no araruga. Hello. Muiro wa Miguru. Athie. Hello. Good morning. Good morning wakamano. Ewa iravethi. Die na kauru. Mothe tutiakirutaira mwega fiu na mwega fiu. Ya mothe ndakena. Mothe ndenda. Ndio icokera. No ndicokera ni etha njigue uri andu monete. Ndakwira ni njega. Riu na ucokeria ngatho na Ngai akurathime na gwike wega twarahure patron Dr. James Murithi wa Kang'ara. Na mutumia wake nigetha makiarahuke mathome kirikaniro magitumira Wanjiru magioka hau na gakarura magikinya mageithie ndiagwa bamkona maiko njogu marahuke na msemo ngijogo na njorogo akiyo macaria mukunio mwarimu Njagoni na njogu na Aresona Mugavithani muthuri ogwe to muthitene ti twacai wa marigitire ri oregera hau mwene ni agitukireire muno na Peter Githina hari ari akihone na ruga gicoke wira mundu gwitwo theu wa engineer Isaga Sedua Rumagogo ya papa the marahuke ni ndimendete na njai menge na etagwa tia Beni Githu othe matigiyukire na ni ndimendete na mundu gwitwo Ndani wa kuria Mikungi na Pastor Gatiba na Paulo Ngoi matigakiriganire. Thank you. Na Maina wa Maguru. Asante wa kamanda, thank you. Aya, no turathie tuthiete. Na riu thaa ici ngirora ndiona ni thaa 9:28 tugwamba tuikirie ro hanini twambe tuikirie o kidogo wona twaikiria ri tugukorwo tugicokereria ro haha guku tikungi ni kwa Inoro ni mucio wa tugino tana. Thank you we urathie na mbere na gututhikiriria haria hothe uratuigua ri. Thank you na Ngai agigwike wega na kurathime. Karibu sana. Oh yes, ruru ni rwa mundu gwitwo Ruseng'ang'a. Rwimbo ruru rwitagwo ni kwanirira ndakwanirire. Rwimbo rwega muno. Karibu sana. Yo
wateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maru maku nego no menyithie mabata maku hende ono leo nienda kuiguire ninda yagaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuigirie gayaro igare timao ya maku daruro kire ngako maigwa ndonire maithari maku ona ngigwa musayo waku ninda yangaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuigirie matongwire yene joe kiriayo bataire ona pere weoete ningorago jore lejera yene inda yangaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuigirie ngai mwene mainda nangamenya muthenya na matha ningene njoe idari ria rega niagukue kiria woete inda yangaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuigirie Tagarenge nyondo inda lekwane nyolele yao koe kilia oete niguondume me ukikose inda yakaile kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuigirie tomae kumenyo wakwa na kumenywa tene kuiguaga ingikumenyo inda ria kinya nigaindire undu itaigagia inda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuigirie inda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro dono mwe ngayati gagia atakuigirie. Oyo tumwetaga Haron JM
Rwimbo rwake rwitagwo no ria mbere ti riria waturirie maru uguo no kihoya Ngai ukimwira Jehova niguo nie ndirenda Jehova nie ni ngari ndahoya undathime na ngari o riria waturirie maru muthenya ucio wa mbere ugituria maru no kimwira uguo that time no rio Ngai akuigua maru maku nego no menyithie mabata maku hinde no rio nienda kuiguire. Yes, kogwo rwimbo rũu nĩ rũmĩrĩrie mũndũ wothe ũreciria rĩngĩ ta Ngai ataiguaga mahoya make. Yes, ũrĩa mbere rĩrĩa wahoire no kĩhoya ũkĩra Ngai ũrĩa ũrenda, ũkĩmũtarĩria ũkĩmwĩra marĩa mothe ũragerera na marĩa hihi ũngĩenda akorwo agĩkũhingĩria o rĩu rĩa mbere o rĩa kũiguire no ihinda rĩake etereire tu rĩkinye nĩgetha wĩke eke atĩa akũrathime. Rwimbo ruthaka muno rwimbo rwega rugitukinyiria wega riu thaa ici tigĩtie ndagĩka 20 ihande thaa 10 ndenda kuigua kana warahũkire. Hello Shohi kweru atia Mugiristi ukina Sauli munene wako wewe mwega ni ndi mwega ndie na kauru Mugiristi ona uko mwana wa subuke kiada sana gathima twetha on tora ukire na nacuri nda tekanyita thinga wega ta wega thengio muno Utireke gwara ule jamba igirira tujugore mundu gwitonde no one first lady beauty kule Nyeri town city ya kiada ke rido cio thaka githike mundu gwito George fashion kule Nyeri town city ya kiada ke dia guo jeru hena mundu gwito Ngojiri wa generation furniture mundu gwito Zaka wa subuke na mundu gwito Mogida wa wakamano wakire na mundu gwito Ndirango wa farm hena mundu gwito Njeri Bemba na mundu gwito Ajoi wake oini alafu na mundu gwito wakamano wa mundu gwito Ronaldo the magithike na marahuke na watu gothie ina da muthune tukwendete thidia wega. Thank you. Hello kwero atia wa Ngorongo muno coyo ina cethire itenda kwara Paulo ugu waka mwambi wa mati na wakapano na mundu gwito Mihiri wa waya na madereva mothe mataracako na mundu gwĩtonjore wake dio na ithe wake cira ithe wake ciana na ihenya na ndende nĩ wa mĩkũngĩra ira kacemani othe matikarĩ haha na mũndũ ũtarĩ wakona ũcohirĩ ũthiĩ nĩ mũndũ gene ihinda ithuĩ tũigĩ tũrũgamĩte nĩona nyona mũndũ ahũra thimũ akĩhana tarĩ kũngoni ngamenya ũrĩa araiga nĩ ũrĩa ndĩkagereire ũkanyuĩrĩire wega proper ũcohitũ Oguo muthuri ucio kuga haria imara daima. Ithuĩ twarĩ na hau hendu hetagwo Kaba Mombasa Road. Ithuĩ nĩ twahetwo maratathi. Na tũgathiĩ tũkerwo twake no twarĩkia kĩnyũmba twa mabati ũguo rĩ. Mũndũ athiaga hau ũkagwa ũkarigwo yaku harĩa ĩrarĩ. Nginya mabati makuirwo ũguo. Mothe nĩ wathi. Mũndũ ũtarĩ mũkoci. Yakuirwo ũguo na maratathi tũgĩthiĩ matie matwakinyĩra matikio matirĩ wĩra mararuta. Kwa mundu utari ngane wega mundu akamenya tondu ona aria mareka ihinda rĩrĩ cohi aria makoretwo rĩ mundu akamenya reke njoke gwakwa thondeke mũciĩ wakwa nĩguo ihinda rĩrĩa gatikwaria. Thengio muno Sharon ndakena. Thank you very much. Asante. Hello Shohi, how are you JM Menges? Mulima totally moro ni kungangari nĩ waiguĩka na waisi uri okuo Shohi witu ndio kuo JM mundu gwitwo JM ndie na kauru very good ngedete muno ni kwaraniria nawe ninjite tondu wa guthii tuthiete tumacite racuria-ini twakimenya uhoro wa Conman thengio muno mugi ni mutarereke ndimarahure nyanjithie na mundu gwitwo Kimani wa Mutero egukutota na itho ithaka metoto Joke jara mundu gwitwo Mukera wa Kabathi Mwanginda wa medicine mundu gwitwo Githenya Hiroti mundu gwitwo Kanyoro Etiboro na Beni Githina wa Kamano ndike muiguire mundu gwitwo Titwashai wa Marigiti mundu gwitwo Ruse wa Ciana Jennifer Marira na Jaloni wa Kandara na mundu gwitwo Kigochi na andu a Mulima Haraka mundu gwitwo itho wa Girande na Pastor Isaac Memoro marahuke othe aria marigiceirie ndere cia Moro Mr. Shohi. Asante sana, thengio muno. Hello Inoro. Hello Shohi. Kwerwo atia wa Muhesh. Ucio nĩ Muhesh wa Mire kuma Murungaro.
Wa Mũrũngarũ ũcio. Nĩ kwega kũu Mũrũngarũ? Gũkũ no kaheho ũguo tũkanio na kariũa kega. Kwĩra mweke mũno tũthiĩte tũkũiguĩte maũndũ mothe. Okay. Reke marahũre cũcũ witũ Nyanjĩ na ithe wa Gaceru Arumagogo. Ndamũigua hau mũndũ gwĩtwo wa Kamanũ na mũndũ gwĩtwo Tito Gacaĩ-rĩ. Anyita mekanikie kũrĩa Haraka-rĩ. Na mũndũ gwĩtwo Dedan othe kinya wa akĩhona na ihenya na Cari wa Ngorongo nĩ ndamũigua-rĩ. Othe tũtigaikara mĩtambo-inĩ na cũcũ witũ tindie mũthenya mwega na ikaria Mũrũngarũ. Asante. Hello. Haya, tũgĩtigĩtie ndagĩka nini mũno icio ndigaru. Ngũcia no rwĩmbo rũmwe tũgĩcoke tũkorwo tũgĩũka gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Good morning. Musagĩkũria tondũ wa ndũma gũthiĩ kũmera ndatũmwono na andũ aya matiendaga ndeto cia kũigua mendaga ũndũ marerwo na makĩonera oro hao ũkĩmwĩra mere nĩ niĩ ndũire oro hao ũkĩmwĩra mere nĩ niĩ ndũire no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndũ ario tuĩkaga honio twathiĩ kwĩndũma tuĩkaga theri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Musa nĩarigirwo nĩ ũrĩa wamwĩrire tondũ nduongereire no nĩ wahingirie ũrĩa wamũtũmĩte agĩkĩra Isiraeli ũkĩmuoya ũhotani igũrũ rĩa Farao na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndũ ario tuĩkaga honio twathiĩ kwĩndũma tuĩkaga theri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Alekirie mũtĩ gĩtuĩka nyoka ya kwĩkĩmeria ĩrĩa ya Farao oro mũtĩ ũcio akĩũrekia iria itune ũgĩthondeka njĩra kũndũ atangĩeciririe na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndũ ario tuĩkaga honio twathiĩ kwĩndũma tuĩkaga theri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Nĩ ũĩkaine to theri wa thĩ no theri woka weheragia nduma no andũ watuĩkire nduma Misiri thikũ ithatũ nĩguo ũherithie Farao na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndũ ario tuĩkaga honio twathiĩ kwĩndũma tuĩkaga theri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Ũhoro ũcio tũthomaga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ware
kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩ ndwario twĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩ nduma twĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩ ndwario twĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩ nduma twĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
muira na rĩrĩa ngaikia no gacoka menye kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Ruthu wa Mamu. Yes. Rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona. Rwĩmbo rwega biũ. Nĩ rwerũ? Rũikarangĩte ruo wĩna mĩeri 5 na kona mwana rĩ. Keire kũruta magego we. Mĩeri 5 nĩ tene? Wewe mĩeri 5. Tene. Mĩeri 5 ũyũ nĩ mwana rĩu wĩna handũ angĩkunyĩka. Nĩ ndĩrakĩririkana ndirekaga mĩeri 5 mĩthiru. No ririkane. Na ndũkwĩra ta wĩna gathĩna ka batara gwĩtwara gĩbaithe ũkĩnjũria nĩ kĩndeka mĩeri 5 rĩ. Ndingĩririkana. Ndirikania rĩrĩ mũthĩ tuma na tabarĩra njega mũno mũno ndarĩkia ndĩ mũkenu mũno nĩ wathekerera andũ tũkoragio ũhoro wa rĩrĩ investment kwonjorithia wanerwo nĩ cohi ka mũndũ ũngĩ ciro nĩ tũthiĩ tũkaigĩrĩre haha maciro ndĩrakwĩra 100% twaringa mamirioni ma mbia ma mbeca nĩ twatonga we nawe rĩ mwĩna cohi waku rĩ mũgathi mũkaigĩrĩra ũkaruta kĩrĩa gĩothe wĩigĩire we ũragĩtigia gĩaki ũgacoka thutha wa mĩeri 3 rĩ ona cohi ndũramuona indo itironeka kambuni ĩyo harĩa ndĩroneka rĩkĩngũire maũndũ ma andũ makwĩra katarĩ andũ wonaga gũkũ magĩtembea he mũthuri o ũmwe tu watũhe nĩ wana gũkũ nĩ atigire wĩra ũcio endagia mbaũ so andũ ona thaa ici ũrĩa mekaga rĩ akocohi kana Wanjiru endagia mbaũ rĩ ndũgĩthiaga rĩu na gũkũ kwa arĩmi ũgathiĩ kũnja macaragia mafamu marĩa manene mena mĩtĩ maĩka rĩu no wamenya wakĩgũra wathogora na icio rĩu no wamenya ũhoro ũcio nĩ wakĩũrĩkia rĩu mũthuri agagĩũka agetĩrwo mbaũ kũrĩa Moro agĩharũrũka wega mena mũratawe magĩthiĩ mathiĩ rĩ magĩtwarwo magĩkora rĩu kanda ĩrĩa yamerĩra rĩ ĩkĩmera aca kĩmwana kĩa mwene kĩ haha reke kĩo kĩmũtware tondũ niĩ ona nĩ kũigua ndĩraiguire ndĩraigua ndamenya harĩa cirĩ no nĩ wamenya rĩu niĩ ndirĩ ndiũĩ wega reke rĩu ũyũ amũtware acio magĩthiĩ ekuma Bomet mena mũratawe moka gũciona me wĩra Bomet kũndũ kũngĩ maratema mĩtĩ rĩu ndagĩũka nginya Moro gũka Moro moyana na kĩmwana kĩa matwara mona famu yakire marora mĩtĩ rĩ tiga no kũmĩitĩra mata na gwĩka mathabu rĩu agĩka mathabu na mwenzake makĩrana atĩrĩrĩ ici tũrarĩa cirĩ ona ngĩtia matatũ rĩ tũmbagĩini kidogo no icio na ngĩgeregera matatũ no tũrĩoya nĩ sawa rĩu makĩrwo nĩ kĩmwana ikatĩrĩrĩ tũcomokei tũthiĩ mũthee me town tũthiĩ mũgĩcemanie nao na gĩgĩũka magĩcemania na mũthee rĩ akĩmera nĩ muonio muona ũrĩa mĩtĩ mĩega nĩ mĩtĩ mĩega rĩu rĩ mũtikĩgũre mũthee akiuga hĩndĩ enda matatũ ngiri
aya makimwira bana iki magikibagini tweka tu 20 ukaginya tu 20 asoka imagine tu 20 na material nire niona akamita hari ogu esorete wega makirana no riu ri ndigiambiriria gutema mitino rucio to ndire na marwa riu nawe ri na ningi ni gutukire ni thaa 11 ni na ni bia ciiki ciifegi rona fegi ni ngihingirwo so ni tweterere we ukagira riu marwa ma cifu murasa ona cifu ri cifu wago kungire na namba yake ndimuhurire cifu hurirwo cifu agigiuka cifu okari oka magikiaragia cifu akimurona hatiri na thina ningwika atia ningwicoka marwa ningwika atia no ni ndiganirwo ni stamp stamp ndinokana so wiki atiriri kimono giki gukite kumonia ri gitume kiroko kigire marwa nyandikite na ga stamp nigetha niona ndigatinda ngiuka twina mucemanio wa ma-DC na ke cifu agikate agithie no ndo akuigwa kenete ico kimuhe cia cai ura muthuri anyita kimunengera ngiri cifu agicokia ngatho akiumira muthuri uyu ungi mwenzake ri akimurasa ni tondu turarokera no igwa mare ikanira riu ni rucio kiroko retha kimwana riu kigire marwa ugathie fegi marikani kimurasa tondu muthene ugaga aikaraga kuraihu sema hapana bebe ndungithie no atucerithiria we katiriri nyita giki caria handu ngiigirira turokanira acio angi muma nao no mathie kimwana no kiinuke wera araguku nigetha ruci turokanire matene turikanie twike atia twambie wira megwika kiroko koja ni mekuingira handu magakihutia 1 2 ni undu wa gukirathima wira mena mwenzake na kumenyana matikuingira mena skudi ino engi riu matikiri na muru nawe murata we riu ni gukena gutara riu magigitara na magikena muno riu ri thaa ithatu cia kiroko magicemania akimaguria breakfast ndito muno na makiingira fegi maingira fegi ri akiruta riu 280 ari na bata na 60 ari na bata na 80 no ndenda kumarikiria ciothe wanyita so amarihe magana maigana meri atigwo na 20 tigifao gikirikania nao akimanengera na okira na riu ri ici gibao ri gakunengera ngikatia ngiuka gutema mite na makiumagara magithie Bomet matiagithiru korora wira uri ungi aikara karite ri o hindi makinya Bomet o hindi marathimithia kanyama we magikiraga wenzao uri akuragirire yo thimu munana ikorwa ndena riu ri no aragurire miti ndiagurire miti fulani ngikwira miti yo ti ya mundu ucio no witikie igwate kuringiga na nyama iriko nyama ati ndarire muthuri seriri kegwire andu ni mekito wiki nai andu acio ni manyitirwo ko no ni egucoka mahenererie na mere uyu wahura thimu ndina kwira ni umwe wa gang aria mauma squad actors aria mauma haria Sifo ni actor Sifo ni actor Mutheo ni actor everybody is an actor ginya kijana riu uyu wahura thimu ri atari kurugio arugio ndiriunganio na ni ndirameanika no matigirie hau hani kumanyita tondu akinya mahurire kimera ikoguo urira riu Sifo original ono uyu nowe kumuhe namba ya Sifo original muhurire mwire uguo no uguo uka Sifo akimwira roka athi uyu Sifo akirwo ni Sifo atiriri ni ona mieri 3 mithi ndandikira mundu marwa magutema miti iwa gikiheo thigari cia Sifo athie mageke atia magabuatirire magithie riu kuria mathire ri aya mona thigari cia Sifo ni macimenyire magika atia makiura kai uguo niguo muthuri bia cia githie nginya muthi uyu kakara full
Neheragwo when the deal is too good. Do what? Think twice. Think twice. Esirie wega wakaruga. Good morning. Good morning. Karibu sana. Asante. Uliokuwa wega. Uliokuwa wega. Karibu sana, karibu sana. Leo ule ni mujitekerie nyabenyu mugare. Ni muone ni Jumaine. Ndio ndeta gwikara muno. Ndo aitomi ciake mwiri. Akamenya. So mugia na ihinda riega na mukoro mwina shujja gaitigo. Onawe urathimwa. Good day. Asante. Thank you, thank you. Mugene motare Mirongo keda na nyanya gaturumo keda Inoro FM. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩ tarĩria we makĩria ũrĩa ningĩ tarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩ tarĩria. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Thank you so much. Asante sana. Ni muthenya ũngĩ ni rũcinĩ rũngĩ kĩrathimo nĩ kĩerũ gĩkĩ twamũkĩra na tũgatuĩka matigari ma Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Geithĩka harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria witũ tũrehoka ũtukũ waku nĩ ũtukũ ũrarĩ mũrathime tũkehoka nĩ waringaringwo kĩroko kĩa ũmũthĩ na Mwathani akũrathimĩra rũcinĩ rũrũ rwa Tuesday ĩno ya tarĩki 4 mweri ũyũ wa November mwaka wa 2025. Twarahuka tũgĩcokagia ngatho, twarahuka tukiugaga Ngai nĩ mwega. Nĩatũririkanĩte na ndarĩkanĩtie na ithuĩ mibango ĩrĩa arĩ nayo, maũndũ marĩa arĩ namo, kĩrĩa atũigĩire nĩ kĩa magegania. Nĩ kũrĩ marahuka kĩroko kĩa ũmũthĩ makĩhoya Mwathani atuĩke wa kũmaũra mĩrigo ĩrĩa makuanĩtie kwa ihinda. Angĩ nao nĩ marahoya makũmbĩ marĩa mangĩkorwo mamakorete mĩtũrĩre-inĩ yao makorwo marĩ ma kũhorera.
kurera nao marahoya Ngai atuike wa kuhonokia ngoro ciao kumenyerera na kugitira ngoro ciao Ngai witu eno hoti wa gwika maundu maya mothe no uyu niwe turagoca uyu niwe turabararia kiroko kiega uyu niwe turatia na tukainamirira na mathaa maya meri ni mathaa mega magutia Ngai mathaa maya meri ni mega ma kuigwa kiugo giake kurathimwo nikio na makiria kiugo gutwariria na gutumiriria haria hothe uri reke tukunyiti ogeni uratuthikiriria rushini rwa umuthi Ngai arokurathima Ngai arogwika wega rushini rwa umuthi mwathani arotika uteithio waku arotika kiambiriria na kirikiro kia maundu mothe maria membere yaku turerwa atiriri tukamuinamagirira na tukamuhoyaga turi na witikio tukamumathaga turi na witikio na gutiri hindi tukamwaga ni turionaga wega wake ni turionaga utugi wake na ni turionaga njira ciake igithie na mbere na gutumurikira muturire-ini witu karibu sana thaa 10 riu ina ndagika 10 nie igetwo Wanjiro wa Fausto ni Thereruka Tuesday. Asante sana Wanjiro. Good morning muthikiriria wa Thereruka rushini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atunegereria ni undu wa tha ciake nyingi na ni undu wa bihokeku wake tukamucokeria ngatho ni tondu ni akoretwo Ngai mwega na agakorwo ari Ngai muigwatha na agakorwo ari Ngai mutugi na agakorwo ari Ngai hamwe na ithuĩ gatagati-inĩ ga kũhotwo gwitũ ni akoretwo hamwe na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gatagati ga kũhotana gwitũ twĩna ngatho nyingĩ mũno makĩria kũrĩ Ngai ũyũ ũroka gũtũringaringa na agatũrokeria mĩhũmũ yake ũyũ ũroka gũtũnengereria irathimo ciake atekũria rũtha igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ atekũria history citũ rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo na rĩambarare mũno thĩinĩ wa mathaa maya merĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũmũgoca nĩ tũkũmwambararia nĩ tũkũigua kiugo gĩake thĩinĩ wa mathaa maya merĩ nĩ njũĩ kũrĩ ngoro inamĩte egũkorwo ĩkĩinamũrwo thĩinĩ wa mathaa maya merĩ nĩ njũĩ kũrĩ na mũndũ ũkũigua acokerwo nĩ mwĩhoko nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragia na aragia kũhĩtũkĩra kanua ka ndungata ciake gatagati-inĩ ka andũ arĩa othe megũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũtiaga kiugo gĩaku mwana witũ gũtiaga kiugo gĩaku we ũraigua ũkinyĩte mũico gũtiaga kiugo gĩaku we ũraigua gweterera na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai witũ ũyũ wonaga maũndũ marĩa tũtangĩhota kuona ũyũ tũrũagĩrĩra mbara ona imwe iria tũtoĩ na koguo thĩinĩ wa mathaa maya merĩ ikarania hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ Ngai wa mwana wa gũkũrathima niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtĩkaga wa Karura wa Nyũtũ. Amen, amen, amen. Thank you muno o ringi na ndumiriri yaku nguhi tukwiraga o rucini ikoragwo iri ya kirathimo ndumiriri yaku muthikiriria ikoragwo iri ya gutukenia na makiria gukorwo tukimenya ati kiria giothe tugukorwo tukiamukira kiria giothe tugukorwo tugithikiriria nyimbo tukuigua nyimbo tukuina onawe uri hamwe na ithuĩ ngeithi tukugeithania onawe ni ugukorwo ho kwendithaniria muthenya wa kirathimo onawe muthikiriria witu nitugukorwo tugikwendithiria twina murata gwitwo PJ Congo uri ugutuhingurira tabarira itu na arwimbo ihoya na ni drona thaa citu ni thaa njega kuria mugeni ura twinake tugakimuririkania ona kwaraniria na thimo ni tugukorwo tukiaraniria baadaye mugeni turi nake SMS itu ni ya 22989 WhatsApp number ni ya 0722 200 720. Oh yes, kule mwana wa Facebook ni Inoro FM kuria mwena wa YouTube ni Inoro FM. Ihoya riri ndakuhoya mwathani witikire na ma rituike ria gugukinyira twithiretie rucini rwa umuthi mwathani tuika wa gutwitika nigotira maitho makwa na iguru okuri we muheani wa muyo nathekerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkire na marĩ gũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka wĩtĩkire na marĩ gũkinyĩre
yakwa are mama idori makabya kuiteka kahorera jetereire kiugo gyaku ihoya riri Ngai ndakuhoya witikire na marigi bukinyire atuweire atugagukaira twitheretiye Ngai nyuma twiteka ihoya riri Ngai ndakuhoya witikire na marigi bukinyire atuweire atugagukaira twitheretiye Ngai nyuma twiteka gutire kiungo na kimwewe wanario igagushokerera obutuku kiugo gikunde kyo kidwete udarie na undo wa kiugo tuhigeria shiraniro ihoya riri Ngai ndakuhoya witikire na marigi bukinyire atuweire atugagukaira twitheretiye Ngai nyuma twiteka ihoya riri Ngai ndakuhoya witikire na marigi bukinyire atuweire atugagukaira twitheretiye Ngai nyuma twiteka. Thank you PJ Congo na rwimbo ruru rukandirikania ciugo ciri thiini ibuku wa Mariko 11:24 ati undu o wothe muriuragia riria mukuhoya mugetikagia ni mwamukirite mugetikagia ati ni murikitie kuheo na ni muritwikaga akwamukagira ni muritwikaga akwamukira aja ya mahoya manyu koguo kiroko kiega we urahoya itikira na witikie ati ni wamukirite thiini wa ritwa riake uyu ni mundu wina witikio uyu ni mundu wina gwitikia mwathani faith witikio ra turaragia uhoro waguo muthenya wa ira uria utumaga nginya kirima gikehera gigathenga kuma hau gigathama na gigathie handu hangi ugo niguo Jesu aratwira rushini rwa umuthi ati mundu o wothe thiini wa ritwa ria mwathani uriugaga kirima giki ni githame ni giguthama koguo kiria giothe urahoya rushini ruru ririkana gutiri kinene hari Ngai gutiri kirima hari mwathani gutiri undu ungimurema aratwira tumwaririe na tumwihoke maundu ni maingi muno twanamukira kuma kuri Ngai twanamukira irathimo nyingi twanamukira kuhonio twanamukira irathimo cia micii ina thayu twanamukira irathimo cia mawira biashara citu igatherema mahiu maitu Ngai akareka magie na nginya kugia na kuongerereka twanagia na irathimo nyingi muno hari Ngai koguo turero rushini rwa umuthi tuthie na mbere na kwihoka Ngai uyu we uritwo ni hinya we wagite witikio ririkana uria Ngai anagwikira kuria Ngai anakuruta maria Ngai anakunyita guoko bara iria ciothe anakuruirira ikarathi uririkane na ucokie ringi witikire witikio utwarane nawe ringi ndukareke mucukani to niwe ukaga na maheni niwe ukaga na nganja niwe ukaga na maundu magutuma mundu wa Ngai agie na kunyihanyihia witikio wake agikorwo ni ucereirwo ni roho toyo reke tukumithie rushine rwa umuthi thiini wa mwathani witu Jesu Kristo meshiria macio makwinina meshiria macio makwiyaga meshiria macio makwimena maumaga kuma kuri uria muru koguo kiroko kia umuthi uria twinake aratwira twitikire na tumwihoke na ndakureka tutwike guconoka kana mirigo eno itunine
kana maundu maya matume tuhoteke tugie na witikio thiini wake. Amen Shiro. Ni ciugo thaka muno makiria na ciugo aingi aitu tungenda gucigwa rucini ruru rwega tugithi na mbere na gukorwo tugieterera Ngai muno makiria na tukimucuthiriria na tukimwira akorwe hamwe na ithui hamwe athi hamwe na ithui thiini wa maundu maitu mothe. Rimwe ni tunyihanyihagirwo ni witikio, rimwe ni tuigua tukinyite muico, no ni gutia Ngai muno makiria ni tondu ni turi Jesu mututhaithaniriri. Utiri kindu kiega wanjuru ta ukona mundu kwaragiriria ati riria wari mu ni kuyaririria hari mundu uraguthaithanirira ni gucokia ngatho muno makiria ni tondu wa Roho Mutheru onake ni tondu ni tuteithagia gukorwo twina hinya na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi we uraigwo kinyite muico na it is okay not to be okay. Ni hetikiritio ona kuigwa uritwo ni hinya, ni hetikiritio ona kuigwa to kuhoteka. Maundu macio mothe ni metikiritio, no kindu kiria ingienda gitikana ime thiini wa ngoro yaku ni gwitikia Ngai. He mundu ranjirire ciugo cia bata muno makiria, aranjira andu ni megubatara makurane ndungata Ngai Mail Kanjambi muini iri aranjira andu ni megubatara makurane ati wewe mwana wa Ngai na koguo undu ucio wothe ugikorwo ugika Ngai ni ari na bata nawe ukorwo ugi-succeed. We ni ugubatara umenye we mwana wa Ngai na undu-ini wothe ugikorwo ugika ni ugubatara umenye ati Ngai ena bata nawe muno makiria na ena bata na kuona ugi-succeed thiini wa undu wothe urakorwo ukigerera. Na koguo riria wokira rucini ririkanaga ati Ngai ndari against you. Ni tondu rimwe ni tukagira rucini tukanje kuria Ngai niki kiratuma biashara yakwa ndigathi na mbere, niki kiratuma maundu maya. Niguo ndumenye ati maandiko matwiraga atwiciragie meciria mega na mathayo. Koguo gutiri hindi Ngai angiukira rucini ambie kuhurana nawe uri ukugwa mwana witu. Gutiri hindi ungiukira rucini Ngai ambie gugubangira uria biashara yaku igukorwo igiharagana. We akoragwo ari hamwe nawe nigetha ugacire, araiga ena meciria mega iguru riaku. Na koguo wokira rucini angikorwo hari maundu ngiona mugaru no ria hihi wo gubangite, menye ucio ti mubango wa Ngai, ucio ni mubango uria mucukani na Ngai ri hindi ciothe ri mwena waku. Koguo riria wona kuhotwo ukaririkanaga Ngai ni wa mwena waku. Riria wona ta maundu matarathi wega ukaririkanaga ni turi hinya utoragwo ni hinya wa kuria matwini. Amen. Ina dakika 22 thaa 10 ina dakika 22 ni wega tugikuririkanie guku turi ni Inoro FM guku ni mucii wa utugi na utana tugikwiraga mitambo itu ukoragwo iri loud and clear no tukenaga ugitumenyithia uratwamukira na njira ihana atia o ugitugeithagia ri o ukigeithagia murata waku ri ta ugitume ndumiriri ugitwira kwanyu mitambo ihana atia 98.9 FM. Thank you so much mwikari wa goko na kaunti ya Nairobi. Onawe we kuria mwena wa Kirinyaga ni twakugeithia, Murang'a ni twakugeithia, kuria mwena wa Laikipia tumewasalimia sana o kuria guothe ugikorwo rio nawe wi diaspora Ngai witu akurathime na gwike wega. Turamenya waumagarire ni ugietha o wega na ugietha o mawega na kuria kungikorwo kwina warie Ngai witu arotwika wa gukuririkana na ndugakiriganirwo atiriri. He mundu ugukijirite Wanjiru ndaigira mitambo-ini no uthakire muthikiriria rwimbo rwa mundu gwitwo Solomon Ng'ang'a ti mwathani atua gukurathima gutiri mundu ungihingicana na kirathimo giki giaku. Ngai atua gukurathima gutiri mundu ungirugamia kirathimo giki, gutiri mundu ungigicokia thutha. Na thengiu muno murata uyu ni guturirikania uguo tondu rimwe ni twamukagira irathimo na tukaremwo ni kurugama na irathimo ici. Rimwe ni twamukagira irathimo na tukona giki ndina kio gatikio ndirendaga anga giki tikio ni ndirahoyagira. Ngai ni ari gitumi na ni ari purpose ya gukuhe kiu wina kio ihinda-ini riri. Amen. Thank you so much. Karibu sana Solomon Ng'ang'a na thutha wa ihinda ritari haraya nitugukorwo tukigira thiini wa mahoya nigetha tukorwo twagoma na ithuothe waingira thaa ici. Karibu sana.
wakwa nĩ mũtheru akĩrĩte arataingĩ ndakĩigana niona kĩndũ atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai. Atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai. Gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai. Gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai. Atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai atwaitwa gũkũrathima kwenda cokaga na thutha nginya andũ othe makerana ti-therũ nĩ guoko kwa Ngai. Nĩ ma nĩ tũkwĩrana ati therũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ tũkwĩrana rũcinĩ rwa ũmũthĩ ati ũrĩa watwarahũra nĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene
ndacokaga thutha auga kirathimo giki ni gia wakarura ni kia wakarura auga ni akwenda gugucenjeria rugano rwaku ni akwenda gugucenjeria muturire waku gutire mundu ungicenjia uguo augite kiugo giake ni kia na amena kiugo giake gituraga tene na tene thengio muno rwimbo rwega atua gukurathima rwinitwo ni Solomon Ng'ang'a Gĩtũ nĩ mwega mũno makĩria ndacenjagio nĩ mũndũ ndahana mũndũ mũndũ mũthĩ no akũrathime na kĩndũ acoke ningĩ agicokere mũndũ nĩ agũkwĩra nĩ ndakũhe kĩheo gĩkĩ nĩ ngwendete amũkĩra gĩkĩ rũciũ rĩ akericũkwo ũguo nĩguo andũ matariĩ na nĩkĩo kiugo kĩgĩguaga atĩ God is not a man to lie nĩguo tondũ andũ rĩmwe na rĩmwe rĩ nĩtũhenanagia mũno nĩtũhenanagia nĩtwĩranagĩra ciĩranĩro cia maheni nona no Ngai witũ ndahana ũguo he is not a man that he should lie auga nĩ auga amen ni kaba gukimwihoka niguo na kabariri kumwetagirira imwe ni tuhanyukaga muno makiria imwe ni tutengeraga kuria tutagirire gutengera rimwe ni tuthia gwetha irathimo kuria gutagirire riria twithi ni tugwa magerio-ini macio matamaka ti kwenda ni tugwa na muno ni twanagwa aingi tutwanagwa ugitengera kana ukietha kirathimo kungi tondu ni urona undu ni wikarire ni urona maundu maya ni makurituheire muno bare no ri ni tutakuhotana ugagithie kuria Ngai atuiguagĩra tha kwina maithori Ngai atuiguagĩra tha ona ni matua twanatua matari mega makuona Ngai ni aikarire muno ona urari weterere muthurire ukeyethera ndu akuona Ngai ni aikarire muno ugagithie na mithire tari miagiriru Ngai witu atuiguagĩra tha tu niguo thank you tuiguagĩra tha tu ni undu wa uhuthu witu ri ni maturi andu na wega wa Ngai witu tu na ni ucio niguo undu uria ungenagia muno ati ni akoragwo akihota guthoma ngoro citu niguo utire kindu agithia na mbere muhuro uyu wari watonaga kana ni utuko kana ni muthenya koguo na tutingihota kumuiguithia tondu ona ta muiguithitie ri no arona ngoro citu niguo koguo ni aramenya ni uhuthu witu tu ti kumuthura ti kwaga kumwihoka rimwe ni tukinyagirwo ni ihinda ria gukorwo ati ni tugutua matua moru herubo muini ungi uinaga ngirikiriria igwa ateterere ati ndanoka kuri we nduite matua moru no kanjigua Shiro Ann ni ngatho ngucokia ni ngatho ngucokia na twiragwo atiriri Ngai witu ni watha nyinge muno mundu no aremwo ni kurekera na kuriganirwo mawoi no Ngai witu aturekagira agatuthambia mehia mothe twetikira agwika atia kumbura mehia maitu na kuhoya mwathani atuiguire tha niguo thank you so much ni turamenya mathaa maitu ni mega ni thaa 10 na dakika 33 kuga thaa 11 riu yatigario dakika 27 twarikia kwinyerekia mbere ya Ngai kiroko kiega ni tugukorwo na session ya guthoma ndumiriri ciaku ni tugukorwo na ihinda ria kwaraniria nawe na thimu na ni tugukorwo na ihinda ria kuigua kiugo gitukie ikireka riri ria mbere oni wega tunginyitanira na umwe witu ndungata ya Ngai ugwitwo Pastor Margaret Shege na kiria Ngai aukirite thiini wake muthenya wa umuthi giturathime na njira nguhi muno makiria nigetha tuingire thiini wa mahoya. Pastor Margaret Shege, Ngai arogocwo. Praise God. Amen. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Amen. Kuhana atia rucini? Kuhana wega tondu Jesu ni mwega ni mwathani. Niguo. Na ni mwihokeku tondu wihokeku wake ni wa tene na tene. Amen. Na rema mwihokete ndakimatigaga ni mwihokeku niguo akorwo anaoneka mwihokeku ni muru wa Ngai. Karibu sana. No twende ugeithie wa Karura, no twende ugeithie muthikiriria. Akarura ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana sifiwe. Amen. Uhana atia? Ndi mwega muno makiria.
yaro kurathima muno gwike wega. Amen. Utugi wake uture nawe tene na tene. Amen. Amen. Asante. Jitago Pastor Magri Chege. Na juge Jesu ni mwega ni mwathani. Tondu ucio niwe mwega na wa kwihokwo tene na tene. Ndoka nigetha ngeithie muthikiriria wakwa ndimwire Jesu ni amwenda. Na Jesu ni amwiciragia wega. Na meciria mega ona matari mauru. Igo kiria ngwaria rucini ri ni horo wa kwĩigua, horo wa kuhoya. Mandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ maragia makauga atĩrĩrĩ matukũ mau ma kũrigĩrĩria rĩ andũ nĩ magetheria metherie methire mathire gĩko no nacio irimũ rĩ itikamenya ũrĩa kũrathiĩ. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa gwĩtheria onakorwo nĩ kũronekana gwĩ kũritũ mũno gũkoneka kwĩ maũndũ marathiĩ makĩhanaga nĩ matukũ ma mũico. No rathi no nginya ũhinge no kinyanire uria kuri ri ni mundu guikara etheretie na guikara eigwite na mundu ikara eigwite ri maundu moka matingimwika undu matingimutoria tondu mandiko maugaga atiriri uria wothe ugakaira ritwa riake ni akahonokio. Koguo Ngai ri ni egutuhonokia maundu-ini maingi ni ekuhonokia ciana citu atuhonokia ithui twaikara tumwihokete ri ona mirimu ya mimitiko na maundu matereweka tutigukorwo namo tondu muru wa Ngai ni egukorwo na ithui na twaikara tukimenyaga na tukiandastandaga ati ni matuko ma mwisho. Koguo kira turabatara no gukaira Jesu tondu hamwe na ithui kinya irekirerio ria mahinda na ndaracenjia na ndaragaruruka uria Oliver na Omega ucio niwo gutura riu na tene na tene. Na koguo reke nguhoere Ngai mwega na mutheru thiini wa ritwa ria Jesu ni twoka rucini ruru mbere yaku mwathani tugikuhoya nigetha tuiguire tha ithe witu wa iguru uririkane muthikiriria uyu wa rucini wa Inoro FM muririkane muthuri ucio Ngai wa matuini umurathime no mwike maundu mega uririkane mutumia na uririkane muiritu na mwanake Ngai ona ciana ithe witu ni twagutiana ni twakwambararia tukimenyaga ati matuko moru ma kurigiriria Ngai no ni turetia guoko gwaku Ngai kugwe iguru ritu tondu guoko gwaku kwa iguru ritu mwathani ni uguturathima na ni ugutwika maundu mega ni ugutugitira kwi maundu na yundu tondu uru ni muingi mwathani maundu no maingi no aria makwihokete nduri hindi ukamatiganiria warire ukiuga ati nduratutiga ciana cia ndigwa no ni ugututigira roho waku mutheru twahoya atiriri mwathani roho waku mutheru ri ni arikuragwo na ithui roho waku mutheru ni aritumenyagirira roho waku mutheru ni aritutiragirira muthamaki tutire hindi tukaragwo irima-ini baba ni tondu guoko gwaku ni gukwa iguru ritu na ni guturwo twikaga wega na no ritwa riaku baba witu riture rigocagwo na riture rikumagio baba witu ndahoya uririkane aria mareka igeranio Ngai ndamambararia mbere yaku niguo maririkane Jehova ikira memory thiini wao nigetha mahote kuririkana maundu tondu baba witu mwathani wiga ni ukurathima ri you never change mundu athi no acenjie na garuruke no werire bara mundu ungicenjia na ndungigaruruka waugire ni urathimite Isiraeli uguo noguo uri mwathani ona ithuĩ tũrĩ Isiraeli rĩrĩa rĩerũ no ndwa thakame ya mũrũguo na koguo tũrĩ arathime Ngai na tũrĩeke wega arĩa maragerera maũndũ maritũ mwathani mateithie maririkane angĩ makaga mbeca angĩ biacara ciao igathũka angĩ magakorwo na mbara kwao mĩciĩ ndahoya baba witũ tũrĩa ũtũraga muoyo urugamie maundu maya mothe ithe witu ni ndu wogoci wa ritwa riaku na uke wigocithie tondu mahinda maria kurituhite ni wigocithagia na ni wikaga maundu manene hindi yakwa ri na ng'aragu nene Ngai ri Isaka ni ahandire na akigetha ona ndua muthamaki wa iguru ni mekuhanda na ni mekugetha na maundu mao ni mekuoneka na ni megwika we na ni ukumeka wega tondu wi mwihokeku ndakihoya rathime wa karura Jehova ndakihoya rathime kinya Shiro no rathime studio no mwathani aria makoragwo nao twahoya na management yao ni ukumika wega ni kumarathima na riumaga ria ona ihundukiro ri ati guoko gwaku Ngai ni gukwa iguru riao ni wega tondu wi mwega na wi mwihokeku na ni ugwika wega muthenya uyu reke muthenya baba itu mahingukire reke muthenya baba gocio ritwa riaku woneke reke mwathani aria maragukaira baba wambiririe kuigua mahoya mao na wambiririe kumahingiria aria magite mbeca I pray for financial breakthrough
muthamaki rogoconoro kumio kadahoya uguo ni tondu wa Jesu mwathani na muhonokia ndahoya ona ndetikia. Amen. Thank you muno ni kunyitana na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ Pastor Margaret. Ona ithuĩ tũgũkũhoera irathimo cia Ngai, tũgũkũhoera Ngai agakũgitagĩra ũkĩmũrutĩra wĩra. Na arĩa othe ũrĩaragĩria ũgatuĩkaga kĩrathimo harĩo. Karibu, asante sana na karibu gũkũ kwa Inoro o rĩngĩ. Na no twende ũkĩhe mũthikĩrĩria namba nĩgetha ũrĩa ũngĩbatara mahoya, ũrĩa ũngĩbatara kũmĩrĩrio, ũrĩa ũngĩbatara kũigua kiugo no mwaranĩrie. Niĩ ndikoragwo hunjagia harĩa hetagwo Sumac, harĩa Park Road, harĩa hakuhĩ na Dental. Kanitha wakwa wĩtagwo Restoration of God Glory, na namba yakwa nĩ 0728 93 7074. Bugitinde wega Pastor Margaret. Koguo rĩ Ngai aromũrathima na mwĩke wega ũmũthĩ ũromwagĩrĩra. Amina. Wiki ĩno rĩ Ngai aromwĩka maũndũ manene. Amen. Wĩra wa karura ũguo thikĩrĩria ũguo. Hallelujah. Amen. Okay, barikiwe sana. Tunashukuru sana. Thank you muno Pastor Margaret kunyitana na ithuĩ kĩroko kĩega. Na mũthikĩrĩria ũthiĩte na mbere na gũkinyitana na ithuĩ nĩ tũracokia ngatho wĩ wa kĩrathimo. Ndũmĩrĩri tũramũkĩra onayo ĩgatukania igatuma tumenye atĩ tũtirarathimwo tũrĩ aiki kũgerera mitambo ĩno ya Inoro FM aca. Ithuĩ twarahũkĩte nĩtũramenya ũrĩa twarahũrire no. Ithuĩ twĩna mĩhũmũ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩtũramenya nĩ tha tũiguĩrĩirwo nĩ gũcagũrwo tũcagũrĩtwo ti kwagĩra twagĩrĩte mũno ti kũhoya tũĩ mũno ti wĩtĩkio tũkoretwo naguo atĩ mũingĩ mũno makĩria aca nĩ tha tũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩrona Mama Ken wa Varisho nĩ ũmwe warĩa tũrataranĩria tarĩ marĩ matigari ma mwathani ũmũthĩ. Mũndũ ũgĩtwo Steve Kago wa Amani Estate Cairo ona Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwĩ. Thank you. Aciothe tũkauga nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwarahũka, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka maũndũ mamagegania mwena-inĩ wakwa. Nĩ nyonete mũndũ gwĩtwo good morning madam wa karura wanyu to Geithiria wa Njĩrũ wa Fausto na patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HSUGW na mwena wa Magũrũ etagwo Penuel wa Inaina wa Karatina University na Pinuel wa Inaina nĩ wa Kamanu wa kũrĩa mwene wa ngona mũndũ ũngĩ aranjĩra mĩtambo-inĩ etagwo Mzee Mwangi Njogo. Thank you so much. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku na no tũkwamũkĩra thimũ yaku na no tũgũthiĩ na mbere na gũgũthakĩra nyĩmbo iria ũkoretwo ũgĩtwĩtia na makĩria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Mũkristiano wothe atũragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Twabe tumenyithio mathaa tũgĩcokereria tũmũthakĩre kana tũmũnengererie rwĩmbo rwa Jane Muthoni mũnyunĩri Mĩgwi arĩ thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 17 nĩguo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. All
Thank you. Atenie nigegetio ni maundu maria wikaga nigegetio ni mawiko maku Ngai na nindikitie gukorwo ngimenya uria nie ndigwitaga nie ndigwitaga munyuniri migwi ndigwitaga mundu wiriri ndigwitaga kihoti wa mothe. Thank you so much mundu gito Jen Muthoni rwimbo rwega ukiehera mitambo-ini thereruka Tuesday Tuesday na ya mbere mweri wa November na November ino ina Tuesday inya
what a blessing. Na turahoya otwe turahoira muthenya wa ira Monday cina irathimo ona Tuesday cito cia mweri uyu turahoya kuonekanirwo ni Ngai na Ngai athie na mbere na gutuhitha na gutwika wega niguo na makiria maria mangi mothe ri Ngai etikira gutwarana hamwe na ithu gutire kindu kiega tacirwo hindi ya Ngai atwarana hamwe nawe thiini wa mikire itu ya maundu thiini wa matua maitu macira thiini wa maundu maria mothe turikaga tu Ngai etikira guthii hamwe na ithui tondu Ngai angiaga guthii hamwe nawe muturire no urituhe muno makiria muno Ngai angiaga gutongoria thiini wa undu ucio ureka muturire no urituhe muno makiria tika biku imagine Ngai angiaga guthii nawe kihiko-ini kiu uthi wiika Ngai angiaga guthii nawe biacara-ini iyo uthi umbi wiika Ngai angiaga guthii nawe karia-ini iyo uthi wandikwo wira wiika muturire waku no ukurituhire muno makiria he karibu tuinaga muno makiria ate mambo sawa sawa Yesu akiwa mambo yote iko sawa sawa kiti cha enzi yes ni ati wina Ngai maundu mothe mari koragwo me hamwe nawe koguo makiri ma maundu maria mangi mothe tuhoyaga no wega ukeraga Ngai thi hamwe nani thi hamwe nani Musa ni amenyete kaundu kau ti okorwo guthi hamwe na ithu ndukareke tume haha tondu tuma haha ni tukuhotwo tuima haha ni tuguthekererwo tuima haha ni tugutukanirwo tuima haha ni tugukwira wiro-ini tuima haha tutietiria magerio na koguo no wega rucini tukeraga Mwathani twarana hamwe na ithu amen gutwarana na Ngai gutwarana na Mwathani ona njira ciaku ni ikoragwo ciri na utheri niguo na gutire kindu kiuru ta mwiro wa ngoro ni gutongoragia na gutongoragia okuria gutagireire niguo ngoro rimwe ni tuaga matua Igu mandikora matiugire ngoro ya mundu ni henagia mundu muno ni tuhenagia aturero rucini rwa umuthi ati tukaririkanio when we walk with God ria twetikira gutwarana na Ngai na ria twetikira Ngai atutwerebe ria twetikira Ngai atonie njira maundu ni makoragwo na ni gukona mwihoko muni akoragwo na mwihoko gakona mwihoko ati ni ukuhona gakona mwihoko ni ukurugama ringi ugakorwo na mwihoko ati tha cia Ngai ciguru riaku ugakorwo na mwihoko ati ria watwarana na Mwathani maundu ni marikinyanagira maundu ni marikinyanagira ona andu mageria kurwa nawe maundu ni marikinyanagira na ni atuhea kindu gitagwo comfort tukoragwo na handu haria uraigwa wiganire gutire mundu ungithie hari Ngai gutire mundu ungigiritania na Ngai kana akorwe ari murata wake akorwo akigwa atari hari agirire gukorwo ari akaigwa ari haria hega haria hena thayu haria hena kirigiriro na akorwo akimenya atiriri ati ona ndagera njira kana ndagera kundu kwina andu mehana atia ndigwitigirwo ona hanini tondu winake niwe wa gutuhotanira na guturuirira na ni ari tuteithagia niguo Ngai arogitura athite hamwe na ithui Ngai arogitura aturuiriire bara citu Ngai arogitura atwaranite hamwe na ithui maundu-ini maitu mothe na ni tukwenda kumiriria muthikiriria witu kiroko kia umuthi tukwenda kumuumiriria na kumwira ndakagie na nganja na ndagakue ngoro athie na mbere na kugiginyana tondu aria magiginyanaga ni megwatagira na gutwarana na Ngai kaingi ni turaririkanio ni kurekia nginya maundu maria matari ma kumukenia tondu he maundu mamwe tukoragwo twigwateire turi tandu no matikoragwo mari ma gukenia Ngai he maundu mamwe tukoragwo tuigite mbere matari ma gukenia Ngai na twenda gutwarana nake twenda gutwarana nake na uma no nginya maundu maya atumarekie no nginya maundu maya tutigane namo na Ngai arotuteithia nigetha tuone na tutaukwo ni maundu macio matumaga tugarihaniriria na Ngai
nitwageithio muno kiroko kia umuthi ni murata witu agwitwo JM Menge agagitwira tugitinde thayo. Asante. Niturona murata ungi witu agwitwo Emma kuma kura mushi wa Munyuthika. Ona murata witu wa kuria mwena wa Iraki Baghdad. Thank you so much. Agwitwo represent mwena ucio wa Middle East etagwo Rachel Jenga. Asante sana. Dumiriri yaku hindi ciothe nitukenagia Rachel. Ndukoragwo uri murata witu. Na tugacokia ngatho muno makiria ni andu aria matwithikagiriria mikuria nja wa bururi. Ni andu mwega muno makiria matugirite ni mundu gwitwo Muga kuria muno wa UK. Ni turi murata witu Pastor Elijah. Mahana atia kuma mahurukia mami wao. Ni mwega Ngai ni amumiriirie na no arathi na mbere na kumuhe hinya. Ni mutumia wake. Ni mutumia wake. Na kanitha wao ri ona Ngai no athite na mbere na kuhe hinya na ni juma undu no makwagira ni gutumana go hinde-ini ni tu na Ngai agagicoka agoka kaihuri ithenya-ini riu na andu aria othe ona matigitwo ni andu ao maraigwa gwikuritu muno makiria Ngai no ariukaga ithu no tukuheni ni turiukaga no Ngai ni ariukaga hindi ciothe. Amen. Na ndari atira na ndari wenda ngiheana ihengeca na iremithia no menya ni no ngwe nikwenda gukai ndatukirirwo nikwenda gukai ndagia kajamu Ngai witu ndatari uguo no ucio nundu mwega muno wa Ngai ati riria othe twamubatara tamakano turi muonaga niguo mundu no mwihoke akwire ndirahurirwo gathimo andu tia maheni God is not a man nima ona ndeigwa gathimo kana ukamuhuria gakwira kengwite tonera menya guti ndai na ki no ndurenda gukwira ndenda gukuhenia na riko ni uranjirite ira maui kana last week na riko nturaranirie last week ana nikugwiciragia ona gukoretwo ndagwiciria thaa ici itaki undu ni maheni ndanagwiciria na mandiko macio mundu ni agubataraga ikara akiririkanaga ni ndu wa kuhenio ni andu muno ri andu ni muonaga ta Ngai ahana uguo na makaga gwitikia Ngai no Ngai ndatari uguo aca Ngai ni mwihokeku Ngai ni muthingu niguo amen. Thank you so much. Ngai ni muthingu na ni mwihokeku tene na tene. Amen. Thank you so much. Nidirona murata ungi witu gwitwo Michael Jogu akura Kibirigwe ni aratuthikiriria ona Musayuni Egatero Laikipia arageithia akorino othe AHC Israel na mwikari wa kore mwena wa Mweje Milimani ona Kanyidansa Emitambo-ini na Ngigi wa Solai kwa Nyakinyua ni arahukite. Asante sana ndu andu acio the marahukite na magatwandikira ndumiriri nguhi maundu macio tuga Ngai amarathime muno makiria amundu gwitwo Kandi amundu gwitwo Sarafina Kinyanjui amundu gwitwo Miga Steve mwaniki wa Hana Irene Kalifa Nancy Elda Muhoro acio the tukuga God bless you so much. Asanteni sana gwataniro yaku muthikiriria gutiri hindi yaga gukorwo igitwikira kindu gigwitwo gikeno genaga muno ni ciugo Daudi ariria kiuga ati mundu muthini ni akaire Jehova nake Ngai akimuigua Jehova akimuigua akimuhonokia mathina-ini make mothe tondu Daudi ari umwe wa aria andu mangiamurorire uguo na mamuire aria andu mangiamurorire uguo na mamuhuthie na mamuigno etu no Jehova ni okire ni amuonire ni amuiguire na akimuhonokia kuma mathina make ona rucini rwa umuthi enda muno gutwarana na Ngai na ni ariukaga hindi ciothe we wina guoya ni undu wa maundu undu nitukorwo na guoya ni undu wa guikaratia ni gwakia gutukatia hihi ciana ciakwa ikuria ki nyumba ri tutirihite last month na mweri ucio ungi hihi ri nyumba ni tukuhingirwo na niguo kwina mbura na niguo kwina heho tuguikaratia Ngai witu ni okaga mundu muthini Ngai ni amuiguaga na agoka na akatwika wa kumurathima na akamuhonokia kuma mathina-ini make mothe.
we no fatara kwihoka Ngai na kwihoka Ngai tu no kumurekereria maundu maku mothe na ugikiona ni wale mu kwihoka Ngai maite maingi twahoya ni tugia na witikio koguo ikaraga ukihoyaga tondu hindi uikara ukidautaga Ngai ni tondu hoete you've not prayed enough no wahoya ciru ni kuri guoya uraga ni kuri ucamba ukaga niguo mahoya ni mekiraga mundu hinya maundu meguthiaga uru ukanjia kuona magithi wega na koguo rucini we wokira aria na ithe witu ri iguru we gwiciragia meciria mega na mathayo. Amen. Na ni ari aja hari mahoya maito no akwire thaici akwireterera tu mwana wakwa no akwire aca ndina mubango ungi mwegega gukira uyu waku tondu Ngai ni akiragiriria he does exceedingly. Thank you. Amen. Au niho twahingira ikereka ritu ria mbere ari thaa 11 cihandite wega ni getwa Njiro wa Fausto ni getika mwari wanyu tu reke tukumenyithie mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tukurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira orogitwini kiamo ukanywa matari maraujugo. Tondu akiumira uguo makoragwo ngiraundi ona before andu aya ngimamenyete Inoro ni ikoragwo ritangathite to. Tutikagirira na wataukwo ndunatigwo na nganja. Ninyi muko na bahati ya advice. Tukuhungagira irwa guothe bururi-ini ona nja wa bururi. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Tutikagirira wa mamukira me mahiu matanarara magagae. Muhea wa Maina, Fidelis Wanganga, Jeff Moga wa Waithera, Nganga wa Njoroge. Inoro FM guku ni muciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro muikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie ni muramenyithia tu wabici ya Inoro Naivasha Town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-ini ya Parkview gorofa ya thi kurigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na ni uguteithika. Kuhoro makiria hura thimu 0722 826 280 waranirie na Njuguna kana 0711 778 600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni muciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Muciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM ceceni yaku na rũthiomi rwaku.
Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ceceni yaku we. Oka kuri we Ngai wakwa tondu we nduhana mundu no ukujigwa wona ndarira imbere yaku no ukurikwo nitha ugirie maithori. Oka kuri we Ngai wakwa tondu we nduhana mundu no ukujigwa wona ndarira imbere yaku no ukurikwo nitha ugirie maithori. We uri mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. We uri mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. Ndirĩ hinya ndirĩ ũhoti ona gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga, gĩa kwĩhumba nĩwe ũheaga, nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩriga hihi mbere yaku. Ndirĩ hinya ndirĩ ũhoti ona gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga, gĩa kwĩhumba nĩwe ũheaga, nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩriga hihi mbere yaku. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. Hana hoya nĩwe mũiguire no kĩmwereria kĩnyũrũri gĩa Penina. Jabesu ahoya umurathime wamũramĩirie mĩaka yake yothe. Hana hoya nĩwe mũiguire no kĩmwereria kĩnyũrũri gĩa Penina. Jabesu ahoya umurathime wamũramĩirie mĩaka yake yothe. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. Bata wakwa nĩrĩo ngĩhota na ningĩ mahoya makwa noyo ngĩhingia. Ndanera andũ makanyamũka Baba nyingatĩra thĩna ũnyambararie. Bata wakwa nĩrĩo ngĩhota na ningĩ mahoya makwa noyo ngĩhingia. Ndanera andũ makanyamũka Baba nyingatĩra thĩna ũnyambararie. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. Inoro FM ceceni yaku na rũthiomi Ũteithio wakwa wa hakuhĩ Baba nowe ingĩteng'erera ndĩna thĩna. Rĩrĩa ngũrĩra nĩ ũiguaga, thuri wareka thũ ciakwa irekerere. Ũteithio wakwa wa hakuhĩ Baba nowe ingĩteng'erera ndĩna thĩna. Rĩrĩa ngũrĩra nĩ ũiguaga, thuri wareka thũ ciakwa irekerere. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia.
Thank you. Hetagwo Charles Kingori na Raina wega kauga nĩ Ngai kĩhoti na nĩ Ngai mwega. Nĩma nĩ Ngai mwega, Ngai mũtũrũĩrĩri Barashit, nĩ Ngai kĩhoti. Thengiũ mũno rwĩmbo rũgĩtũhingũrĩra ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. We waingĩra mĩtambo-inĩ nĩ Thererũka Tuesday, we waingĩra mĩtambo-inĩ karibu sana ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ kũrĩa tũrauga kũrorete gũkĩa. Mwathani witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩma kũrorete gũkĩa. Nduma nĩ kũhotwo nĩ ũtheri kĩroko kĩa ũmũthĩ, na karibuni sana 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 nginya thinacara cia rũcinĩ. Kuga nĩ ngatho mũno makĩria, karibuni sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Tũtirĩ twaga gũtambũra atĩ nĩ kĩrathimo gũkorwo twĩ nawe mũthikĩrĩria wa Inoro. Nĩ kĩrathimo gũkorwo atĩ kwĩna andũ matũthikagĩrĩria, nĩ kĩrathimo gũkorwo atĩ kwĩna andũ mendete Ngai. Wajũ ndũgathake na mũndũ ũkagĩra rũcinĩ agathikĩrĩria, akamwĩra ũrĩa mwaria, na nĩ tondũ he kĩndũ erĩgĩrĩire. Na matuko mathiangu muno ndi college ndokagira rucinĩ guthikiriria mumemeriki umwe akoragwo rucinĩ radio-inĩ na niandathimaga muno makiria, and I used to purpose guthikiriria na koguo andu aya wamona mokirite rucinĩ titoro magire ni gu purpose nigetha tondu maramenya tutiaga Ngai ndariaga kiuga kwaria kutukira ndungata ciake, na koguo no njuge ati we wi mundu wa bata muno makiria, wi mwana wa uthamaki, na maundu macio mothe makorwo magutanga matigire Ngai ni maundu maria ungikorwo kigocera Ngai iguru ria muri ndugithii na mbere kumucokeria ngatho. Amen. No gatagati-inĩ ka maundu maria mangi mothe ndukanage kwaga gucokeria Ngai itu ngatho in and out of season. Turi akenu tutari akenu thĩinĩ wa maundu mothe. Araiga hoyaga imutegũtigithĩria, cokagĩria Ngai ngatho maundu-inĩ mothe. Guthii wega Ngai rĩtwa rĩaku rĩrokumio, tondu reke ngwĩre Wanjirũ niĩ nega na andũ arĩa makĩrĩ mbere itũ ona angĩ nĩ makuire, no Ngai ndatigire gwĩtwo Ngai. Aca arĩ o Ngai. Ngai ndatigire gwĩtwo Ngai, ti ithuĩ tũtuaga Ngai Ngai ahana oro ũguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ta maũndũ me moru rĩ, cokeria ngatho. Rĩrĩa ũraigua maũndũ ta me mega rĩ, ũcokerie ngatho. Amen, amen, amen. Ona rĩrĩa ũtaramenya rĩrĩ, let me tell you, rĩmwe nĩ tũthiaga kũhoya tukarigwo ũrĩa tũkũhoya, mũcokerie ngatho. Rĩmwe nĩ tũthiaga kũhoya tukaigua tũitwo nĩ gĩkindi nĩ ũndũ wa maruo marĩa tũragerera, we mũcokerie ngatho. Ngatho-inĩ hau nĩ hakoragwo na Ngai mũingĩ mũno makĩria. Amen, amen. Ngai nĩ akenaga mũno mũno nĩ ngoro yothe yũĩ gũcokia ngatho. Tũtikĩre mũthũngũ ndagĩkiugire harĩ ciugo imwe mũndũ agiye gũkorwo nacio cia kĩndũ gĩtagwo etiquette. Thank you. Please. Hiki ni kiriko. Sorry. I'm sorry. I'm sorry. Nakiwa andu matiugaga. Ni titie ndeke. Kwanza thuria Gikuyu. No arĩa mena Ngai. Nĩo moigaga. Hota kuga ciugo icio. Koguo tũgĩthomithia ciana tukamaririkanagia. No uhĩtĩrie mũndũ, and it is okay kuga kuhoya kurekerwo. Yes. Mũndũ arũmĩrĩire mũndũ ndugaga nĩ sorry. Nĩ kũgũithia kĩ? Mũndũ ndugaga nĩ sorry. Ona kaga kwĩra tũriki maũndũ macio. Maũndũ macio nĩ mathire. Maũndũ macio nĩ marathirire. Handũ ha mbara nyingĩ rĩ, maũndũ macio rĩ, ningĩ gũtinde mũndũ agũtindĩrĩra ũndũ ũmwe. Handũ ha kuga nĩ sorry. Tũgũgĩtindĩrĩra ũndũ ũmwe nyina wa Ngeci. Nyina Mwangirĩ, ũndũ no ũmwe. Auga nĩ sorry. I'm sorry darling. Na ũtirĩ kiugo kĩbata gũkĩra kĩu. Ndũrĩ wona mũndũ akũrakarĩtie nginya nĩ ũbangĩte ciugo ngoro-inĩ yaku, ũguo ũgoka kũkũra ui mane sorry. Ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, mũndũ wĩna mũtwe mwega gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũbati kuga. Mũndũ wĩna mũtwe mwega ndũbati kuongerera kiugo ciu. No ũkĩrĩ na andũ amata makũhũragĩra inegene ũrĩa megũbangĩte. Ona ugĩte nĩ sorry. Na kũrĩ mũndũ ũhĩtagia, tarĩu nĩ mũndũ ũĩkaine mũno mũno nĩ andũ, agacoka agakĩingĩra gũkũ mitandaoni nĩguo gũkĩhota gũgĩkinyĩra andũ aingĩ. Acio tigana nao. Ũgakĩhoya gũkĩrekerwo kũrĩa mitandaoni. Nao andũ rĩ,
Mtandao ni tigano makona depression. Matiguturekera. Gai. Adam mtandao ni mareka depression kanini. No wamenya. Furido koleto mwega. Maragera maundu maingi muno makete. Tondũ tha ici Wanjiru ũngĩgeria atĩ mũhĩtani na mũthuri waku nĩguo ũngĩmenya bũrũri-inĩ ũragerera maũndũ mekũingĩra marumane kũu right left and center ona matiramenya nĩkĩ mũrorania mũthuri nĩ waku kana mũtumia nĩ waku no mekũingĩra mamũrume na mũndũ ũcio ũrakũruma onake kathĩna no aragerera kĩhiko-inĩ you know so andũ mtandao rĩmwe na rĩmwe ana tokorwo nĩ karitari tũgũkĩra gaku exactly wahĩtia hanini you know ugokirirwo uyu ni mundu urahoya uteithio ukundu uyu no uteithio ndukire ni maoni makwa ne macio tondu riri Wanjiru haya we ni woka ni wahoya uteithio nie ndiri bathie gwika atia igukira tutikumuteithia ni mutumenyerete uru na andu acio mararia mateithanagia matirutaga ona no matirutaga we ukorwo ndu no uteithio ri we wikirire we ti ura addresswo reke mundu uri ukwenda guteithia ateithie no guo gukiri ni kwina andu makona roho muru muno makiria wa kuhurira andu aria angi iguru tutigwika asa ni twarega we aria haku we ni wotai no uteithio na ni kwina andu mendete mundu ucio genuinely magienda kumuteithia magienda kumukuira murigo wake we waingirira niki wakania mundu ucio nima nima gatigana na ndeto yo tu uguo ukauga ni tondire no uteithio ni gukatia ni gukira ona gukire mundu ukuonaga tu uguo akarakario ni uria wikagira mwikagira nguo cio goro na nduhoete uteithio waigira gabica gaku hau okakwona no urakira nguo cio goro mwathi na mugoka gututeithia mugoka gutuhoya uteithio ukarigwo mugatukora wanjuria ki ni ora ndihoete uteithio ikwina ndu rungi nao ikaikira mundu agokaga kuria taru ni ikaikira mundu agokaga juria ko tahunjagia thiku ici ukarigwo mundu ucio ngimwira ati ukarigwo wanjuria ki ne serious serious kimira ona kana mundu agakuria mundu ugikikara mundu agakoga kwandikira tondu kenda kimete ri ku tuhunjagia mathaa 24 ndu ndo ukire mwena wa mohoro ugikikarite kwa igwa mundu akwandikira we ni watigire Ngai we ni gutiri handu ndimutigite ni wira mwana witu ona ku ndari o wira no uria tu wira wa ku ri waringaine no guo na nikio Ngai ajethire kamwe kangi gaguka kumuhunjia no mundu no platform by the way ni dana ashinirwo kirathimo kingi atende tondu ndaumire hau kabangi karire ku gakirigo mona itu ndaikara ku ri twana twakwa tukuria ki ni ngihikie njuke hande mwire he uteithio no mukunuma nima mutireke andu makaruta wira ona ndakionio muhunjio ngarumitio muno tiwe ni urauta wira muhunjia ruta wira mukamuruma aga kuruta wira ni araria muhothi ni muhothi witu na he mandiko gugiciria ndikana niguo maugaga Paulo akiuga ni Paulo uga ni akuruta wira no agacoka kauga ena kihoto gya kuria cia kanitha ru andu ni aritu andu methagira o guothe gwa gukuhurira na tutingiona maundu na muonere uhanaine ithuothe no ona okorwo tutingiona na muonere ni hoyaga Ngai na rikora andu no meruti tu gukiraga no hinya tondu he mundu ukenaga muno ni kwaria gwake ina ungimwira akire ni wa muhitiria he mundu ugiaga thayo na kwandika tumaundu twa gucinurana ni he mundu ka mundu ucio nake ko hana mekuona na ningi he mundu urutaga frustrations ciake na njira iyo agakurehera maruru make riu we waikirio ciugo icio kana we werwo maundu macio riu we niwe wa kumenya atiriri ni
uguo tiguo gutarie ukaregana nacio mundu agakwandikira wacongihire kuma wahinja ugeoka kuruma ntondu no wanurire wahinja ni thina wakati ni thina ni Wanjiru ngethira golf o wega ndikirire tukuo twakwa twa golf to ndiegethira na gitenge kona mundu kahayo ngimona honokia ya wajurie kimuona witu na nikio Ngai aigire ariroraga ngoro niguo tondu Wanjiru maundu maya mangi mothe no mahenani no ngoro ya mundu Ngai ndagitua cira na mahitia riu we urakenda uthingu ucio urenda ri urenda uthingu wa kuona na maitho na he handu Jesu erire Afarisayo inyue muhana mbirira iguru muri athaka muno no thiini mwina mahindi kana muhana mahindi mabuthu kimera muhana gikombe kithambitio o iguru no thiini wanyu kina giko na gwandu wa guku thi mendaga uthingu wa nanja ucio ndugatutwara handu utiga gutwira andu cira kuringana uria monaga tiga gutwira andu cira na ndumoi no ukore mundu uihurite tatu no thiini wake na ngoro njega muno makiria Wanjiru no riu andu ningi ni makika depression yo kanini ndo thiku ici ni maika depression iwe kara muge ikikera oguo na nduruhitiirie mundu kaigwo ona towe ukaigwo nginya mundu ungi ni ukariguru amuria ki na thiku ici andu ni maraya nginya video makanje gwikira andu aria angi video ngao ya thimu uguo nganje kuga umuthi ndenda kwaria uhoro cia wa Wanjiru na agaciaria wega biu agaciaria agaikaikara uguo akaiga arie cia hujia na Ngai agatigwo ari Ngai ndu andu ni maretha kindu kiretwo thiku ici kiretwo content na njira icio the iria mangihota ikona mundu agika nginya maundu mena magigi maundu mathoni for content like gwire angikoro content ni gutuma we urire kabaingiaga gwire ni kuri kirumi kia riera-ini gikaga atiriri Wanjiru ni no ngurume umuthi na wage kurumika tondu gutire kihoto kia we kurumika no rire wanjika uru ingikuruma no urumike naguo andu ri maratura mekanaga uru koguo ni ndathi ndacaya mbere ya Ngai ndakuhoera uru ri kana hinda ndakuruma ri kirumi kiu gakaonyita tondu hena kihoto ndukana ranyita riu we nawe ri wathi wathukirie mundu ritwa mundu ucio ndanakwariria athiarira mbere ya Ngai niguo riu we uri kuraga ugicemania na mauru ni tondu wa maundu maria moru wikaga no menye kiria mundu ahandaga no akagetha niguo woya thimu wauga urenda go trend waheana uhoro wa maheni wa mundu wona likes na views and in fact ne dirari gugia turatura ino amenya ginya duko dikushi ne marauga mundu ti murwaru na matimui Wanjiru ndoikana na mundu ucio ndui history ya mundu ucio na ni wakararia ti murwaru o hari ungiakira tu watiare ti murwaru waturie mami wao auga ndagutigira Ngai hewe gokuona asa andu tane merute kwaga kuhanda uru tona ukagetha na madiko mugaga ukagetha uthukathukirwo wihuririo oneo kiondo gikihuru amen o mundu ni wega agita kamucemanio wone ni ha urahitia ni ha ugwite na kana we ni uragiikara uria agukiagiriire na andu aria magikara wega to magakigetha no nginyo wahanda wega wahanda mbegu ya wega no yo ukagetha wahanda ya ruo ukagetha ya ruo wahanda ya kiriro ona no yo we ugakigetha no yo ukagetha gutugana ukagetha onawe ni ukamukira thito yaku kuri iguru ri ihurite ki ihurite irathimo ciaku tata mundu ni uri maundu maria njikaga ri thito yakwa ndita wa karura ri niki ihurite kiria ndirahanda ikone ira ndirahandire ki iyo ndahandire ki gwe mundu njiraga gwakaru ndukana tukithio tere turathimo just do good amen Ngai arotuhe hinya tukahota gwika wega
na uge wa kuhotaga gwika wega. Sister Jamuma ni watugeithia muno rushini rwa umuthi. Thank you so much. Jose wa Kasa maji mazuri ma Elda Marvin ona kuma kuria uthaya. Thank you muno murato gwito Jabezi wakagori kuma watu kani twageithika na Kanyoro wa Tiboroa wa Kerisho ona murata ugwito kama ubroka wigacharage Tea Factory. Asante sana mwarimu Jago ni wakagira kadara ona weni urage tuthikiriria rushini rwega. Siku njema. Haya, kuna mudogo wetu arahura Bishop Francis Muiruri na Dr. James Dr. James Kangara itago Sister Jamuma. Francis Muiruri Bishop ri yari ruburu wega muno makiria. Kari kumushifi wa gathabia kure mwana wa Kirinya gwa Karode mitabo ine. Good morning ni William Kafugi wa Kajori Karatina. Good morning wa Karura Dirago wa Famco W Steve okuga show iko top sana. Mugo wa Biden kure mwana wa Gasharage mwana wa Kinyona akuga mitabo ine sana. Mwalimu Kimiti wa Muriu wa Bushana Primary na Junior School Gatondo North kwa hama muno makiria Sarafina Kenya Jui Maken kumakure mwana wa Baricho Tony wa Tuk mudogo toka Nyithe Dancer mudogo to Merimeri kure mwana wa Kirinyaga na mudogo wetu Gitao wa Almagogo na Gasheri gake. God bless you so much. Asante sana. Ito kwirite thini wa ikereka ria mbere turi na namba cia thimu irio gituhurira na namba cito ni 0722 200 720 twina namba ino ige ya 0735 989 989. Tugamukira thimu igere ithatu tucoke tunyitane na ndungata ya Ngai maundu magukorwo memega. Any good morning Inoro. Nwageithika rushini. Jira na wakarua na wakigogo ineteto nyere. Good morning. Morning to you. How are you? How are you ni? Dagyo na chigo cia batamu watu cia tumereria. Na ndo mahoke Ngai matigane na ndetoita kumateithia. Reke gwara hole ndagitari Patrick ni murithi wa Kang'ara hale mwana wa Kirinyaga. Bishop Kenyu waleo hali mwana wa Nyahururu CFF. The ginya maina wa maguru waleo hali mwana wa Mwiki. Mara hoke na ndagitari kama una jari beba ni waki gogo nyina thimu imuno. Asante sana waki gogo inde tida wega muthenya mwega. Nituruna murata ogi wito haha aratwira etagwo Dama wa Karatu gukumanyagi onake emitaboini. Asante sana. Wanjiro. Kwega rushini. Utina uwe. Twageithika. Je toka Nyero wa Tiboroa. Wekerisho. Ndo wa Kerisho reke jabe jarahule imitabe kile gyosia. Fala pate kwa ero ari Kirinyaga. Na mte gogo yale hala Tiboroa mte ale hala akayo kwa mugumo ndo amro sirwa. Wa Fausto na Wakarura nyoto. Hello, good morning. Morning too. Rega. Nitwageithika. Okay, reke tugishia mukire tu na gukora tutinamenya no cio. Hello, good morning. Iro. Nitwageithika Sister Jamuma. Ugele Sister Jamuma kuma Kiango Makirinyaga horo wa rushini. Horo wa rushini otere na oruwe. Uga ngaide Dr. James Mureithi wa Kang'ara kum ni wachi amani wanju gogo Kirinyaga. Na Njiro Mkobozi. Hemo dogi. Okay. Thank you muno Sister Jamuma. Hello, good morning. Hello Siro. Hello. Wanesa sisiwe. Amen. Karura wanyoto. Mwakinya tuli moro. Wakora MCA mutarajiwa bene yedu wako tuli moro. Ule kede mara hoya majere ili na pasta kana referedi takwa Samuel tutu wa Church of Restoration ni nadera. Pasta Francis Idira kwa hali akiragi na fathe hali atotare moro na wa musiri hali na dharine ya mirimo mitatu wa kiturugira madadi na ushuru dai sirosi ni agena muthenya mwega. Nebe ningedu mkire msia mutarajiwa wako kwa tuli moro. Thank you muno. Asante sana Ben Githu. Wakoria turi emolo tumesalimika sana. Na Reverend Johnson kama umaina wa AIPC mukoro ini ni atugeithia.
Wagithika muno makiri. Thank you so much. Ona ria mundu arithi ni umenyaga nginya arata, ni umenyaga ni ari kwacio ina thu, kamenya arata ro kamenya thu, no kamenya ni ari kwacio makoragwo muno metereire kugwa gwaku. Na ria kaingi nginya makoragwo me hakuhi nae kana aria maybe ugitua nio nambari moja hari gukunyitirira tiguo kaingi gukoragwo kuri. Rimwe ni tuhenagia muno makiria. No uteithio waku ndukoragwo na andu ari ungiciria. Rikiguire kaigiona ni aria utagaithagia ateru ni njikare uguo njuge ati ndirabatara kaundu ati jamba wa makutano ni murata wakwa. Horoka ngora ngotho wathiururuka ati Daniel mucioka ati mugirisi murata wakwa ni mugeithagio muthenya uci oi na mwangi dawa wacubukia na mugiro ni horoga gukora no ni kuri na makiri madu matuthikagiriria niguo ona angi mataragia no mangihiwa gutuika uteithio waku atutirauga ya maragia matingihiwa gutuika ngerekano na tumendete nikyo twa mahuthira acio twahuthira no andu aria ciru wiciragia ati kuga ni wakarura akaruta murata wako ona tukona kerucini ni ukaga kumuona niguo na ni ugatihio ngoro muno makiria. In fact no nyende muthenya umwe mundu andike list ya arata ake 10 aria wiciragia ni arata aku 10 umere wina gathina wona ni igana me correspond ni igana magucokia ndumiriri iyo na magucokia atia. Thank you, asante sana. Nitwageithio muno ni Helen Maignatius na rauga ni magai atu gukurathima ndacokaga na thutha. Wangui wa Githaiga mwari wa Mwangi mundu gwitwo Dedan wa Mikogi kuma kura kina gofu wanyuke makanika Pyrex Peter Judy Dora Mbarikiwa Jackie Humble the operator na Anita Gala na wadabu na Betty Joy mtoto wa mama odume na Meredia. Asanteni sana. Nituwashoki agatho mwina Nancy's ona gutika Nancy ni kugeithite mwina uri ogini wa Karura na Reverend John Jagi kuma kure Faith Based Rehabilitation Center nitwamukira geithia rushini. Asante sana na gatho muno makiria ntondu andu aria mathite na bena gutwandikira ndenda kuguthuka kuri mwena wa Facebook ya Inoro FM ni tondu we ugukirire wekira data yaku kana wigira na wifi yaku no wega ngoro gigutambura tongoretwe ni mundu gwitwo Francis Muriithi, John Gicoki wa Masto, Gerard Degwa, mundu gwitwo Lucy Thuita, mundu gwitwo Pius Wanjiru, mundu gwitwo Julia Njogu, mundu gwitwo Joel Njogu, Anthony Gathogo na Mato Shikamuka kuri muno wa remember ndani. Asante sana. Asante sana. Thegi muno mundu gwitwo etagwatia Lea Karoiro murata wi haha wa Kiamara onake mitambo-ini na Karuki mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga. Otuthiite na mbere o wega ni wega tungeba tuikirie tu hanini nitugucokereria kuri ari uthinacara itigaritio ndagika 27 atungimenyithia muthikiriria witu mathaa tucoke tunyitane na Afande John maundu ma gukorwo memega. Ndukariganirwo ni tukwamukira thimu igere ithatu mbere ya tutirihite Thereruka Tuesday. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana.
ceceni hakuhĩ nawe. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani, Ngai hamwe na nduke. Waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka, Ngai hamwe na nduke. Irathimo nacio ikiura ta mbura, Ngai hamwe na nduke. Mese itonga inyarathimite, Ngai hamwe na nduke. Wendo na gĩkeno itũraga na ithuĩ, Ngai hamwe na nduke. Ciana citũ nacio nĩ ciathĩkaga, Ngai hamwe na nduke. Mawĩra ma moko nĩarathimĩte, Ngai hamwe na nduke. Makũmbĩ maitũ no kũiyũrĩrĩra, Ngai hamwe na nduke. Tũhũnĩte ngoro na mĩĩrĩ itũ, Ngai hamwe na nduke. Noro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Kwaya itonga inyarathimĩte, Ngai hamwe na nduke. Tũinagĩra Ngai twĩna gĩkeno, Ngai hamwe na nduke. Wĩrutĩri witũ nĩarathimĩte, Ngai hamwe na nduke.
Thank you. Etagwo Afande John Tarora irathimo wone. Tushianirire umuthi irathimo iria Ngai aturathimite nacio. Thank you so much. Wakatoreki the maratuthikiriria kiroko kia umuthi ni twamageithia tumukumie Yesu Kristo. Nidirona murata wi haha etagwo John mitambo-ini na turethana na murata witu Pastor Gisheha toneka ntukwata gukorwo tukinyitana nake nigetha tuhingire na kiugo na ndugakiriganirwo na tugukorwo tugithoma kiugo kia Patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCGW gya kuhinga tabarirano ageithio ni murata waku wetagwo wa mukurino wa Bobo ndaithika muno na rauga no arakiruta wira nimesalimika sana wa kutengeneza bobos ni mokere marute wira tikwega thikũ ici mũndũ nĩ arute wĩra na moko make tufanye kazi na gũtirĩ kĩndũ kĩega wakarura tariria ũkorwo ũkĩruta wĩra na Ngai agakorwo arĩ wa gũkũrathima ũgakorwo ũkĩmenya gĩkĩ-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndunya gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta mbia ciaku ũrutĩire wĩra kwa hivyo mkofanya kazi kumekucha wewe ukiona kazi wefanya wewe ambaye hauna kazi tuzidi kushikilia imani ina bena kugati itakuwa sawa it shall be well egi muno gitawa magogo na gasheri ona gitawa tarbo ni twamukira ngeithi ciaku gukumanya gigeithika kiroko kiega nderito wake fiki kuma kore giciranyire asanteni sana geithia aikari othe amwena ucio juguna wa Richo ekora mwena wa Kandara kwa Mashani barikiweni sana mukanyaki wa Subukia ona keruga mitambo-ini na Felix Kiarie wa Gakoi Kandara na Kenya ratuthikireria thank you so much kuria mwena wa Facebook mudogo to Rachel Jega asante sana mudogo to wango wa Pasenga good morning gethi wa Jirwa Fausto to hamo muno mitambo-ini kona mudo ogwetwa atia nigonete mudogo to Kimotho left asante sana aratha marathi na bena kunyandikira ngaiwa mwero murathima aramwika maundu magegania ona grupu ingi haha itogoragio ni Miga Steve asante sana Nancy asante sana Moniki wa Hana thank you so much acio the gay marathime na meke wega amina John ni atugeithia na Munyabu wa Buru ona Kenya tugeithia na tota guko riu tukinyitanira na Pastor Gisheha kwenda kumwikira mitambo-ini Pastor Gisheha hello good morning morning turehoka wi mwega niguo mwathani arogocwo amen withayo na wega wake Ngai ukandigana amina no turathi na mbere na kugoca ritwa riake ni atureirie mbura niguo no athite na mbere na kuhe ciana citu thayo magika igeranio ciao wega piu na karibu sana ni wega ngigeithia wa Karura muthikiriria witu Rogosho wa Karura witu amen ndakena ni wega ni kwaraguru ni mwathani wega wake Ngai ni uganite ona nyine ndakenera mwina wa Njiro ati wega wa Ngai ni uganite ncio ndwarauka otoria wedi wa Ngai usari modo ni arogosho nditaniya kana kio none ati cia Ngai cia twaragura rushini wega undu mwana muthikire na mututhikiriria ari hothe ari Ngai arogoshwo rushini wega kitagwo Pastor David Shea ndugataga na kanitha wa AIPC mwenda ndu Nyandarua na tena tugwatanire tuke Ngai kira githindi wa thapuri emwe ruti hau emwe gitumiririe na njira ya kiroho gutwatha rushini wega reke isome kanari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria agani na ndarumaga njira-ini ya aria mehagia na agaikaraga gĩkindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi no rĩrĩ gĩkĩrĩra kĩa Jehova akenagĩra nĩkĩo na kĩrĩra kĩu gĩake agakĩrumũkagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ agakĩrĩra ana ta mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ uciaraga maciaro maguo hingo yamo
yakinya mathangu maguo namo matihohaga nake undu o wothe egwika ni agacagira ritwa ria Ngai rirogocwo kiugo kia Ngai giatwira na undu wa thaburi ndungata ya Ngai ikiaria nekirwo ni roho wa Ngai aria ciugo ici toria muthenya wa umuthi roho wa Ngai ugutwariria nigetha tucithikiririe igena kiguno thiini wa ngoro-ini citu nake Ngai witu aturia turathimite twacigwatiria akiuga atiriri gukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu na ndarugamaga njira-ini cia aria atendi murata wa mwathani kuma oiga Jesu ni mwathani na wa mwihoka Ngai ucio mutura muoyo guturagia ugaga ukire ugokira akoiga uthie ugathie akoiga ria ukaria akoiga rugama ukarugama kana ugeka maundu maria mothe wikaga ni umenyaga wega ati Jehova Ngai ni akwendete na nikio aroiga gukena ni aria matarugamaga njira-ini cia aria aganu matigathagiriria Jehova na matiuwe ati maturagio ni mwathani matiuwe mariaga ni mwathani matiuwe ati ona rucini rwega gukira ona kuruta mawira ona toguo ndiraria ana toguo wakarura mena wanjiru me studio ni mwathani wathanite o moigaga hinya wao na kurutaniria kwao hiyo na kuria wega ona kana kuruta mawira maria marutaga no Jehova oiga atiriri ati gukenania aria mamenyaga ati wega wake Ngai ni umaiganite akiuga atiriri matiriragĩria gutinda itindo-ini cia aria aganu ona kana mageciria maundu maria matagĩrĩire o ene meciria mao marongoragia o Jehova undu ucio ni ukenagia Ngai ari matu-ini na akamarathima o metereire kiria maturite mahoete akiuga hau kianda atiri no riri ni kiria kia Jehova o enye makenagira ndugaikare muthenya mugima ona kana kuma rucini kinya thaa thita utari uramenya kiria kia Jehova endaga atia Ngai nĩakenagio nĩ andũ acio marũmbũyagia njĩra ciake marũmbũyagia ũgima wake marũmbũyagia ũnene wake marũmbũyagia mawĩko marĩa Jehova ekaga mũndũ nake nĩegũgwĩka we ũtekĩtwo nĩ ũgwĩka mahinda maya twĩna ciana ciĩ macukuru mareka kĩgeranio aciari me ndu-inĩ makĩhoya ndĩ ũmwe ciana ciĩ ndu-inĩ makĩhoya nigetha magĩe na kũririkanio maũndũ marĩa manerwo nĩ mwarimũ akiuga atĩrĩrĩ andũ acio marũmbũyagia ũhoro wake-rĩ mahana ta mũtĩ ũhandĩtwo mũtaro-inĩ mwana ũyũ mũciari ũyũ mũrata wa mwathani wehanda wega-inĩ wake Ngai ũkũhana ta mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ ona andũ athĩ mangĩona ta ũtarĩ mũruru andũ athĩ mangĩona ta ũtarĩ na maciaro kenagia Jehova nake Ngai witũ nĩarĩkũrathimaga o wetereire wega wake Ngai na rĩu ciana cietereire gwĩka kĩgeranio kũmakĩrwo macoke maigue o mũndũ matiria enacio mũrata wa mwathani gĩa na hinya na ũmĩrĩrie atĩ Ngai ũcio mũtũra muoyo nĩegũkũhete kĩgeranio nĩegũcoka akũmakĩre na maki ciaku no ikuma na ũndũ wa gweterera mwathani mũrata wa mwathani gĩa na hinya na ũmĩrĩrie atĩ maũndũ marĩa mothe ũhoyaga Jehova nĩagakũhe tondũ hatirĩ dustbin ya maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria gwĩkwo angĩkorwo maũndũ macio nĩ makagũciria rĩtwa rĩake Ngai ũngĩkĩrwo mũrata wa mwathani gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro yaku na ũgerage njĩra-inĩ cia arĩa athingu o acio marũmagĩrĩra wega wake Ngai na itindo-inĩ cia arĩa athingu nake Ngai witũ nĩarĩkũrathimaga na rĩu reke tũhoe tondũ Ngai nĩatwendete rũcinĩ rwega tũkie kiugo atĩ nĩtwĩhanaga ta mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ igũrũ rĩa gweterera Jehova igũrũ rĩa kũmũhoya igũrũ rĩa kũmwĩhoka nake Ngai witũ nĩarĩtũruragia wega wake Ngai nĩũrĩtũiganaga ona andũ athĩ maga gũtuona
aria hi matenda wega wake Ngai matakumagia Jehova ritwa ria Ngai rirogocwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe we untaganaga uthamaki na mundu we ire witwa matuine watwarahura na warahura studio na warahura ire witwa matuine aria othe matuthikireirie nie na Wanjiru na Wakarura Ngai urogocwo no kumya no tugereke uthamaki urira tukwerutaniria kana kiote tondu turakomire no ni ati ire witu nitukwihokete na tukeririria guikaraga nyumba-ini ciaku na tukeririria guikara wega-ini waku na tukeririria guthiaga na mithiire ire witu matuine Jehova Ngai ire witu matuine akuguciria ritwa riaku niturathime rucini rwega utuikaragie no tumenyagirire wega waku Ngai utuiganage twaguthaitha twakuhoya aria othe mathikiriirie kimarathime aria othe ire witu matuine maigua Inoro FM marathime aria othe ire witu matuine umendete nao ni makwendete ni mageraga njira-ini cia aria ndingu kimarathime Mwathani mwega rucini rwega ni twakuhoya Mwathani rathima Inoro ire witu matuine na aria othe marutaga wira kuo Ngai wambiriria Wakarura ona Wanjiru Mwathani mwega ni waritwa riaku Mwathani rathima Shemani aria stay Ngai waria marimu hamwe na family aria ire witu matuine maturagia nigetha Inoro riture na undu wa hinya na ritwa riaku Ngai twaguthaitha rathima bururi witu igwatire urogia na thayo thiini wa ritwa riaku Mwathani mwega turathima ire witu matuine wega waku Ngai urorathima kanitha waku mutheru na makiria aria maurumiranitie ngoro nawe wacio magocithagia ritwa riaku kimarathime Mwathani na waria metereire ire witu matuine me thibitari ni methiaga na njira yagiriire mathiaga ire witu matuine makwihokete mahonie thiini wa ritwa riaku na me mucii ona aria ire witu matuine magite gia kuria na gia kunyua na ni gwake ire witu matuine uromahe aria magite mawira uromahe Mwathani mabataro ma mundu wothe ungigocithia ritwa riaku ire witu mutura muoyo Jehova Ngai marathime no mahe thiini wa ritwa riaku Baba wega waku Ngai uroigana bururi uyu turegwatira wega waku ni twaguthaitha rucini rwega twetiganiria moko-ini maku na ni wega-ini waku Ngai na Jesu na Roho Mutheru ni twakuhoya Baba. Amen. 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 Tugacokia ngatho ona ithuĩ nĩ twacokia ngatho Pastor Gesheha niguo ngatho cia mwanya muno muno nĩ ũndũ wa gũtũhingira session itũ na kiugo kĩu niguo Ngai akũrathime. Amen. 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 Tutana kiuganĩra ũhoro no ũhe mũthikĩrĩria namba niguo ĩrĩa ngĩkwarĩria nayo niguo namba yakwa uria ungĩnjarĩria nĩ 011 26 29 28 iyo no ũnjarĩrie nayo na tũgwatanĩre nawe igo cia Ngai o ũndũ ũmwe na mahoya tondũ maandĩko ma Ngai mekuga tũmanagĩrĩrie maũndũ-inĩ mothe wanjarĩrie rĩtwa rĩa Ngai Jehova njokere rĩngĩ 011 26 29 24 Ngai arogocwo. Amen. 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 Thank you so much. Yatigario ndagĩka mũgwanja tu nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya ngwatanĩro yaku mũthikĩrĩria message watutumira nĩ twakena taru ya murata wiha witagwo Mwatha Bob wa Makomboki ya Karuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga ya murata witu Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwe ya Dirago wa Famko wa Sagana ya Jathiman kuma Rubis Flyover ya Jane wa Boimanaba wa Bahamas wa Kamano wa Kirere thank you ona Duro wa Jogu agagĩtwĩra tukigeithia mũthikĩrĩria o haria hothe arĩ na wa Faraji Malimali wa Kikope Gilgil. Asante sana mathaa maitũ ndaikia maitho ngona nĩ mathaa mega mũno Shiro. Kwa tukiuga kiugo nigetha tukorwo tukirĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ it's on a Tuesday. Yes. Niguo tuko tugithoma ibuku rĩa Koherethu Koherethu 7:12 Koherethu 7:12
Anthony Murioki wa Gathigia thengio muno geithania kuria gwitagwo Karatina na engineer Peter Akiaragana wa Kirinyaga nitwageithika na tukahoera mwana waku mahinda mega ona shauri moyo nituona murata witagwo machinery. Asante sana Wanyeke makanika, uwe na siku njema pia. Udume na murata witagwo Kimotho Lefty ngona mundu gutolea Mwangi arauga emitambo-ini Susan Michael sema kwa mitambo pia yeye na mundu gwito Mwangi Ndirango kwa mitambo-ini ni wakinya ho koherethu 7:12 koherethu 7 niho ndirakinya 12 mandiko maraiga atiriri amugire ugitagira mundu o toria ngigitirwo ni mbeca naguo wega ri wa umenyi ni ati ni umenyagirira mundu uria we naguo amu ugire ugitagira mundu o toria ngigitirwo ni mbeca naguo wega wa umenyo ri ni ati ni umenyagirira mundu uria we naguo. Amen. Kaba kugia bia niguo kaba mbeca nijue na timu Hagaria ni magwitikania na undu ucio wa mbeca ni njega mbeca ni njega muno irari ira turari handu kwa low scheme na he muthuri uranjirie njuke ngwira ati ni unyingagirira rimwe ataka kuigira na njira riko ndiyo ni gwaranjirie njuke ngwire muthuri ucio ri oginya kora specific brother ya low scheme ri ahikanitie kwake arauga ni kuigagirira gwaranjirie njuke ngwire ndaka icithano tukaga aranjirie njuke ngwire uguo ni araigua ti horo wakwa ni ndinauga ni unyingagirira mwira akora specific taru no ugatirire he ne nyingagirira nyoka no rauga ati shiru ni muhanduraga wega manigwa aranjirire ati niguo ni koragwo imsoft shiru ni araugire uguo yugo twira thutha wa hema tu nyoka findo kireka tukugeithie. Good morning. Horo waku ane mwega ni bara cia andu ciaigirira ndirathingata no ndogame na kuria aya family ni muona ni munyingagirira ogwetereire nyoka ona niwe arenda kuingirirwo ona niwe wenda kuingirirwo kiro uguo no ni nje kuria ni mundu mwega. Asante muthuri ucio ri mwira ndegutiga negutiga kuingirira karonera igwa tara kirutio kidogo no ni ndinauga uguo ni njuga we mundu mwega ona ndi na thina by the way ona ni na ndi na thina I'm not even complaining mwire pole on your behalf pole muthuri ucio pole sana pole twahera muno tugucoka gukira uguo aya riu ndi kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira nguhe ukiri mwega Nyokabi. Good morning Kuria. Good morning. Salama sana. Kwerwo atia ni kwega tigo mbica iria igikoretwo igikio kuria mitambo-ini cia kuria Tanzania na muthenya ndoka ngiyuragia kana must we bleed for people to lead? Of course kurigera no kinya tuthie tutwike meo itu ni oyo nigetha mundu umwe kana eri maikarira iturwa metongie na ndugu na family ciao na arata ome kuria iguru ni tondu mbica iria ikuria mitambo-ini kuria riu kuma gwiciria riu internet iracokire ri gwiciria ni marahithite na magakira na maundu maingi muno icio ri ti mbica irarekererio ni andu a Tanzania irarekererio ni media international tondu nginya thaa ici turaria nawe gutire thitima gutire internet ohoro wigie kwihitithio gwa Samia Suluhu arehitithirio kiharo-ini kia mbutu cia mbiraru gutire mundu ungi uretikiririo gukinya kou nikiha muno ndio kana ni wona rugano rwikitwo hau rwa mundu urari gwika mwandiki umwe wa mohoro urari gwika riu reke tuthomerwo mohoro no oguo wauga to nginya andu maite thakame nigetha andu matongorie no tucarie njira ingi cia gwika maundu macio ni thinacara cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio
mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini muthio wa Jumanne tariki 4 mweri uyu wa 11 na ni mwihoko wakwa ati ni urikitie kwarahuka thayo maya ri mamwe ma maria turi namo ithaini riri ria thinacara rucini. Muingi ni uthingatitwo uhimbirie mogaruruku megie muramatire wa macira megie ciana maria manjiriirio ni ruhonge rwa ucirithania ni itemini ria kunyihia thia wa gutuithanagia macira megie unyamaria wa ciana. Na mucirithania wa igoti ria engineer kaunti ya Nyandarua Harrison Andika aritie hindi ya kuruguria ukungwiri wa mweri uyu uri ukoragwo uri wa kurumbuia ciegie ihoto cia ciana. Mwandikito kaunti ya Nyandarua Simon Igure no uri na riboti ino. Mucirithania wa igoti ria engineer Harrison Andika ni arutite mukana muhiu kuri aria marihuthira ya kunyamaria ciana na oho akeranira gutigirira ciana iria cianyitwo kia hinya ni ciaruta wira kahinda-ini ga ciumia 2. Mchukue evidence mara moja, within 14 days niletee mtoto atoe evidence, tufunge mtoto arudi shule. Mambo ya kuweka kesi ya watoto 2 years 3 years, hiyo mimi sitakubali. And police officers who are here, anybody who will attempt to delay kesi ya mtoto utapatana na mimi umundu. Aciari ni moritio gutigirira ni mamenyerera ciana ciao wega o hamwe na kuhura riboti hindi ciothe kuri na ciiko cia unyamaria wa ciana matura-ini mao. Urakora ciana ici ci mathe nicio ciragerera ngero ici muno cia kuonana kimwili. Koguo turoiga tugitire ciana ciothe. Mtoto akifunja sheria usiseme wewe mtoto wa serikali. Kwa nini? Serikali ukipatia mtoto serikali ipembelezi. Pia walimu huwa tunawafanyia training kuhusu watoto kwa sababu sisi tuko pale kuhakikisha hao watoto na sana watoto wasichana wamepata support yenye wanahitaji. Kahinda-ini o kau muingi ni uthingatitwo kwimenyeria kwandikithia macira kuhitukira nenda niguo kunyihia muhatikano magoti-ini. Unaingia tu through computer ama hata simu, bora inaweza ingia internet. Na pia imepunguza kama hao watoto kuja kwa simu, si lazima akose shule ndio akuje penya, kwa hata kama anaweza enda huko palipopote anaweza access the internet. Anafanya na hata anaweza rudi shuleni, si lazima akuje. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Ngucanio cia mugunda wa Kikonyokie uria uri mwena wa Kibiko Kajiado wa Ithũĩro ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ũmwe wa amemba guo morotete aria angĩ ni kwagarara watho wa igoti na gutabania ugai waguo cira urio igoti-ini makiuga ni maracungirira ngahiha. Mugunda uyu wa eka 2,800 ukoretwo ukigucanirio kwa ihinda iraya, riu magikaira thirikari kumateithĩrĩria kutuithania. Wacuka wa Kiarie ni aratariria. Makiaria mari mwena wa Kikonyokie Kibiko Kajiado ya Ithũĩro hindi ya mucemanio wa amemba a gikundi kia mugunda uyu wa Kikonyokie. Amemba aya na aria ni amwahu umwe matariirie amemba a mwahu uria ungi ni maragarara watho wa igoti kuona makoretwo makiingira mugunda-ini uyu wa eka itanyihiire 2,800 na uria cira waguo urio igoti-ini na kwanjia kuugayania. We have an active case in court and the orders are very clear that subdivision of land was supposed to be halted until that appeal is over. The appeal is not yet over. On 30th January, that is when we are going to have the ruling of this case. Why can't our brothers wait? If they know they followed the correct process, then they start this allocation of land. And in much haste, these people rushed to provide a provisional certificate where a mother title of this land is not lost, is not burnt, has not been revoked. What is their hurry
all about, to rush and produce fake titles. Flora Nkaro, mami wa ciana ithano na uria ni mutumia wa muthuri mukuru wa miaka 81 ari na kigiriko orete President Ruto kuingirira niguo kumaninira ciro uyu kaimana. Let the president come to our rescue because I'm a mother. I'm a woman of 81-old man who is not able to walk. How can he run if the fights are there? And I'm a mother of 5. Can he rescue me? And those young guys are there to come and do anything. If somebody come and beacon my land, should I stand for him to beacon? No, no. Gahiha iria iri mugunda-ini uyu aikari maugite ira maigana wagagu guthoga thayu na gucungiriria uthukangia wa indo na ica ikuhi ari mucii wa umwe wao kumudio mwaki. And the home of Pastor Peter Saringa has been burned into ashes. Are those not chaos? Kumekuwa na uhasama, kumekuwa na furugu, watu wakileta watu kutoka kwingine nje sehemu za Ewaso ili wakuje kufuruga amani. Moretie thirikari kuingirira na kwamba kurugamia ugai wa gicunji giki kia mugunda nginyagia riria cira ugatuithanio ni igoti. Hata beaconing ambao wanasema wanafanya hawakuhusisha wenyeji, na hivyo ndio unaona furugu mwingi katika sehemu hii. Tunaomba serikali yetu kasi hiyo isimame kabisa mpaka uamuzi wa kotini itakapofanyika. Tunasema ya kwamba wale ambao ni wafisadi waliohusika kutoa matitle hili tunaomba wafanyiwe investigation. Gerifo tera Inoro FM kuma Kikunyukia Kajiado ya Ithũĩro getwo Wacuka wa Kiari. Metha itu ya mohoro iri miango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira igwithira na wega ikihanda thaa 1 ya rucini wanyitanira na